Twekaga munyamarori ni kairetu gakuria Deya etago Esther Konkara niwe uraumira guku kwa Inoro FM muci wotu ginotana rwimbo ruthaka rwimbo rukunyitwo wega na mugambo ucio ni uria wiguaga wa Nyamindigi ninaiguaga thweri ikiuga sauti ambayo yaweza kumtoa nyoka pangoni. Riu nayo thaburi 156 ri kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova na niguona aria meguku matongoretio ni Godoni mundu wa Ithira wa ciana cihacia wa Mbui na kamwana kehaka wa Ngari mena mihumu ni makigoce Jehova na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri wa 6 tukanyitana na ashirika a kanitha wa ACK Kaju kuria Geshogo constituency county ya Kirinyaga ni county number 20 tunyititwo geni ni Vika Michael Githinji guku tukagoca nginya mithu iregendare ndiekanirwa menya uguo eragwo ati iregendare mithu ni ugekinyia tuthathaiye Ngai witu turi hamwe ucemanie na memereki ya Inoro FM ni ugacemania na mundu gwitwo Kamonde na Thimoni ndomwe na Mark George agitutukaniria mwaki ona nie ni ngakorwo hau ngigoca ni kiumia tariki 22 mweri wa 6 kanitha-ini wa ACK Kaju Gichugu county ya Kirinyaga kuria tunyititwo geni ni Vika Michael Githinji na cemani wa Kamagu kwetagwo mwarimu Naftali Githinji ndikana mundu wa Ithira ni amuine ndikana amuine Naftali Githinji guku ni ria twakoragwo na ciana cia Wakariro ri ni arehaga ciana muno by the way na ni athomeirio horo wa ciana maundu wahota kuona mundu mugima agika maundu ni ga stage yarugire de twakire tafari tathikane ndiri murehere mwe uigue mutarerio ratarageria wa mwana gukura kwa mwana nigetha arikie biu
Uguo ngicemana na mundu guku uguo agithaka mbira ri na kana turu tungiri he handu arugire ikinya ikorete mundu wa ithira gutina kauru mundu wa ngari ni ndakena ni gukuona na andu agituhe ndeto turi andu ngagwiraga gutiri kindu kiegai ta kwihokwo wihoketwo ri maundu mokaga wega muno na nikio raiguo na guku tukiaria uhoro wa mundu wi haha ni muyaine uyu wi haha ni muyaine kana ni gukuithia murigo muritu uyu udamuona riu ule turakoragwo nake na njamba ri ni arateng'urirwo turakoragwo nake ucio ni turateng'urirwo uguo cio uyu ngiri akeri riu ri gukorwo twageithania uyu mutioyaine ndagagikumakie tondu riri gukuheaga cia kwihokwo mundu wa kwihokwo riu nikio raigua uyu wihokete tagwo wigo ri ni ngari cia gukua nikio rorio ni ta tegithi no tumite gwo tukihuthira ritwa ria tene nigetha mundu ahiukirwo kumenya kana ici riu online taxi riu ni weretwo wigo nikio rorio atiriri hihi wihokeirwo andu aria wendete ugacoka kurio no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku tondu indo to uguo no thie kwiro indo delicate ciuke ikuite ona kana ciureni ona ni cianora no ucio gutwaraga wira-ini tondu wahota gutwarwo kundu kungi wiragwo riu ni ta twakinya ume wambe tunegerekera wina kio kuni kunyitwo migwate na no kuri andu magiguthukaga na nja ni turenda kuguthuka na Gordon athia kinjoyaga ni tuguthie kuria kwa Saudi Arabia na tutiathie wira no haraite kwanira kira twagira mutigithi kuria kuratukurano abana tutigithi ku le wigo turakurehera wigo njira njega thurime na igihokeku ya ukui na matereva mena wigiririki undu mwega ni ati customers maraheo cashback mathie ngendo ciao makuori ni maraheo cashback na matereva na mena ga percentage kega gukira uria iheanagwo riu andu ni matereva ni mekuigua wega ndeguhota gukwira atiriri ndona ya kwandikira 200 uranyongerera kino riu na tondu nirahinyiriria etemera mundu thimu irauga no economy irauga ungi ni ndameraga atiriri aria nayo mire nyongerere ni nguriha kubikuwa ndi kaka karuge kaka heri ni ndirahota riu ndekubatara kaundu kau ni tondu guku ni mundu mumenyerere wega riu rero download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 20425 onawe okuo no shaba na ni agukugwitu kana tondu nyingi tugwa ni ciana kuri Wigo ri ithwe ni turamimenya nikio turamitanga thoguo ni turamimenya wigire tutitanga kindu tutaramenya haha ri materevali haha ni maigua wega hau ni hega haha ni maigua wega dana maigua magikaya ukoigua mundu uria ahinyiririkite ri ni ekubatara kurorwo ni atia akiriguo ndona twina ageni me haha marigitari na ndagitari Chris wa boy hena gecuri ya ndashu uyu etagwo ya ndashu ni riri okondo wamenya ni ahunjia muno horo wa arume gucokereria mandashu ndi na campaign iyo nawe makuite arume aya arume yabanyobaji wagweta makuite magietha tuthuri eguthi turathie tunyamu tutwa bururu mekaga ati ria ndacuri he kaundu ameraga he kiria mera mari na uria meguikara nigetha macokie mahote gucokia ndu riu tiga ni andu metinda magitua ri maundu maya ri makoragwo macoretwo ni nyene na ungikinya ni ukubatara ri ndukiarie na marigitari by the way magutari ningi ona juga atiri mundu wa ngari ndungituka ati thingore wari naguo wina miaka 20 noguo renda ukona guo wina miaka 60 ungihota kwambata kirima kiu ni kuri tia anywhere ni akuraga
ai ni atia ikai uraigua riria mundu akura kihoma kia munyitari arakihatirika riu rakiendo tengere ta Gordoni na riu ndungihota gutengera wahingwo kiara ni ugutiga hau riu ningi mugacemania na ndagitari wa mbui ningi wa kuria mbeca tondu nake ndagiguteithia tuhu tondu ni agithomete tuhu tondu ni athiite thukuru agathoma acoka akagura mithaiga iria gukuhe nigetha tondu ndagithondekaga reke tumanyite ugeni. Karibuni sana. Tukwambiririe na ria Ndacũ. Ugitaririe ukikeithie muthikiririe mwera ritwa riaku ria wika kuri ukoragwo nigetha tucoke tuke gwi Chris tucoke ru thutha ucio tu introduce topic itu muthenya wa muthi. Mundu wa Ithera na mundu wa Ngari wa mbere ni thengio muno kunyita habari ya Wambui ugeni na kero kuri ciana cia tumia cie ciana cia Wambui mwana wa na mundu wa Ithera ura ukia bulori ona Gordon ya Ngari tukumuhamurithio ni tukumwitikiria mbe athie tondu ciro twacira ri tucire ni nyumba nini advantage ire okari ni agutwara evidence exactly tutikona uru acha ithuothe ri twetikirite wega na tukeitikira na tukauga gutie muciari karange uguo ithuothe turi ciana cia ciari akiriguo uguo ru tutikabe kumuhamurithia ona ciana icio oya gite ikare hau no guthuka gwatuika atiriri angikono ciana cia tumia cirakigacira ri uguo ithu tutikahikage Gordon ni ukioya minute reke tuke mwaria Njarie riu wambe turekenu muno na kugerera undu ginya ndore Nyandarua ri ngano mundu wa kure na Ikuru ri bado Nyandarua no ino igire Nyandarua Wambui wa Nyandarua na wewe wa Nyandarua na mundu wa Ithera wa Nyandarua tukiuga mono ungi no tukahamurithie riu ndona no nginya ndiario wega kura ikiha na andu makahuthia Nyandarua ndeka ya mwisho ri ngaburi wa ngani twetuka angani ithwe nding'uri ici ithwe twetuka nding'uri Nyandarua tondu andu matuirite muno no rutha ici tuyukireire ke twire ni tumuteithitie muno inyuĩ na Ikuru ri na county number 32 tumuteithitie muno mwateithia county number 2 turimaga waru na turimaga waru tuna maundu common muno mukarima mahua mabeniko ni turimite mahua tukarima kwa wingi no waru murimaga kwa wingi gutukira tondu twarimira hari uguo mona wa Kiringiti uguo ri tutinyagitie waru wega no hakumuteithia ni tumuteithitie maunaroko njigua ta kurima waru no maunaroko ri maunaroko no na Ikuru Njoro ni county number 32 ona kuona kuna waru na cio ni gwaka ati mutungatiri mukuri no gwitwo Izakari wa Isiraeli ri rimwetaga ithe wa Njeri ri waru ni okaga nacio na ikunia no hari ita ndako nigetha tutitiigituigana turi ithuere nyumba ni kauge tunane county ni ukite wega na ni karibu sana. Thank you ni kuno kurikagiriria no wamba wageithia andu acio ku Nyandarua nya begeithia andu kure witu wa Njohi wa Njohi ni Gibeberi Nyandarua county ni majiraga ni meta Inoro na njira nene majira Inoro University kuria maundu maraigua kundu ngimaigua handu hangi ungimaigua no nginya uri bithi iguru muno mudeni ni wega andu opportunity no mathome na jitagura gitari ngeco wa Wambui otegwa igwa mundu wa Ithera kijita jitagwa ria Ndacũ ria Ndacũ ni campaign twekaga kwi WHO twenda kwa appeal ati arumea magiikire muno ri arumea matire ko magethie makaheo gibuni mathaia kihatuka wamwira atherukia gathabai wamwira kiigo yani kiega gatherukia tukiona ni maragiika mu hakuhi ari bibi cia mburi ni marete mundurume ungimwira etere ng'ombe igithuguma aniririe ati report ni ri ukawega mutu ndu akoragwo aregete ndo tweriwe ihutagio ni mutigaire gacambai wanderina ni arathikiririe haria Kenyatta Road ri he handu ng'ombe hutagio itai namo makoiba riu arume mangikirwo ni meguthondeka ri matingeterere thugume tikomaregete tukiona arume ri ni matumika uru muno ni mahuthira mbeca na njira nene muno na ni hana kinya handu makagia depression
nĩ makorwo matari andũ mangĩhota gũteithia nginya family ciao tondũ rĩu mũndũ kĩkĩrĩona kĩnini handũ akũrĩa bithi rĩ ona mũndũ atukanaga gĩbũyũ akamwĩra ĩkĩrĩrwo gĩkombe rĩrĩa nĩ ũkawega rĩ mũndũ nĩ agatũmĩka na njĩra mũndũ tuĩkaga appeal kwĩ WHO twendaga maricognize mũrimũ wa mandasho ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha mũcemanie family yanyu mĩciĩ-inĩ rĩ ũyũ akiuga nĩ arĩ cukari rĩ na ũyũ akiuga nĩ arĩ arthritis no ngĩ ironda cia ndarĩ na niĩ ngarũgama ngauga njĩtagwo Ngeshwa Wambui na niĩ mũtumia nĩ akũra yani tweherie stigma nĩgetha mũndũ akaragia freely nĩkĩo marakua nĩ tũnyamũ tũtũ twa kwĩhitha tondũ nyuo ũhithĩte rĩu twendaga WHO recognize rũũ libido tarĩ a disease tarĩ mũrimũ ĩtĩ kuonaga tarĩ itarĩ kĩũndũ gĩa kĩũru rĩu nĩguo twendaga gwĩka na actually twakinyire handũ tũngiuga nĩ twathire wega tondũ hena mamwe matuĩke ũhoro wa kwaga ciana ũkĩtuĩka recognized ta disability ta kwaga ũhoti ta mũndũ ũngiuga niĩ ndionaga niĩ ndithiaga na magũrũ na niĩ njugaga ndigĩa ciana twathire handũ no tũthiĩ twakinya harĩa twendaga gũkinya ũguo kũrĩ na campaign twathiĩ na mbere nacio na tũgĩthondekaga andũ na tukorwo na clinic ciĩtagwo Better Health Better Health tukorwo na clinic nyingĩ mũno no headquarters ciitũ tukorwo andũ Kayole harĩa Masimba nĩ ũkora Better Health na enda kera mũtonda ndaigua mũna topic njega mũno ngatwaria mũthenya ũmwe nĩ tondũ ndaigua atĩ twarie ũhoro wa nda nĩnjiguĩte nda ndĩramenya gũtirĩ mũndũ tarĩ nda nĩguo ni ũguo twarie ũhoro wa na igagwo mbere by the way njiguaga atĩ nĩ ĩkoragwo mbere ndakwĩra ũguo nagĩrĩra ũguo twarie ũhoro wa andũ othe gũtirĩ mũndũ mũndũ tamĩrĩ ũguo andũ othe maikare hau karatathi na gabuku twarie ũhoro wa nda citũ wega mũno mũndũ wa Mbui thengi mũno na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra gũkũ Inooro FM na at most ngagĩcokeria ndagĩtarĩ Ngeshũ ngatho tondũ he maũndũ mamwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ appreciate na tũgacokeria andũ arĩa marĩ hau haitũ andũ arĩa makoretwo me mbere witũ atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arehe initiative ya gũteithia society we ndwagĩrĩirwo gũka haha gũkĩrũ the initiative na gwĩteithia we mwenyewe tondũ ĩno nĩ disadvantage ĩngĩ o ta ũrĩa ndagĩtarĩ auga atĩ kũrĩ andũ aingĩ mahũthĩrire mbeca nyingĩ kũgeria gũkĩria mandacũ na thaa ici kũrĩ andũ bado marang'ang'ana kũgeria gwĩka atĩa gũkĩria mandacũ ũguo nĩ kuga atĩrĩ despite harĩa Ngeshũ ang'ang'anire ndagĩtarĩ Ngeshũ ang'ang'anire gũkĩria rĩ harĩ handũ hangĩ twagĩrĩirwo gũtindĩka makĩria nĩguo gũtuĩke atĩrĩ rĩu mũndũ wothe 100% he kĩrĩa angĩhũthĩra nĩguo tuĩke atĩa tũkorwo ithuothe nĩ tũrokĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũrehe initiative ĩyo na ndagĩtarĩ Ngeshũ wa mandacũ nĩguo tũkorwo tũgĩteithĩrĩria arũme othe atĩ rĩu hatirĩ handũ hangĩ magakorwo na diversion atĩ mauge rĩu either kana either njĩra ĩrĩkwo ĩmwe tondũ ona thaa ici gĩkũũ gitũ tũngĩrora rĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ gũkorwo twarĩ na either twarĩ na option igĩrĩ no tũngĩkorwo twarĩ na the positive direction thaa ici tũtingĩ na mathĩna marĩa twĩ namo haha ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega ũgakorwo ũgĩcaria ndagĩtarĩ wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩguo ũkorwo ũkĩgunĩka nĩguo na kũgunĩka nĩ atĩa kũgunĩka atĩ kwĩrwo atĩ management angĩkorwo he mũrimũ ũngĩhonwo twarĩra ndagĩtarĩ ũcio eke atĩa agũrigite ũhone no rĩrĩa wothe wakora mathĩna ma nda na ndagĩtarĩ Ngeshũ nĩ njũĩ nĩ agũkwĩra ndagĩtarĩ wa mandacũ tondũ no akĩahĩgĩrĩire makĩria thĩinĩ wa mathĩna ma nda no ũkũigua agĩkwĩra atĩrĩrĩ in history like for me niĩ nĩ thondekete mũtumia wĩna mathĩna makĩria ma mĩaka 35 ena thĩna wa nda no ti kuga nĩ etereire njiarwo thome nduĩke ndagĩtarĩ ndĩmũthondeke ũguo nĩ kuga nĩ ekire atĩa nĩ akoretwo agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũmwe erĩ atatũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũruzĩte hope hau rĩ tondũ nĩ ũrũrĩte mũno rĩ kwĩ mathibitarĩ maingĩ na kwĩ mandagĩtarĩ maingĩ rĩ it's not your end kana ti mwisho waku kũrĩ ona hope na nĩ wega program ĩno ũngĩkorwo na mũndũ wothe mũrata waku family relative wĩna thĩna wa nda ĩno nĩ program ĩrĩa njega na yagĩrĩire ũgũkorwo ũgĩshare nake nĩkĩ tondũ hau no ho angĩkĩgunĩka ũguo ũngĩkorwo wĩ hau ndũkomete sister yaku nĩ aturagwo nĩ nda brother yaku nĩ aturagwo nĩ nda auntie yaku nĩ aturagwo nĩ nda mamu wanyu nĩ aturagwo actually the surprising thing mũrimũ wa nda
gut health nogo murimu uria ukrosaga the whole family ati inyuothe mwe family yanyu muikomi mundu mwe wanyu ena thina wanda uguo ni kuga atia no tuhote gushare andu othe mekete makoma giteithika kwa maritwa njitagwo ndagitari Chris Wambui kuma kuria Health Link branch citu sikosi nyingi no main branch iko Nairobi town ha junction ya Moi Avenue na Ronald Gara building itagwo Commerce House. Good. Akwanyu ituranire kudukigeithia andu acio mananya ni kwa umite autoria muigwire once and for all twetagwo nijagwo ndagitari Chris Wambui ndagitari Geshwa Madosho tagwo ndagitari Geshwa Madosho ciana cia Wambui ici uguo ni ciana cia Wambui na Wambui ni muritu mukuru wa Gikuyu na my senior brother and a doctor uguo tumite mwena uria wa Nyandarua itura ria Wanjohi constituency ya Kipipiri uguo ni kuga itura ria Wanjohi ri ni irathime na tondu ru mucio tugino tanari Wambui ri agituika mutana akimurathima na madagitari meri au ni hega tondu he muthuri murata wakwa waturaga kwa ipoa na riu aroiga riri ari kwa ipoa gutiari maundu ta maya marahanika tago macaria njeru twekire kampeni imwe nake na kambeli ole arakarire arikia akinjira wangarithie maundu ta maya ndingie mtaringi ni uria mamutwarire ikuria andu mamwiraga riu niwe maka tugithiururuka uguo na kuu uguo ri agithiururukania na ithu hindi ria twemenyithanagia na aikari aitu na thikiriria aitu twarikio guo ri tondu ari wobici haha town ri ajirire mundu wa Ngari na nake Ngai agiteithia kiheo kawira kau ka ipoa agigatindika we hinde ya ipoa thigari ciaigua ngaigua mundu akiuga ni mutiambai akiuga atiri nyamu ino etu agatari yo borithi guku ni uria ari nduru ndona te ngicokia thingo ucio Isaac Hassan angirumia kiria wega we Isaac Hassan ri ona kenda koragwo ekaga ngimuririkana kindi ya IBC yari interim nene gicoke gikinde githurano ringi ri ni arugamite wega. Good. Riadacu uyu he kamunyama keho getagwo H pylori na gathumburite andu itui na njira nene na karoka na mathina maingi gwina ukaigwa mundu na constipation ni ungiangania ni atwekirie kioro ungiangania hohitire thina uyu umako wa mbere ni wega tondu tukiri horo H pylori andu mauri atiri iraumire ku kuri gukira kira kinene andu maroria no wega tumenya atiri to twari horo wa ndari mamenye ndani ha cigare cikoragwo cienda na nigetha andu mahote kwa understand na njira njega henda mundu ari horo wa ndari aragi horo wake githungu nda etagwo abdomen no ni kuri kanyamu kiga kimwe githini wa nda gitagwo gitathira gitagwo stomach na githungu henda mundu ari horo wa ni ndiraturwo ni ndakande ari ni nda kanda yakwa ni nyimbu wadukania abdomen stomach ndatukanirwo no tondu gondo ni ndari ari dada urira mundu wa Ngari wega igetho na muthikiriria witu ni mundu ugatiriri da kuringana na utaramu ni ati ni housing housing ta ciega nyingi muno da etagwo abdomen ni cigere gucikwo thiini wa nda yambagiria haha kindu gitagwo diaphragm diaphragm ni kwetagwo rabati thiini wa nda ino ri mwena waku wa left wa right on your upper right nyondo-ini yaku ya right hena kindu gitagwo ini gitagwo liver kenda wa ini ri hena kindu gitagwo gallbladder gallbladder etagwo nyongo na Gikuyu gatagati-ini ka nda haha ri hena gitagwo rwariungu gitagwo pancreas na githungu hau ni gatagati-ini ha mundu gani atu ni national nini nikaraga kota kena thakame nyingi rwariungu rwariungu niko ta insulin guka mwena waku wa left o ha kenda wa nyondo yaku ya left hau ni hekindo gitagwo gitathira githungu gitagwo stomach iguru wa gitathira hau githi left o hau rugongo hekindo gitagwo spleen etagwo wei na Gikuyu kenda wayo ucokete thua ni hari higo yaku ya left mwena waku wa left o wathiathia ni hari higo ingi mwena waku wa right niki mundu aheanage mwe na gatura kenda wa higo yo he kanyamu kagetagwo appendix etagwo kaigangio na Gikuyu haya
then hena kindu gitagwo mara manene na manini hau ndiramenya mara haha rugongo wa mara iguru wa mukonyo ri hegitagwo duodenum niyo part ya rugongo ya mara manini then from there gatagati-ini ka mukonyo mara makome spiral uguo ni makunjanite uguo macio metagwo intestine kana small intestine from there kuka haria kianda haria nguria na appendix niho mara manini maiteire mutura naguo mutura wina ciega citiganite kwina kindu gitagwo ascending colon kuma kianda guka rugongo kuma hau gutwikania etagwo transverse colon naguo guka mwena wa left kianda wa nda hanini ri na uhena kindu gitagwo descending colon gukanda ya kianda haria on your left haria kianda ri mara hena gitagwo sigmoid colon niho no mundu augaga hey ndatuone nda ya kianda hau mwena wa kwa right hau kianda then igaitirira kindu gigwitwa rectum rectum ri andu akuria kiri nyagai mawitaga muneri nangi mawita mujuri na wandu wa kibibiri makawita atia mujuri no gikuyu vivo nyine ke ke vivo nyi nikuji igaitirira thiini wa njira ya kioro etagwo anus haya deno ukugura kugana githungu kaiga wega ugana gikuyu anus ugana gikuyu haya njira ya kioro ri kikrisi ni yaku ithira wangare tutinge gweta haya riu nake mutumia ri ni ari ciga ingi ciongererekete ukira muthuri thiini wa abdomen ira tumitire nda ni ari nyamu citagwo pelvic organs haya icio niki hena uterus hena ovaries hena fallopian tubes na hena cervix na riu heke ina thungi ya mathugumo etagwo bladder haya riu hiria mundu aragwetani ati ni ndirario ni nda ni ndiraturwo ni nda ni wega kwamba kurora location ya pain ya patient riu umuthe ndirona kiria tukwa discuss muno ri ni horo wa stomach gitathira haria irio cithiaga mundu achiu irio ri cigira thiini wa mumero witagwo esophagus cigacoka cigaikuruka cikahatuka diaphragm lafate cikaingira mwena waku wa left hau hena gitathira kanada iri yako ya irio riu riu H pylori ino ni ingihite muno na kiria turenda kuga kuringana na data na namba zia ciekuo ni atiriri H pylori ona muno ti kuingiha ingihite ni information tondu ta inoro awareness ira ikite ni nene muno na actually credit yo thia ku inoro hindi amwe ari henda dagitari haha nitakurehe university ya kwaria na gikuyu kwa gicagi na turutagia dagitari kumo Tuesday tokete ugo tokarikio muthe so ni kuga atiriri ati ntondu wa ukorwo he kindu andu mataramenyaga ni tena wathia gwathi ukarehe kioro dagitari ona ndaratheka nawe ukarehe kioro ona murehi ndaratheka wana na kioro ri gigathimo katagia kandeko ukerwo twara kuria dagitari wakinya kuri akwandikira dawa ugathi pharmacy ukoyo kainuka uyo kigeria muno akuria atiri woneka wina bacteria kana ina infection kioro-ini utiu ngimuru eragwo na tugunyo eragwo ina tugunyo tondu githungu giki gya kwirwo ati H pylori etagwo Helicobacter pylori ni githungu kinene muno riu gicoka kwira muciari ati ndeto icio ni akwata utwenda kumunogia ona ti muciari nginya ni nogire so weragwo atiri wina bacteria wakino wakiheo dawa ukahona so kwina andu mena H pylori ya kuma 1980 kindu mwathani no matire merwo niki tondu ona bado ugora uri andu matari na ukuna na ugucio wari thi muno ri kwira mundu tecio ni cingia muno girie ugo H pylori koretwo ekuo for the longest time no kindu ngira mamenya atiriri H pylori ti murimo ni bacteria na ni huthu ukore ha tungithimo turia tandatu uguo turia tano uguo twi haha ukore no umwe ringi utari tariu nie tukarigirwo mundu wa Nyaikuru utari ki andu tutire na mai no advantage itu ni riri twineo no tutiramigua tondu miri itu ino hotu wa gwitiria so ni ukoraga tadu ukora patient yako kwito clinic akaja dagitari we kuma mutumia wakwa
muiretu wakwa wa nyumba manager witu wa nyumba muthuri ciana othe ri mena kaundu mara behave mwathi mwe makwa mwe H pylori inyothe H pylori it's a waterborne disease ni bacteria ngihota kugwatanio nginya kissing mutumia ikorwo na kiss kana ngihora muthuri wake kiss kana mutumia nake arire mwana marigo ya twakimagirwo na kanua ungiwo ndogoro ni akutahika twaheagwo na kanua gwachonithio tugaga turi akara gwachonithio tutiarukire ile twari develop kiru itagwo herd immunity. Yes, by the way, herd immunity ni kuga atiriri mundu kuria gwito wa njohire na mundu haha kare ni na ukungire tutingihonana ni no ndi kindu o giothe na ni wone ngikwira ni no kuhara ndaharo horo cio wathira no kana gatengerio thibitari kana guku to na kwa thika develop herd immunity. So H pylori no ri niki kiratumegia andu gukira hindi yo tene ni tondu wa kiria turaria because turiaga products tutiriaga produce ugamira hau nigetha mundu abui nake atwire atiriri riu mundu uyu ri tondu twatuika ithuothe ni uhuthu twinayo ri na ni twatari ndani twamitonya we ithu na mundu wa ithira riu tungitio kwandika rugano tutire kindu twanyita kingi toria guikaire riu no twandike rugano no ndicore ni ure twatari uria ikaire na ni ngatho muno naguo na riu H pylori no ri yakora mundu niki undu wa mbere ni kwamba ku understand that H pylori 1% almost 99.9 ya H pylori ya mundu wothe igeraga kanua gake gaga twinako uguo ni kuga atiri gutiri mundu wagwatirio H pylori in other way mundu ungiwa no akomani na mundu agikugwatia H pylori uguo no ugire either no amukicire kika gya kugwatania ni kanua haya ni wareire na ha ni hoturauga atiri musimu wa mbura despite tukenagirira muno niguo kuona infection nyingi cia nda niki turugaga H pylori is an infection, is a bacteria infection uguo ni kuga atiriri wewe hau we hatikaini ya kugea H pylori ungikondo ina fair hygiene kando ina wigiriki umwiganu wotheru in which way taru he mundu ugaga ati ndagitari ugire ati turiage matunda no ndagitari ndagire turiage matunda mena giko aja taru ngirora history ya tha ici ri ungirora street ini ri uthecagirwo mai no mai mari urona nginya magitika haria ri tu mundu turacurura kuria ugu iguru thiini wa mai wa suferia twinayo uguo ni kuga atiriri no koro mai mari ari mena infection ya H pylori na magikona infection ya H pylori na no athambi tundari kiria woraga ri hatiri na tugaga mai pure na mai clean ni ndo igire tofauti. Pure ni kuga matini na bacteria na matini na infection yothe. My clean ni kuga ati no makona contamination no ni matheru makioneka. Na hali ni hoto na differentiation ya pure water for consumption na clean water for domestic use. Na hadu ni magiro manyite wega atiriri ni hakona clean water for domestic use na ni hari pure maria twagirwo kuhuthira ma kunywa no ne andu igana ma differentiate maundu mu ni andu anini muno uguo ni gukora mundu nyathambiria epo tondu ni afuatire watho wa ndagitari naria no mai maria thambithirio na mori ni clean not pure uguo mena contamination uguo ni kuga mena germs uguo ni kwa germs iria mangiria ri no magike thina wa H pylori tokinya hau ri challenge ona ndiko H pylori challenge ko treatment treatment yoka in one way or two other way one H pylori treatment yagero ko gitito na antibiotic mwiri waku wo wenyewe no agero gukona bacteria jigua ni kuri bacteria njega na healthy bacteria twita bacillus bacteria bacteria ri iteithagiria mostly gukwa digest mostly starch ugo carbohydrate ugo ni michere ngima na waru na kiria kingi ugo ni kuga atiriri mundu wothe wina H pylori ri anginywa antibiotic ri na korwo ni ara still
nĩ kũrĩ condition igĩrĩ ngwenda kuga nĩ wega ku understand atĩ H pylori na kĩu nĩ kĩũria kĩega ngwenda gũgũcokeria ũkugĩte atĩ H pylori nĩ kona reaction nyingĩ H pylori pure ĩrĩa tuga pure atĩ mũndũ ndarĩ mũrimũ ũngĩ no H pylori peke yake aiguagwo nũcia kũigua gũtahĩka kũimba nda kũhũhita na kũigua fatigue kũnogerera makĩria ma hau atĩ ndaku nĩ ĩraruruma nĩ ũrarũngũrĩrwo nĩ ũrathuria mũno nĩ ũrakunywo nĩ nda nĩ ũrathi kĩoro kĩna kĩmira ĩyo ĩko past reaction ya H pylori ũguo nĩ kuga atĩ H pylori no ĩkorwo resistance na treatment kana no ĩkorwo atĩ ndũnathondekwo H pylori no nĩ wanyua antacid ũguo rĩ symptoms nĩ cirathiĩ thĩ no mũrimũ no ũreka atĩa no ũrakũra ũguo tũkauga atĩrĩrĩ H pylori ĩrĩa purely ndĩkona ndariri nyingĩ ũguo nĩ kuga atĩa ti andũ aingĩ mathiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa H pylori ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ percentage ya andũ arĩa othe tũthondekaga rĩ aingĩ ao rĩ makona H pylori plus thĩna wa gastritis kana thĩna wa dyspepsia indigestion ũguo nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ angĩthi athime H pylori rĩ none nĩ oneka rĩ na atige gwĩka further investigation rĩ agũgũthondeka kĩ H pylori ũguo nĩ kuga atĩ mũrimũ ũyũ ũngĩ no ũgũthi na mbere na gwĩka atĩa na gũkũra rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrĩ na gastritis rĩ na ũrarĩ na dyspepsia rĩ na nĩwekwo ĩtagwo endoscopy rĩ nĩwahũrwo kamera nda rĩ ũkoneka ndaku nĩ ĩroruhĩte ũguo nĩ watiga still mũrimũ ũngĩ wĩ mbere yaku challenge ĩrĩa ĩnene thĩinĩ wa nda nĩ gũkorwo atĩ mũrimũ ũrĩa ũra address hena ũngĩ wĩ mbere waku ũguo gakora atĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩraikara mũno ĩngĩgakorwo ya address na ĩgathondekwo haya nĩguo tũcoke H pylori rĩ H pylori tugaga atĩrĩrĩ ĩkĩreact na mwĩrĩ wa mũndũ rĩ ĩhithaga thĩinĩ wa mucosal membrane nĩkĩ tondũ thĩinĩ wa nda yaku rĩ autorĩa ndagĩtarĩ tũtarĩirie ũhoro wa parts cia nda rĩ nĩ kũrĩ korwo na pancreas kana rwariũngũ rũ produce chloride acid pancreatic juice ĩrĩa korwo na chloride acid ĩno rĩ ĩteithagia gũsanitize kana kũraga germs iria ciothe ciroka thĩinĩ wake wa nda kĩmira gĩaku rĩ kĩrigagĩrĩria tissue ya nda kana nda yaku gũkorwo ĩkĩreact na chloride acid ũguo rĩ ndĩkagĩa inflammation nĩguo ndĩkaroruhe inflammation ĩyo nĩ ũndũ wa kĩmira kĩrĩa kũrigĩrĩria rĩ H pylori rĩ ĩambagia kũrĩa kĩmira gĩaku ũguo kĩmira gĩaku kĩambia kwerũti kana kĩambia kũnyiha rĩ gĩkambia acid ĩrĩa rĩ ĩkambia gũcina nda yaku no nĩwaigua kĩrĩa kĩratũma nda yaku ĩcinwo nĩ H pylori haya no kĩrĩa gĩatũma we ũmenye ndaku nĩ cinĩtwo rĩ nĩ tondũ kĩmira nĩ gĩkĩte atĩa nĩ gĩthirĩte ndio kana wanyita rĩu ũguo we kĩrĩa gĩgũtwara thibitarĩ rĩ nĩ kĩmira gũthira kana ndaku kũroruha no kĩrĩa gĩgũthimwo rĩ nĩ H pylori ũguo nĩ kuga atĩ nĩkĩ gĩgũthondekwo nĩ H pylori nĩ gũthondekwo no nda yaku rĩ still no ĩgũtigara na kĩ na kũroruha nĩu nĩkĩo ũrakora atĩ mathĩna maya nĩ makorwo magĩkorwo makĩrioka na magaikara ihinda iraya for a long time mũndũ atagwĩka atĩ atakũhona ũguo nĩ wega mũndũ ũgũkorwo agĩtaũkwo atĩ despite tũradiscuss ũhoro wa H pylori rĩ nĩ percentage nini mũno ĩtwaraga thibitarĩ pure H pylori andũ aingĩ matwaraga either indigestion ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩdiscuss H pylori gastritis ulcers na mathĩna mangĩ rũgamĩra hau ndagĩtarĩ tũkorwo tũgĩcokeria mũndũ wa ithera tũruga ithaa na nĩ ndamaka ndeo na H pylori rĩ tondũ ndanona mũndũ akĩnyita nda na agathũkia gĩthithi nĩ ũrĩa araigua akoragwo iguĩte ĩhiũhĩte thĩinĩ ni acid iyo ĩitĩkagĩra ũguo kũringana ũguo ndagĩtarĩ Chris aratarĩria rĩ acid yani na kĩmira kĩrĩa kĩ mara-inĩ rĩ ndekaroruha kana ũkagĩa na inflammation rĩu rĩrĩa ĩraitĩka rĩ ĩingĩra harĩa karonda-inĩ karĩ na no ndagĩtarĩ ngĩcũ twacokeria nĩ gũtwĩra tũronda tũu twanda tũkoragwo ha specifically exactly gũkũ nĩ kwa Inooro FM ciĩguo tũginotana arĩ thaa ithano twĩna ndagĩtarĩ Chris Wambui na mũndũ gwĩtwo Ngĩcũ warĩa ndacũ nĩ macio nĩ matwarana ta poem na mũndũ wa ithira twĩ nake haha nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana kahinda gatarĩ coho nĩ tũracokeria nĩ tũgũthoma ũhoro wa nda nĩkuo tũratonya mũthenya wa ũmũthĩ ona ciũria
ciaku no turicioya twi haha na mundu wa Waithira wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. mundu gwitwa Esther Konkara ndũngĩcokera rwĩmbo haha ũmũthĩ nanga kahinda kangĩ niho ndĩcokera na mundu we nake etuaga eke tuigua uyu ni wa mwena ũrĩkũ niwe mwegega haha Phyllis Buthia mena Samirungu muheani wega ati no aiheanaga na ti hindi ambiriria na thengia ya uguo riu nie ndi umwe waria makoretwo makiheo kaba kuri horo wa ma ndo njigua gikuma wa no kugeria ati anga matikora ati niki ndwakiagira muno no kugeragia ni urangeire kanyamu keru to gukigeria abana
mundu awaneo ni auge ni awaneo tariu kuria muthenya wa kiumia ari tariki 22 ni tugakorwo kuria gugwitwo kanitha wa ACK Kanjugu Gicugu constituency county ya Kirinyaga. Muthuri uria murata witu mubunge wa Gicugu etagwo atia? Wakiri Gĩcumo Gĩthĩnji. Wakiri Gĩcumo Gĩthĩnji. Wakiri Gĩcumo Gĩthĩnji ona ngigakorwo we hakuhi to ukatuhoe hamwe nawe tucokerie Ngai ngatho. Tunyite tugeni ni Vika Michael Gĩthĩnji na ni tugakorwo na memerekia Ainoro FM na ni tugatukanirio nyimbo ni Mark George. Kiumia tariki 22 tugakorwo kanitha-ini ucio na ke chairman wa kama mundu wa Ithirari etagwo mwarimu Naftali Gĩthĩnji. Wajera ni timugeni guku. Ti mugeni guku na ndakwira maundu macio na nio nie ajiraga thomeire KU maundu macio. Birikicho. Birikicho. By the way ndiracokerera ati Banture na ni bato. Bato iri ri jambo ici toiraga turejiana ni ura toiguaga. Toina thio mingi utagi. Public. Kumbe nyambo ni public van. Mundu ucio ni atuhiteirie mundu atureheire ndeto na kuguko besha ni nyinge ni iraheanwo kugethera besha ni nicokete gacenjia mwikira wa maundu no kahutha ni short code na thengia uguo nduitene short code watwa kuhinya ugikorwo tari na besha haya time ri ndingithie riu ino ndirenda uguo ni straight we besha ine yo kuhinya tuko bibinya star 272 star 1 hash na besha no iria turaheana guku mundu agetirwo riu tingano nyingi kaundu kau agane kahuthu na ngugerio na andu aria turia we mwitikirie ukagirio ni mitaratara okara no ndi mwitikirie no thake no ndingiria ndungiria tondu riu ri na reke ngwire kira gitumaga ugirio tondu gutire mundu ungihoka ni kuri uriire. By the way ara matingitikia ni ndaga kuria we aria niki kibuga macho na ni tucemanaga na nduracemana na makwira tiriri ona tikaba tukiunane gererio ria tuingiria amanyaga na nduyu ona ria gwikagwo nyamu ni computerized niyo yaragia ugetwo na bahaho guo getwo kugerera cia Ainoro turia ni metuonete kari turarigirwo atiri ikandwa ya marekiri atia. By the way tondu mumenyete njira iria ingi mahinyiririkite niguo wega na matirundu matekuona matheni andu muno guku kwa Ainoro FM ari thaa 5 na ndagika 9 ni twacokereria na ndagitari Chris Wambui o ndumwe na ndagitari Gesho wari andesho na Kenoa Wambui ari o haha na mundu wa Waithira na mundu wa Wangari guku atumia no ngemi maroigana ni ngucarinya kinywa kenda atiri undungi na tikukiwa turakiuga ati nyina wa Gordon ati Gordon ndagatukue uru ona Gordon no tumuhe rutha tani na muwa kwa ihinda tugiteithie atumia acio niguo ni thengio muno ukugite mundu gwitwo Gesho ndagitari Gesho ria ndasho ri okay ndigwenda gututaririe horo wigi riri H pylori ri he handu yo haino na gastritis na acidity kiuri kiega muno wa mbere andu maigua H pylori to ndagitari agwa Chris agwa atiriri ati mundu ni aiguaga na kaundu waigua uri waigua ndani gatho hospitali kindu kia mbere uthia kwira ndagitari ati ndeiguire kurungurirwo ndeiguire guthebea ndeiguire kuibada ndeiguire kurio ni mutu or something wathimwo ri kira kionekaga woneka H pylori no wambe umenya atiriri ti hindi yoka ukoretwo uri onayo kwa kahinda no hindi irekire undu thiini wa nda yaku ri ni horanjirie kuigua ndariri itekite undu na undu iguaga ukoragwo turi onayo kuunda ndina thina tondu mwiri waku no hota gwitiria no hindi wahinyiririka muno tondu indo turaria na ndu mamenyere H pylori kire itugite muno tondu wa kire turaria ni nguitha atiriri ku story ya products handa kora produce turiaga indo iria cithondeketwo handa supermarket handa guthie market tutithia kwa indo market ni tuthia kwa indo supermarket supermarket endagia products indo processed na most of the foods ila ciko processed ciko highly inflammatory kuni kugatiriri tugere maguta makuruga mareketo makareko vegetable oils kana seed oils makareko kera tiri unsaturated fat ngo mako madeketo kuni kugatiriri tuge makomi ma sunflower
matoro process-inĩ ma extract o matuĩka maguta matarĩ maruge-rĩ matarĩ exposed to heat no magũtũgia mũno tondũ ũngĩrora their chemical structure ikoragwo na body igĩrĩ two chemical bonds mahitwo ma exposed to heat rĩ tondũ ti stable menye kĩndũ kĩna structure gĩgĩ tiko stable ma exposed heat inĩ rĩ maka oxidate ko ũrĩire matarĩ maruge-rĩ matingĩa kũgia acha no wa maruga-rĩ ma oxidate ũguo warĩa-rĩ magathi kũ inflame kana kũ irritate abdominal walls thamborũgame hau mũndũ wa ithĩra maitũ araigua ngeco akiuga reke ndĩmũcokerere macinwo macinwo-rĩ tũkuge atĩrĩrĩ mena structure digũcita kĩhaya matikorwo me stable nĩ macenjagia mahĩa mũmbĩre wamo rĩ state yamo matarĩ maruge-rĩ nĩ mega no wĩke topping up kana wĩke kĩndũ ta kũ garnish matikarugwo mahĩa-rĩ rĩu haha oxidate iria kĩrĩa nguga magathũka mathũka mathiĩ thĩinĩ wa nda makagia nda yaku haya ũtiganu wa macio na marĩa tugaga nĩ saturated fat nĩ maya ma ng'ombe maya ma mbũri tũtagwo talo ngarango rĩ nĩ stable cikorwo na body ĩmwe tũrĩte mũno ngarango macio maguta marĩa mega mũno ma kũrĩa tondũ ma expose kwĩ heat matioxidataga tondũ mena structure body ĩmwe ũguo wa marĩa-rĩ kana marugwo matherũkio warĩa-rĩ no ũharirwo na kũharwo ti kũhĩtia nĩ kuga ũgĩkorwo na kaũndũ o gothe gatarĩ kega kana food poisoning or something kana makorwo hauma na gĩko harĩa makũrugĩirwo no kũharwo ũngĩharwo matingĩkũgia matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka thĩinĩ wa nda yaku tiga kũharwo so macio nĩ maguta marĩa mega mũno ma kũrĩa icio ingĩ indo nĩ indo ta cabaci kana wheat icio ingĩ nĩ starch na sugars nĩcio thĩna ũrĩa mũnene waciria cithiaga cikagia lining yaku ya nda ciamegia kĩmira gĩkĩ tũkuga nĩkĩo kĩega mũno kĩ hau-rĩ kĩagiĩka-rĩ tũkuga nĩ kĩa erode kana nĩ kĩehera watuĩka wĩ mũndũ exposed kana wĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ nĩ haconoka he kĩndũ kĩehera rĩrĩa nĩ yehera-rĩ yuma ya kũgitĩra nĩgetha warĩa kĩndũ kĩna amimba-rĩ warĩa kĩndũ kĩna tũgunyũ twa mĩthemba yothe nginya typhoid nginya brucella nginya nyamũ citagwo ikorai ciothe na mĩnyoo-rĩ lining ĩno ĩkaruta enzymes cikagia kĩu gĩoka kana gĩkoraga germs ciothe no tondũ ũyũ nake ũkũrĩte indo ici njega ũyũ wana ũkũikara kareri na mũthaiga na Lavington nĩ ũgũtũkĩra na matũra maya-rĩ ũyũ arĩa indo ici maguta maya ndĩmetire unsaturated maya mathararĩ no nake ũrĩa wakũrĩa gwitũ Kayole-rĩ arĩaga ma mbũri na ma ng'ombe ũguo lining yake ndĩthũkaga ũguo ũrĩa nĩ hinya mũno mũkorere na mathĩna macio gũkĩra wana gũkũ ũyũ arĩa kĩndũ gĩothe contaminated gĩkamũgia food poisoning arĩa kĩndũ gĩothe atĩ agĩthiĩ handũ gũkũ ti gũtheru ndikũrĩa arĩa kamũtura agateng'era kĩoro akaharwo tondũ rĩu we mwĩrĩ wake ndũra develop hard immunity rĩu H pylori yagĩũka thĩinĩ wa nda yaku-rĩ yagia lining yaku-rĩ tugaga nĩ wagĩa gastritis na haha nĩho andũ aingĩ matarĩ mamenya patient yoka kwĩra nĩ ndĩrathiĩ rero ndagĩtarĩ ndĩna gas gas ti ũhoro wa ma werwo wĩna gastritis ti gas gastritis ni from the word gastro gastro nĩ gĩthũngũ kĩa gĩtaramu kuga atĩ nda gĩtathira gĩtagwo gastro na gĩtaramu no kĩagiĩ kana gĩaconoka-rĩ tũkongerera itis gĩtwo gastritis ũguo wathi mwĩrĩ wĩna gastritis nĩ gũconoka haya kuma hau nĩho ũraigua kũira ngoro kũrũngũrĩrwo kũimba nda gũcagũra irio guthura ofio gũkũ guothe guthebe okay ũgakĩria maita 15 ma kawaida maita marĩa ngwĩra 15 wakwa nĩ wakinya gĩbaũ rĩu kwanja gũtirĩ mũndũ mũruta rĩu ta mũndũ wa Waithĩra agacoka nyingĩakĩria gũtũthingĩikara tia gas no tũngĩara mask gũkũ haya rĩu mũndũ ũcio rĩu nĩanji kũigua ndariri nĩanji kũigua discomfort ndakwa ndĩragĩtura no nĩgiĩka nĩnjiguaga nda yakwa ti comfort kwanja ingĩhota kũrĩa ingĩrĩa cabaci-rĩ ndagahũnĩte mũthenya mũgima ingĩrĩa indo cina nyanya kana matharũ kana mboco-rĩ ona ndagĩtarĩ anjĩra ndikarĩe tondũ ndacirĩa cingĩaga kũu nĩ kuga rĩu lining ĩno yaku-rĩ nĩ ĩconokire no hena wĩra ũrĩa ĩrutaga kĩmira kĩrĩ kĩehera-rĩ hena wĩra ũrĩa kĩrutaga wĩra ũrĩkũ wĩra wa mbere nĩ kũruta enzymes
cia guthia irio nä tå hydrochloric acid wä ra wao nä gå thia irio å ndå wa kerä nä gå kå gitä ra kumana na bacteria ici na infection ciothe å ndå å cio å ngä naguo nä kå absorb nä cioyaga kä rä a warä a cigakä absorb må no vitamin B12 nä getha igateithia mwä rä waku no hä ndä a kä ehera rä maira macio matirarutä ka å guo å rä iguaga intolerance hena irio itarä å cagå ra irio å ndå å cio å ngä wa kerä nä kå hä aga wahå ta kana wahå na kaigua nda yaku rä na disco nä ndahå ta ndagä tarä gå tiä gwakwa kwega nä njonagwo nä ini ä ndarä arä gå tiä kä ndå gä akwa kä ega no kå hå hita hå hitaga kamenya no agä a thä na wa indigestion haya ũgagĩthiĩ na mbere rĩu nĩ twauma kwa H pylori twathiĩ kwa gastritis ĩgathiĩ kĩndũ gĩtagwo chronic gastritis chronic gastritis kuga atĩrĩrĩ rĩu ndariri waiguaga rĩ to nda rĩu peke yake ciraiguĩka nĩ ciathiĩ ciĩga-inĩ ingĩ ciĩga-inĩ icio ingĩ iria cirigicĩirie nda nĩkĩ haha diaphragm-inĩ gucunwo nĩ ini nda yakwa ya mwena wa left rĩ hau thĩ wa nyondo ndagĩtarĩ rĩ ona kwĩ andũ mekĩtwo nginya mammogram kwĩ andũ mathiaga nginya gũthimwo nyondo tondũ aigua nyondo yakwa ya left ndagĩtarĩ njiguaga ĩgĩtura mbaru-inĩ yakwa njiguaga gĩthecwo mbaru gacoka igua ta ndĩ na pneumonia andũ aingĩ mathondeketwo pneumonia tondũ wa gastritis tondũ ĩthecagĩra haha ĩkaumĩra mũgongo gũkũ makano rĩ na gĩciri-inĩ rĩ mĩnoga kũigua to ona kwĩ andũ meraga nginya ciana ciana cia igacuku cioka mũciĩ na ingĩrwo mũciĩ tiga cucu enda goke mũciĩ enda goke kamukinyange ciande tatarĩria hau wega ũhoro ũcio wa referred pain thĩna wĩ nda no ũrawĩigua ngingo kana makano ĩyo nĩyo ĩtagwo chronic gastritis nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ nda yaku no wamĩnyuĩra PPI tũtawa tũtũ tũtagwo tũciriciri angĩ manjĩra ndagĩtarĩ nĩnyuaga kaomesi nĩnyuaga kaciriciri ndarũngũrĩrwo haya icio citagwo antacid rĩ citagwo PPI na gĩtaramu kuga atĩ proton pumps inhibitors kũu nĩ kuga nĩ ũkoragwo na tũ proton pumps thĩinĩ wa gĩtathira kana nĩ ũkoragwo na kũndũ kũrutaga acid thĩinĩ wa raini yaku wakanyua rĩ gathiaga kahingĩrĩria nyamũ citagwo hydrogen ions ĩyo acid ĩkahingĩrĩria citikaume nĩ kuga atĩrĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrarik yũkehakwo rangi kũu kũrarik kũhinge ũguo we ndũrĩ ona rangi ũkiuma no na kũu thĩinĩ wa nĩ kwathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũhĩa kana kũriki noguo twĩka twanyua antacid rĩu wakĩnyuaga antacid nda yaku ĩgakĩgitĩrwo ũguo no ndĩhonete no tondũ no ũragiĩka rĩ ĩkanji kũriba pain kũndũ kũngĩ gũkwĩra ndwahonire waiguaga ha gũcũrwo nĩ ini gũthiĩ kũrĩo nĩ mũtwe headache kũigua tokomete ũru stiffness ya ngingo kwĩ mũndũ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ ndokĩra rũciinĩ njigua ta ngomire ũru ũtukũ kwĩ mũndũ ũkĩiguaga gũkũ makano taraire mũtumia kwĩra niĩ ndagĩtarĩ njiguaga ũtukũ ndokĩra rũciinĩ ndokĩra ta mũrwaire mĩrigo akuĩte haya haha gatagatĩ ga ciande uge ta wĩ kũrĩa Gĩthii njiguaga mũndũ nĩ athiaga kũrĩma kwene ũtukũ ũkaigua ta mũndũ ũkuĩte mĩrigo ũtukũ no cimbĩte gĩbarũ ũtukũ haya gĩciri-inĩ rĩ gatagatĩ ga shoulder blades gĩciri-inĩ gatagatĩ haha ũguo rĩ ũkaiguaga ruo na hau thĩinĩ no kaigua nginya twena pneumonia kaigua karuo karoka kaumĩra mũgongo haya kaũndũ kangĩ andũ maiguaga rĩ nĩ tondũ nĩ affect nervous system haha rĩ kũganda guoko wakomera kaigua atĩ ndagĩtarĩ niĩ nderwo nĩ ngaci kũganda guoko rĩ ndakoma ũtukũ rĩ na nda cirokanĩra kũigua thiũrũra rĩ cirokanĩra ha kuona inagũtagwo blood vision ũkona marundurundu ndio wokĩrwo warũgama ũkona wambaga kwĩnyitĩra handũ kaigua marundurundu ũndũ ũcio ũngĩ yathi to nĩ affect part ya thutha ya mĩkiha ya thutha nĩ affect part ya brain he kĩndũ gĩtagwo hypothalamus glands na pituitary glands the lower part of the brain rĩu mũndũ aiguaga atĩrĩrĩ anxiety kĩndũ kĩa mbere kũigua gĩthagathago kaigua tita ũreciria wega tita ũrahahũka tita ndĩ na stress kĩndũ gĩa kerĩ kũriganĩrwo kĩndũ gĩa gatatũ sleep apnea kana kũragwo nĩ toro kaigua wĩna disturbed sleep ndũrakoma ũrĩa mũndũ akomaga ũkaigua ta wĩna stress ndũrakoma wega na opposite yaguo naguo mũthenya rĩ ũtindaga wendete kũhera harĩa andũ ũgakome yani wĩiguaga gũcũngĩrĩra ũndũ ũcio ũngĩ naguo ũgakorwo nginya ona concentrate gũtũrari haha ndagĩtarĩ akoragwo eta atĩa ndũraririkana nginya ndauga tondũ concentration ĩkora na macio mothe maũndũ marauma thĩinĩ wa nda rĩu hau nĩ ũkoraga patient yoka ndagĩtarĩ akauga ndagĩtarĩ tondũ niĩ rĩu ndĩ na H pylori rĩ H pylori ĩthiaga meciria-inĩ kaĩ affectaga hakiri kaĩ affectaga mũgongo kaĩ tũmaga mũndũ aturwo nĩ mahĩndĩ tondũ no ndaramenya atĩ H pylori yarehire thĩna ũngĩ yarehire gastritis ĩkĩrehe chronic gastritis rĩu chronic gastritis kuga atĩ rĩu thĩna wa ona mũndũ akoragwo ndakona thĩna nda
akora ni ndagĩtarĩ ndikoragwo ndayakwa ndĩrĩ thĩna tiga kũimba kũrĩa rĩngĩ ndarĩa mboco nyimbaga rĩ niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndiguaga no mũtwe ingĩgeria ndĩetu ndĩragwo nĩ mũtwe ingĩgeria hũte nduragwo nĩ njonagwo nĩ ini kũrũngũrĩrwo so nĩ ũkora ndariri ingĩ ũtangĩci nginya palpitations ũkora nginya ngoro nĩ ĩrahũra tondũ menye ndayagiĩka rĩ ĩkũriba kĩrĩa discomfort part ciganĩtie nacio ciganĩtie na mahũri cikarigania nginya na ngoro ũguo kwanji kũhũra ngoro ndagĩtarĩ niĩ hũraga ngoro maĩ nginya ndagĩtarĩ nginya gũthimwo ngoro ndeka ithimie ndĩroneka ngoro yakwa ndĩna thĩna ũngĩakora nĩ ndagĩtarĩ ũtukũ na maũginya nĩ kũhihia shortness of breath wakoma tondũ diaphragm nĩ yagiĩka part ĩno ya rũgongo ũkaigua nginya rĩu nĩ ndatuo nĩ gĩthũri nginya nĩ ndĩyagurumũka ũtukũ ona kwĩ mũkona ndagĩtarĩ kuigua atagũkuaga ũtukũ to nginya rĩera nĩ rĩkũrĩte kwĩ marara maikarĩte thĩ wakora mũndũ aigĩte gĩtĩ kĩa elevated piũ ũrĩrĩ aikarĩte thĩ tondũ akoma acid yake ĩkambata mwena wa rũgongo na ikĩo advise our patients nĩ wega gũkoma na mwena waku wa left unlike gũkoma na mwena waku wa right ndamba kũguthũka toro ũngĩona ta ndiracũnganĩra rĩu rũrĩrĩ waku kuoya ma roketi ũrĩrĩ roketi ũrĩrĩ waku rĩ ũrore nyina wa ngaria mwena ũyũ kĩrĩa gĩtũma ũkome na mwena waku wa left nĩ tondũ wa rĩrĩ nja nda ĩkoragwo ĩhuana J ĩkoragwo J shaped nona mũtũngi wa maĩ kana gĩbũyũ kĩa maĩ ũngĩgĩkomia na mwena ũrĩa wĩna mũromo wa gũita rĩ nĩ gũita maĩ ũngĩkomia na mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ gũtigia maĩ gĩtingia gũita harĩ igũrũ ũguo ũkoma na mwena waku wa right nĩ ta ũkomia mũtũngi flat ũguo nĩ ũgũita maĩ mothe ũkoma na mwena waku wa left nĩ kuga wakomia mũromo wĩ igũrũ ũguo ndũkũrũngũrĩrwo na ndũkũrĩ na shortness of breath ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa ũgĩthi toro warĩa ũgĩthi toro nĩ ta kuga atĩrĩ mũtũngi ũyũ nĩ wa gũkomia wĩihũrĩte makĩria o ũrĩa ũrĩkoma nĩ mũihũru no wĩihũrĩte no ũrĩita na niĩ na mũndũ wa ithira tũtakĩrĩte capa na tũrathiĩ kũrĩa ũrĩu okay actually thĩna watũ nĩguo mũnene kũrĩa mũndũ angĩhota anyihanyihie irio to 1 meal a day yũkeni tũcoke tũrute wĩra reke ngwĩre mwĩrĩ ndũbataraga irio mwĩrĩ ũbataraga nutrients mwĩrĩ actually irio nyingĩ tũthiaga kĩoro atĩa ũguo nĩ kũnoga gũtinda tũkuĩte irio gũkũ kwĩnogithia nĩguo tũrĩire ngumu gũkũ na gwĩka atĩa na ngondoni tũngĩhota kũmenya kĩrĩa tũrarĩa peke yake ingĩarĩrio nĩ karwĩmbo mara ũrĩaga no ta thondekaga kahinda na nĩkĩo igua twathiĩ handũ arĩa tũthiaga na mũndũ wa ngarĩrĩ atĩ ĩno ndĩrĩ tatha nĩ kuga atĩrĩrĩ ndwĩthiĩ kĩoro ũguo no nginya ũrĩrĩaga starch carbohydrates atĩ nĩ ũbatara tũcũgũ nĩgetha ũthondeke tatha wabatara tatha wake by the way tatha ũrokĩra wa kũnogia na nĩkĩo ũrakora mathĩna marĩa twĩ namo andũ a kĩrĩma rĩ cukari lifestyle diseases cukari pressure na cholesterol gũtũra tũkĩragwo atĩrĩ nĩtũbatara kũrĩaga starch tũthondeke tatha tũngĩmenya ũrĩa mwĩrĩ ũinterpretaga kĩrĩa twarĩa rĩ hau nĩ tũngĩhota ku understand kĩrĩa tũrĩrĩaga ĩna cio ici nĩ andũ menacio na rĩngĩ warwara rĩngĩ ti maguta gũratuĩka kwĩna andũ mena tatha ũkirĩte kũu gũcokeria kĩu kũrathiĩ gũthiaga atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ store ithatũ cia kũiga glucose na ciigaga fat thĩinĩ wa mwĩrĩ haya kĩndũ kĩa mbere nĩ liver cells ya kerĩ nĩ muscle cells gatatũ nĩ fat cells ũngĩrĩa tuge nĩ warĩa niĩ ndĩa gĩciko kana gĩkombe kĩgima gĩa cukari mũndũ wa mbũi nake arĩe mũcere gĩkombe kĩgima nake mũndũ wa ithera arĩe ngima gĩkombe kĩgima gũtirĩ mwĩrĩ wako ndũrĩhota kũ-interpret atĩ mũcere na ngima na gĩkombe gĩa cukari ũriuga ũrĩire glucose haiya ĩkawi na rũthiomi rũhana atĩa mwĩrĩ ũgũcoka ũstoke ndũngĩthi ũgũstore cukari ũyũ wĩ fat ĩkwamba kũiga thĩinĩ wa liver ini rĩaihũra ĩkwĩra thiĩ ũgathondeke muscle cells from there fat cells haya fat cells yaihũra rĩ ini rĩaihũra rĩakĩria rĩkũgĩa kĩndũ gĩa fat liver from there ũgĩe muscle cells wanji gũtunguha wanji kũra nĩ wanora wanji kũgĩa rĩu kĩrũguta kĩrwambo kĩa rũguta maihũra rĩ maguta cukari ũcio ikara thĩinĩ wa mĩkiha ũkaĩrwo wĩna hypoglycemia atĩ nĩ wanji kũgĩa cukari tondũ cukari ũyũ mĩkiha-inĩ nĩ hati handũ ũngĩgĩthiĩ
no ihuria inini no ihuria muscle cells no ihuria fat cells no cukari no ikaria thini wa mikiha yaku ya thakame wathimwo ri tukero mundu no neka ena hyperglycemia no neka ena cukari muingi no utie kundu rwari gurwa ta insulin rungitwara to kuwo thito ne njuru wakora no agia cukari reke tuke mundu wa Mbui ni twamakio ni ngeco tuteithia tutaririe ure mwiri wa ikarai na mwiri wina language tutara understand na twira kioro gitira tuteithia gutinda tugithie riu ri mundu uyu ukumuteithia atia na symptoms ni cianaine na coke hari andu angi twitaga marigitari a gicagi-ini meraga mundu uguo raigua kau ni kahiji parori na dirani ni tendawa ici nicio ndiranyua kunda teithia mundu ucio thengi muno actually kende kira kiangenia ni kuga atiriri ona ni umetikirite na ithuĩ nĩ tũmetikirite ona ũcio ũngĩ nĩ ametikirite challenge iko atiriri matiko na kihonia thĩna ti kũmetikira acha thĩna nĩ solution na niguo menanaga kwaja amaitu taru ngirora percentage nene ya mathina maingĩ marĩa twĩna mo mada twambĩrĩrie kuga H pylori tuga ndarithi ciacio na ke ndagĩtarĩ Gĩchũ wa Mbui wa Madashu auga treatment we ũngĩaga gũthondeka H pylori rĩ maũndũ marĩa mangĩkũgomera nĩkĩ ũraga gũthondeka H pylori tondũ percentage nene rĩ tendo arĩa matwara H pylori matwara mĩrimũ ĩngĩ we wakiuga nĩ wakĩgĩa H pylori na nĩ wakĩenda gũthiĩ kũrigitwo na nĩ wagĩthondekwo na nĩ wakĩnyua kiti ya mbere wacoka rĩngĩ harĩ wona ti gũcoka nĩ wathi kiti ya mbere nĩ wathimwo na tarĩngĩ tugire ndũrarĩ na pure H pylori ũguo nĩ kuga atĩ nĩ warĩ na mathĩna mangĩ makĩria wathi wathondekwo rĩ ndagĩtarĩ nenda gwa prescribe treatment na no amenya nĩ H pylori na no aga kũhona chances cia andũ arĩa macoka thibitarĩ nĩ cigana nĩ thĩ mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ prescription ya mbere no makũhũthĩra kũgũra kiti ya kerĩ ya gatatũ ona ya kana nĩ wandema na nĩ mekaga ũguo nĩkĩ mauga atĩrĩrĩ thibitarĩ ndawa ciĩ igũrũ gũkĩra chemist ugu no nginya save economy no ri ngakĩona tarĩ understandable in a layman language but in professionalism ri no egota ukwatiriri hĩndĩ ĩyo prescribe kana hĩndĩ ĩyo wandĩkĩirwo ndawa ri wandĩkĩirwo kũringana ũrĩa wonekire nĩ ndagĩtarĩ kana ũrĩa gĩthimi kiugire tondũ nĩ wega andũ ma understand atĩ ndagĩtarĩ no hote gũkũdiagnose atagũgũtwara laboratory na ndagĩtarĩ no akorwo na two cautions nĩ hihi nĩ mũrimũ ũyũ kana nĩ ũyũ kana ũthiĩ ũthimwo njũke confirm nĩ ũrĩkũ hasa no tiwe na hani hote na wĩra mũritũ niĩ na mũndũ wa ithira atĩ we twĩranage rĩrĩa ndarĩ thibitarĩ H pylori yarĩ positive na ndaiguaga ũguo na nĩkĩo ndĩrona atĩrĩrĩ kana noyo keka atĩrĩrĩ ta njenjeri ndawa akĩtũbũthĩra na gĩthimi ũngĩcenji ndawa rĩ hatigĩũka wega we ukoira mũritũ mũno na rĩu Google ningĩ nĩ okire tũgatinda tũgĩtonya kwa Google atĩ twĩthondeke nayo nĩ challenge itũ iho atĩ mũrwaru nĩ oka thibitarĩ na akandehera experience wa ndagĩtarĩ ũrĩa wamũthondekaga wa mbere arenda niĩ ndĩmũthondeke ũguo hihi ndagĩtarĩ twagĩkinyanĩtie haha ona actually arĩ H pylori niĩ ona kĩrĩa ngwendaga rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ H pylori no hote gũcenjia actually nginya na health condition na limitation ya harĩa ũngĩkinya nawe ũgakĩmũrora ũguo na ũrimũ wake ũkamwĩra atĩ hatirĩ thĩna twambe tũcoke kuo tũthiĩ tũthime H pylori ndagĩtarĩ rĩ na rĩu mbeca cia H pylori gĩthimi gĩkĩ H ndingĩongerera ndawa-inĩ abotige twambe tũthime H pylori nĩ tũroga nayo agathiĩ agathimwo ĩgoka negative ũkaigua nginya mũndũ akwĩra atĩ hai gĩthimi nĩ kĩrakanja ithimi ciaku itiratwarana wega we wĩrĩ mani we no ũthomeire wĩra ũyũ we exactly
challenge yukagira ha riria mundu ariganirwo atiriri tarenge ti H pylori dalili cia H pylori akitwarite ki thibitari ni murimu ungi makiria na nitugaga atiriri antibiotic o yothe riria urahuthira na ni wega andu mathikiriri na matahuko wega riria urahuthira antibiotic kana riria urahuthira antiparasites kana riria urahuthira anti fago ukoragwo ukiaffect kindu gitagwo flora juice riria affect flora juice yaku ri u develop kindu gitagwo imbalance of microbiome thina twitaga dysbiosis thina wa dysbiosis ri niguo rehaga thina wa indigestion uguo ni kuga ati ungikorwo wahuthire antibiotic nyingi ri na bacteria iria wendaga kuhuthira cia H pylori cia kwireri na still no urathi na kuhuthira ri ciuraga lactobacillus kana bacteria iria njega ciuraga bacteria iria njega ri uguo ni kuga automatically starch yaku kana digestion yaku ni areheke thina uguo ni kuga atiriri mundu ena kindu gitagwo unstable digestion uguo ni kuga aria thukuma ndaina thina aria protein aria vitamins ndaina thina aria fiber ndaina thina aria protein ndaina thina no aria starch ciothe ri ni ciramugia niki tondu starch yothe ithiagwo ni bacteria uguo ni kuga atiriri andu aria othe mariaga mucere makagia heartburn andu othe mariaga ngima makagia heartburn andu othe magiaga bloating ni undu wa kugia starch kiria mako maikite ri maybe ni ku overtake medication ya antibiotic uguo ni kuga atiriri makagia thina twitaga dyspepsia dyspepsia ri ni murimu uria ukuretwo utaguthondekwo ni marigitari maingi muno thiini wa Africa na thiini wa thi niki otoria ndagitari ugire atiriri mundu angigia heartburn na angigia gas na ibedari most of the time mogaga mena thina wa ulcers kana mena thina wa gastritis ndagitari ni atariri wega noga gastritis na ulcers tofauti yao ni imwe gastritis ni kuroruha ulcers ni turonda twanda gas thiini wa ndari irehagwo ni kindu gitagwo byproducts uguo ni kuga ndaku ndina hota guthia irio ciaku wega uguo ya produce gas nyingi irio ndaku ndina hota guthia irio wega ya produce acid nyingi ndaku ndina hota guthia irio wega uguo ri no cause maundu matatu undu wa mbere no cause kindu gitagwo bloating kwa ibada riria ndaku ya ibari ikoragwo na two exist peke yake one is continuous exist ile twitaga anus kana haria uhatukageria nja kioro iyo ingiri itagwo reverse exist iyo niyo twitaga hiatus muscles ya kwire ciko gatagati wa githuri hiatus yukaga ri riria we nda yaku ndina koro yathia kindu kingiuma nja kioro no nda yaku ina excess gas kana ina excess acidity oguo ri no nginya force reflux kadiro igwa andu makiura te wina thina wa GERD actually gutiko thina witagwo GERD witagwo a condition ya GERD ego ni kuga kwina reflux thina uria ukoragwo wi hori ni thina twitaga hiatus hernia pressure yaku ni ukire nyingi ya cause the splinters muscles verge up ego ni kuga te ni ciambata na iguru ri muscles iria citekagira ate irio ciaku wa meria cikuruke gatagate the gatagate ka esophagus mumero wakwa irio na nda yaku gitathira si haria cicamanagiria ri ni hakona muscles citagwo splinter muscles kana hiatus hau niho cihingukaga cigaikurukirio cigacoka cikahinga cikabroke kindu giothe kida kana gitathira gitikambate na iguru pressure riria yakorwo inyingiri reflux ikambata hau habatari muscles yaku ni kuhinguka cihingukaga na ni kuigwa mundu kwa ni hagatagati ha nyondori ni nduragwo muno na mostly ri utukuri ni njigwa mata makwa me maruru na igikara muno itari na kindu gitagwo itari rushini ndokirari ngaigo kano gakwa ti fresh ndika no anyita otore ndagitari ugire wa komari
kana either left kana right ri na mostly on the light side ri ugakora atiriri nda yaku ni yakate ni ya reflux kana ya bata acid no ri rogamite ri ni kurigitagwo force of gravity acid yaku ikakate igaikuruka ugu kaigwa mundu akwati ni ningiagwo muno tuko na niho niho ndagitari kugera gutariria atiri reflux kana hani yo yahinguka ri gitanda gyaku no nginya wige elevated odo atewe either documented duikarete ona duika ni gukomokomaga kana the wikaraga niki tondu maso sisi ni cia hingukire uguo riria wakoma ri acid yaku ni yambataga igaguita ukagia kindu gitagwo sore throat uka niki tondu acidity ni racina mumero waku esophagus kimira kia mucous membrane ri ka kimira kiria gitagwo mucous membrane ri gitiko gikingi esophagus kana mumero ino waku wa irio niki tondu ona gutie process nyingi kana acidity nyingi uguo gutie prevention nyingi kiria kate kirarigiriria na riu hau niho mundu agia thina wa halitosis kana kununga kanua ni kanuro igo mundu akwira ati iri modiu niki ningona kununga kanua no mostly ni gako rucine ngukira gukira muthenya ugu ni ndigagwa ati kana irio iria ndiaga utuku akakwira ati ona da fast iri okay ndirakenunga muno kana njokagia ithagumia kana njokagia actually ni kuko nginya na ndoco gucokia ithagumia angikoro angiria exidire ukaigwa kwa ati ni ngona reflux kangiaga na rimwe nginya nigacokagia irio iria nginya ngurite undu ucio ni maundu meri tofauti gucokia ithagumia na gucokia ithagumia after 1 hour or 2 hours ya irio irio kurite na stina kwa digested castina kwa ciathika uguo no ega ndu makoma gitau kwa tiriri thini wa indigestion kwa guthika kwa irio no ndo akohera antibiotics ya H pylori treatment ya H pylori no gie mathina makiria 1 no gie thina twetaga dysbiosis imbalance of microbiome no gie thina wa dyspepsia kwa guthika kwa irio na no gie thina wa hiatus hernia togo ucio urarehe GERD kana reflux na he thina ungigia thina tweta gastroparesis gastroparesis ni kuga atiriri nundu wa mucous membrane yaku gukorwo uria ndagitari gutariiria ati ni auma ri muscles ciaku ri cia colon ri kana mara manene ri cirahota gupush kioro ni niki mucous membrane tigani andu mamihuthagia ri mucous membrane yaktaga the same way synovial membrane yaktaga it prevent other extruders kuingirira colon-ini ri na ko ni ndiramenya githomo kiu ni getha ngataura gikuyu tondu mucous membrane ri kimira ni kimira kiriko mara-ini kimira kiriko mara-ini gitioguo tondu riri ona mara mamburi ri tukumia ri ni makome mamiruku mara mamburi makoma mamiruku ri ru tutire dodinam kana mara manini ti mara ma colon mara maya manene murugo muturari ucio ari jugi ugo rutugete muturo uyu ri kimira giki kingiaga ri mundu ri mara mai make maria mako kioro-ini ri nigo giko ki moderate ti kihuthu na ti kiumu kiregiuragitero thiini wa mara manene uguo ni kuga atiriri mara maya ri kingiko etagwo semi permeable membrane semi permeable ni kuga atiriri igucagia to a level of balance uguo kioro giki gitingioma muno na mai matingiaga mwiri-ini muno uguo ndungiko dehydrated uguo ri kioro giaku gitingiko kina mai maingi na mwiri ni urabatara mai na wage mai kioro kino no kio kiri boti gutwara mai maria na kuria abore hitugu tutware mwiri-ini niguo ikete o balance niguo mwiri o balance ri no gukorwo na the mucous kimira kiria kimira kiria no ndo wa gukorwo ati ni uragite H pylori ni urahuthirite actually H pylori is part of cause ya the mucous membrane erosion dawa cio the painkiller is part of mucous membrane erosion na stress na depression no ni wega andu makoma gitaukwo ati kindu giothe concentrated no ge cause kimira kiume uguo ni kuga ati riria wauga ati njohi ni ndururi na andu ni urauga guka agu anyu maturite manyuite njohi na matina risasiri no agirwo ku understand ati tutirari uhoro wa njohi turari uhoro wa concentration
gikariuha o constitution tu ni ururu wayo ururu thank you ururu no ginya muri ndwara tweho runi na ni de president hai ururu wayo ri ni ugo turauga ungiko urio ururu ri ugo no gukimira gyaku giko kieroted haha ni hokora mundu agiathana thina twetaga IBS irritating bowel syndrome ugo ni kuga ati kioro gyake ni kiumu no kina layers layers yukagira ha oria koroni yaku era kioro gyako kiumite kioro gyako kimira kiumite ri ugo no ugo kioro kiingiraga kioro kia mbere ri no kio kigucagio mai maingi rigano anyita kioro gya kere ri gikagucio mai manini kioro gya gatatu no giko gitagucitio kioro mai ugo ni kuigwa mundu akwira ati ndagitari nini distress niki jiri to de fiber nyinge ndiri to nyuma mai maingi no kioro gya kwa still nikire thina gukona constipation ka kumirwo muno ugo ni kuga atiriri koroni no ri mara no mo magucitio no kimira kiagite nikio kire giothe kiraingira kiragucio mai mothe ugo constipation iri ri ndingisolvo na diet acha no nginya kimira kia begisolvo na nikio tugire thina wada uria main na solution yayo ni kwamba gucokia kimira good na neho ndenda tukire rienda cu ndiuka tukwamba guthi break tukwamba guthika break kanini twacokere rienda cu ri oke atwire uria tungicokia kimira kiu na hari ukiuria kingi ngumuongera nigetha atuteithie gutaukirwo makiria kabisa atire ngaja wabateire maini uikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Leukare igoro takoene amenye atigwa igoro ria muthangari hau nio yeaya ukamwire tu ngoinyenyere urute mweno yo ngoikia yonge ndamwe soka korora na mburi yeaya akaneko kanyombire na maditeri nanyendaiga wethiga itimo njogo mangori na byakawe ngoro nyerekere ita ndathie ndata ndereire nakoboke gwakwa kanjua rirenge mingi ithuia guthukia itimo kauna mote kia nyuma kauna mote anyaromie choma karori okire nyerereko nango gereria echiemo namwera kwena ndeto gereria kana ndiye echiemo namwera kwena ndeto derota la igoro echiemo namwera kwena ndeto gecharia ngoia kwaria nayo nandire ngoita ngeria nayo nerere gathũkũta kamuku ndainere irekiara echiemo namwera kwena ndeto mukombi no bere echiemo namwera kwena ndeto ndaiuria kegutha echiemo namwera kwena ndeto nacio nyoni no kiriro echiemo namwera kwena ndeto mwere oyo twagirio neke echiemo namwera kwena ndeto na niguo twigagũraga echiemo namwera kwena ndeto maitũ nyenja ikio echiemo
ndamwira kwina ndeto ndagwa gukua ngurimire chiemo ndamwira kwina ndeto kana ngoinokerie ngatha chiemo ndamwira kwina ndeto munyaka nduraguragio chiemo ndamwira kwina ndeto kairetu ndakwariria chiemo ndamwira kwina ndeto kigakuga ndukunyenda chiemo ndamwira kwina ndeto kairetu wandega chiemo ndamwira kwina ndeto wega mundu wa ithira onu wagira eke ngwira nyimbo ici ri cia HM ri na mundu gwitwo Wachira wa Karanga thari to nake no agikiro-ini kiu ri ndiciguaga andu aria mokaga hakiri harakari ni Professor Ngugi Njoroge nyahuruke thayo tondu ite ici ni acikarire ihinda muno ihinda iraya na mutigaire wa homo wa mutai tugika mathako ma ngerekano mugathe ndotono makaririra kioro mugathe mubogothi mwakaga nao ni ona Professor Ngugi Njoroge ri agitranslate ibuku rigwitwo Government Inspector akirita Nyahoro na tukirithaka we kaundu keho riu ni mwageithio ni mundu gwitwo mukulima no wakuria murungaro ni athikiririe muno andu Nyandarua ni maigua wega muno ona kabamiano ni amugeithia ni twageithika auga ni athoma na agakena na kagenyi mari no wakuria Caragita Nyandarua na kerauga nake Kamau Araneti tumutigire haria ha ng'ombe ndagithondekaga mahiũ we riu haria njugire ng'ombe hutagio gathuguma ri niho tumutigire ndanoka na guku kwa Hijipairo tumutigire hau mahiũ-inĩ na muthuri ugwitwo Kago ni murata wakwa muno ni muthuri wa kiama na he mundu ngi nake witagwo Mujiristi Original acio nao ri mari haha na mundu gwitwo Mwalimu Jagon gikana namenya ni ara retire uhoro wa guthomithia aya Mwalimu akiona tari o mwanake munini Mwalimu Jagon ri ena igongona inene tariki 30 akirikia gutiga kuhuruka wira ucio kuria Mareira ni arutite ihinda iraya Mareira primary na igongona rigatongorio ni muthikabu Maria Wainaina ni ria tariki 30 mwisho wa mweri uyu okay tukunyitanira nake no nginya ni Secretary General wa mashabiki ona ni atumiire mundu gwitwo patron ndumiriri wa Kang'ara na mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power nake ni ekumugeithia muno Njenga wa Kenya Power ni muthurite muno riu ndagitari ria ndacuri tondu mathaa mathiite guthie ri mathiaga muno matengerete ngunda gutariri muthikiria atiriri mundu no agie na gastritis atai na H pylori kiuri kiu kingi tukwota atia ku restore kimira giki kia mara kionurwo ni mirire miuru na mathina mau mangi tukwota ku restore atia nda iyo icoke ya kawaida mundu cio thiru ni ironda cia nda thiru ni kuroruha kou na gututaririkana mundu no agie na gastritis atari na H pylori kiuri kiuria kiega muno kiuri kia mbere ri na sha haya H pylori ni type imwe ya gastritis kuna gastritis mithemba ina ni kuri iyo type 1 type 2 type 3 na 4 type 1 H pylori gastritis ilikuwa more than 80% ugo tugikuwa andu 10 haha ri andu ana na mena H pylori ri mena gastritis yuko imite kindu ta H pylori bacteria no ni kuri type 2 etagwo erosive gastritis erosive ni guconuka ni giki giconura haya ni spicy foods ni dawa citagwo non-steroidal anti-inflammatory drugs kana painkillers andu amanyua dawa cia ruo andu amanyua njohi andu amanyua thigara acio magia kitagwo erosive gastritis guconuka tondu wa kiria ukurite kana kiria ukunyuite
iyo ingĩ netagwo reflux gastritis kũu nĩ kuga atĩrĩ maĩ ma nyongo rĩ no makinya handũ maitĩkĩre gĩtathira kana macoke thutha nda-inĩ thĩiniĩ machine lining yaku ya nda ũgĩkĩtagwo elusive gastritis kwĩna ĩngĩ ĩtagwo autoimmune gastritis autoimmune kuga atĩrĩrĩ thigari ciaku cia mwĩrĩ rĩ no cianji gwĩciria kĩmira gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa nda gati kĩndũ kĩega yo tarĩ mũrimũ cianji gũkĩhũra nĩkĩo igua kwĩna mĩrimũ ĩtagwo autoimmune diseases kũu nĩ kuga mũndũ wĩna thigari njega na nĩ njega citirĩ na thĩna cinaguo no nĩ cianji gwĩciria atĩrĩrĩ kana kĩmira gĩkĩ ti ũmwe witũ cigakĩ-attack cigakĩhũra ciakĩhũra rĩ kumwe gũgaconoka ũguo kumwe gũkorwo na kĩmira kũngĩ kwĩna kĩo kumwe kwĩna kĩmira kũngĩ gũtarĩ nĩyo nĩ njũru mũno autoimmune actually ndĩkinyĩte 2% ya gastritis no na ya kũgĩa wĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kũgĩa stomach cancers tondũ wa kĩ kũu kwaconoka rĩ gũtihotaga kũruta wĩra kũrĩa gwatigo gũtaconokĩte kwĩ intact rĩ gũkaruta wĩra makĩria nĩ ta rĩu tuge mũkũruta wĩra mwĩmbũrie rĩ ũmwe ndanoka we nĩ ũkũbatara ũrute wĩra makĩria nĩgetha ũmũkabe exactly ũguo kĩrĩa gwĩka rĩ ĩgĩa muscles lining ĩyo ĩgĩa muscles kũrĩa kwĩ gũtaconokĩte kũgĩa muscles ũkanjĩrĩria kũimba mũndũ akanyamũ getagwo pernicious anemia pernicious anemia nĩ kuga lining ĩyo yagwo nĩ kũ absorb vitamin B12 nĩgathondeke red blood cells kana cũcũ nĩgetha cwanyite atĩ kĩmira gĩkĩ nĩ kĩrutaga wĩra wa kuoya kĩrĩa warĩa gĩgacagũra vitamin ĩtagwo vitamin B12 gĩkoya ĩrũmatiria gũthondeka red blood cells kana thakame na gũkũ kũngĩ gwatigwo gũtakũhota gwĩka ũguo rĩ gũgatũma ũgĩe na ũtingiaru wa red blood cells mũndũ agĩa kĩtagwo pernicious anemia na hau nĩho ũkoraga kũimba kũkũgĩa muscles gũkoragwo hatĩka-inĩ nene ya kĩndũ ĩtagwo atĩa cancer cells haya icio ndakwa nĩ gastritis mĩthemba ĩna rĩu nĩ gũcoka yume handũ ĩkinye ituĩke ironda cia nda tondũ mũndũ akoragwo na layers ithatũ thĩinĩ wa nda waconoka ya kĩmira ya mbere rĩ ũgĩa gastritis waconoka lining ya kerĩ rĩ ĩtagwo submucosal kana ĩyo ya kerĩ kuma he kĩmira rĩ ũgĩa ulcers ciĩtagwo ironda cia nda na andũ aingĩ matikoragwo ironda nĩ kuga mauga nĩ marĩ matikoragwo ironda citirĩ na andũ aingĩ tondũ ndikana imagine kũndũ kwĩna hydrochloric acid nĩ acid ĩrĩa ya betiri na kwĩna kĩronda ndũngĩhota gũikara na kĩronda kĩu kĩa acid nĩ kahinda kanene tondũ nĩ very painful na nĩ kĩrutaga thakame ũguo patient yamoka kwa nĩ ulcers ciakwa ngani ciokĩra gũtirĩ ndũrĩ ulcers nĩ gũconoka ĩtagwo gastritis andũ arĩa ulcers makoragwo thibitarĩ makomete na ndũgĩikara nayo mĩaka atĩ ũrenda kuga atĩ ũkorwo nayo mĩaka ĩkinya handũ ĩtuĩke cancer cia nda rĩ na nĩ cingĩhĩte mũno cancer cia nda ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo adenocarcinoma kana cancer iria ciroka thĩinĩ wa nda rĩ ciroka part ya rũgongo ha andũ mauga nĩ maconwo nĩ ini na andũ metigĩre mũno gũconwo nĩ ini gũconwo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nda yaku tondũ acid yaku tingagatue kwagĩrĩire rĩ nĩ iratũma muscle ũguo ndagĩtarĩ akwĩra nĩ atũma kĩndũ ĩtagwo res the lower esophageal sphincter kana muscle ĩno ya rũgongo ĩkahingũka ĩkaga kũhingũra kwagĩrĩire acid ĩyo thĩinĩ wa nda ĩkambata mũmero ĩgacina andũ maugaga kũrũngũrĩrwo kũrũngũrĩrwo kũu ũrarũngũrĩrwo rĩ nda yaku nĩ ĩrĩ kĩmira ũguo nĩ hotaga gwĩtiria acid no mũmero rĩ ndũrĩ kĩmira kĩrĩa ũguo acid ĩyo yoka ĩgagũcina ndikana nĩ hotaga kũigua andũ magĩthamara na nĩ kaũndũ very kaingĩte mũno atĩ ndagĩtarĩ niĩ njiguaga kamĩgakorora gatathira akoragwo mũmero-inĩ ndagĩtarĩ niĩ nginya nĩ ngororaga njiguaga kwenda gũikara ngĩnyua tũmaĩ kũmeria kĩndũ tondũ ndĩraigua mũmero wakwa wĩ very dry nĩ ndĩraigua nginya ndarĩa kĩndũ rĩ ta gĩtaramerũka na njĩra njega na andũ memenyere mũno gũthamara kũu gũthamara nĩ kuga atĩrĩrĩ lining ĩno yaku tondũ nĩ ĩhĩte mũno rĩ na ndĩmenyerete na ndĩgitĩrĩtwo ũrĩa nda yaku ĩgitĩrĩtwo rĩ nĩ ĩranjĩrĩria gwĩcenjia nĩgetha ĩhote gwĩtiragia kũhĩa gũkũ nĩ mwĩrĩ waku kwĩrigita mwĩrĩ nĩ wanjĩrĩria kwĩrigita kĩndũ gĩtagwo metaplasia metaplasia nĩ kuga nĩ ĩranjĩ gũcenjia kwanjĩ kũimitate nda ũkanjĩ kũruta kĩmira nĩgetha ũhuane ta nda ĩrĩa hau niho cancer ciraingĩha tondũ yathi na mbere na kũhĩa ũguo kuma he metaplasia ĩthiaga kĩtagwo dysplasia nĩ gũcenjia atuĩka ĩkagĩa abnormal cells kana cells tarĩ njega cikanjĩ gũkũra ũkagĩa cancer so andũ memenyere mũno kũrũngũrĩrwo kahinda kanene kũrũngũrĩrwo ũcio nĩ ũndũ mũnene ti ũndũ mwega ũndũ wa kerĩ gũthamara ũndũ wa gatatũ kwegetha ũrĩa mũrĩgu wa kĩgetha kũigua hiccup
kwegetha karu hagira gitari akugite kindu ta halitosis kunuga kanua kuigua hey ne burashaga maita matatu manai no kanua kone karanunga na nduta kanyamu kahuana kamuchere kanunga gauru geta halitosis bo igua mundu atham akota kanyamu kanunga uru mukahuana wagaturikia kanunga uru muno kauma mero-ini aho geta halitosis ball ku ne kuga atiri mero waku ri wate ukoni waje ikugia tumihuko ntoru wako heyari ukaya tumia tuka tukaje kugia tumihuko tamuta woda diverticulosis na ucio ne gutwara hatikaini ya maundu mangi matari mega haya tundacokia kiuria kiu kiambere ati no ge gastritis ige itare H pylori ugo ndakora no ge iyo yeto erosive ne ya gucunuka ne yokoraga andu amanyua njohi ne magia muno amanyua thigara iyo ngenda etagwo reflux iyo ne andu aria makoragwo makigua kuhia ni njigua ndagitari kwenja ni ngihuta hiaga nda yakwa ni nyono nginya nyomaka ni alusaci yakwa ciendaga kanyamu ciendaga nda theri no ni njunagwo nini iyo ni reflux ni kuhia iyo ngina ndakwetagwo autoimmune ndakwira ucio ni murimu na muno muno ngia andu aria makoragwo na mathina ta ma mundu thia kemo tondu wa mirimu ingi ya cancer mundu icukari na mirimu yothe ira suppress immunity ya mundu haya kiuria kiu kingi ukuritie ura tu restore the mucosa membrane the first thing ni kwamba kweheria indo iria inflammatory foods indo iria cigiaga lining kindu kia mbere kigia lining ni gukwirite ni maguta macio tumetaga seed oils na all processed foods nicio citagwo products indo iria ciguragwo supermarket uguo tunyihanyihia thabari citu cia supermarket tuingihia thabari cia guthie market haya undu ucio ungi naguo tweherie indo icio ciretwo starch na muno wheat na sugars tondu umenye mwiri waku tugetaru tugene iria andu aingi mamenya atiriri ni nyua karia no mati mamenya atiri iria rikoragwo ri iria ritari itherukie no menye mundu akinya miaka 5 heka jamu getagwo lactase lactase ni enzyme ile thega lactose ni iria guti mundu agono kunywa iria after 5 years mwathani okona agono kunywa agono kuogaga o mamu wanyu uthi na mbere kumuoga tu handu ha ukisha god ni agituga hare hejeri haya handu ha gucenjia mamu wanyu waje guthikwe mamu wa ng'ombe wa gacau waje kunywa iria ya nyina wene wala kunywa iria nyina wanyu niki tondu we no wakinyia miaka ya kurikia kunywa iria tondu andu magwa ni iria ni rengia muno nginywa iria ni njimbaganda nginywa iria ni njigua discomfort ni lactose intolerance lactose intolerance tondu lactase ni athira haya no unginywa iria ritari itherukie ri ni riega tondu riake na nikio wagono kona healthy gut lining yaku yagono ko intact wanywa iria riu ritari wagurugire kuoga ng'ombe wariongare thini wa ndakire guthe ko brucella na nducio ko cio thini no ndo gagatene riria twai naguo nikio we na hard immunity nikio utangia mathia mama ni mundu wa ithira uka develop hard immunity iria watherukira kinya 40 degrees ri protein ni ehera utigara na kindu kiu kia white tugita lactose lactose ni starch uguo wanywa no ungenywa iria ihio iria itherukie no rie idathire icio cie ni starch igiri waria uguo within 1-2 hour uko we muhutu lining ino kumicokia naki kweheria indo icio ciothe inflammatory indo ciothe cingegia lining yaku secondly ucoke uhonie oko wina H pylori irigitwo warigitwo H pylori ndugatigire hau tondu ngi mahego kiti ya H pylori itagwo triple therapy 2 antibiotic na 1 antacid wanywa icio ri ugecia no inuka no wahonire waguo no wanywa icio ucoke uhonie kironda kiria kithini wa nda waku ucokererie lining ni kuri ndawa cia ucokereria mucus ucoke tunyihanyihie irio mwiri ndwendaga irio mwiri wendaga nutrients na tungihota mundu ariage once a day na gitwa kwira mwira uriage thaa 9 muthenya kuma ina hau utigiruga nukuria nginya muthenya ungi thaa 9 mwiri ni uruta nyamu citagwo counter regulatory hormones ciuma thaa 9 cia utuku na ndigana ni uraigua mundu akwa ndimenya thaa 9 cia utuku ndimenya niki gituma mwiri wakwa ndagitari umenyaga atari thaa 9 to ni ngurumuka thaa 9 niguo njiguaga nda yakwa kaundu thaa 9 thaa 10 to ho niho mwiri ukoragwo wahota warikia go synthesize kana ku break down kana guthia kiria giothe urarite ugatiganya mwitagwo 4 counter regulatory hormones kindu kia mbere ni kiritagwo kindu ne growth hormone iyo ni ya mbere kindu gia kere ni cortisol
iyo nä ĩtagwo the feel good hormone tä tondå nä wabatara kweheria stress na maguta macio mothe haya icio hormone ciarutwo ciothe na kinya kindu ta glucagon nayo ri wira nä kuoya glucose ciothe ä thĩinĩ wa system yaku imetue energy ĩgũtindĩke mũthenya wothe wĩ mũgima ũguo mũndũ na kĩndũ ya kana ĩtagwo adrenaline nĩyo ĩtagwo fight or fight atĩ no nĩciria mũthenya no ũcemania na ngui rĩngĩ ũre kana ũhũrane nayo ũguo mũndũ waku nĩũkorwo wĩ mũgitĩre mũthenya wothe ũguo ndũndũ nĩũkorwo ũkĩciria ũhoro wa kũrĩa mũno ndirikana ona twana tũingĩ kana akwa atĩ ndakũrĩa rũcinĩ nĩyo ndĩkahũrire karĩ don't do that aiko mũndũ arenda kũrĩa ndũkamũforce irio mwĩrĩ hĩndĩ ũkahũta no nginya ũkenda irio ni to no nginya ũhũte no nginya ũkahũta ũguo ndikanoe mũciari akĩhũra mwana arĩ so ũrenda kuga to practice fasting kwĩhingaga intermittent fasting kũrĩaga once a day na kũhotaga tũthi nginya prolonged fasting ya thikũ ya mathaa 36 tũthi tũthiĩte o ũtararĩa mũno no ũrahe time yaku kũheal nda yaku ĩgĩkinya handũ yeherie indo ciothe kwĩna nda citarĩ cia ghost na tatha ũkora nda yo hingo ciothe kona kĩndũ kĩnda ĩkahona rĩ nda nĩ ĩrabatara time gĩthire kĩndũ gĩothe ĩkweterere kĩndũ kĩngĩ yanjĩrĩrie kũheal hau nĩho andũ aitũ tũgũteithĩkĩra ũguo tũtige gwĩciria ũhoro wa kũrĩa mũno tũnyihanyihie mĩrĩre itũ na tũhoteka tũrĩage once a day na breakfast is the most useless meal of the day ati breakfast is the most useless meal of the day na twĩrirwo atĩ nĩ tondũ nĩtwathiĩ kũng'ethera wĩra nĩ tondũ wa kambuni cienda kwendia products cienda kwendia cereals na indo iria ingĩ ciothe ũguo marenda ũgũre ũguo makwĩra ũrĩa breakfast tondũ nĩyo most useful kĩrĩa warĩa ũmũthĩ gĩgatũmĩka rũciũ ti ũmũthĩ gĩga process gĩtuĩke hinya ũcio ũrĩa gĩkĩigwo thĩinĩ wa ini gĩcoke gĩkarutwo rũciũ nĩkĩo ũkora mũndũ wĩna nda nene no anine mweri arĩa akanyamũ kanini na ikare arĩ o muoyo tondũ mwĩrĩ nĩahota kũ break down kĩndũ gĩtagwo body cannibalization mwĩrĩ nĩ wĩrĩaga mathaa nĩ gũthira mathirire nũguo ndahutie rĩrĩ kanini tu nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ warwara H pylori kana mathĩna mau ma acidity a lose weight ndũngĩka lose weight ũkona mũndũ ũcio nĩ ahĩnja tondũ absorption haya mũndũ agĩa gĩtagwo malabsorption lining yaku yagiĩka rĩ na nĩngwĩria nĩ rutaga wĩra wa kũabsorb kĩrĩa warĩa rĩ gĩgũteithia mwĩrĩ rĩ mũndũ akoragwo ena kĩndũ malabsorption na ndikarona mũndũ akora ndagĩtarĩ ngĩthi nginya iruga rĩ nyamba kũmenya harĩa kĩoro kĩrĩ to nĩ ngire nyamba gũthi kĩoro ihenya ya ndengerete to nĩ agire malabsorption lining yake ndĩhotaga kũ break down na kũabsorb kĩrĩa arĩa egwĩkwo atĩa nĩguo rĩu mũndũ yagunĩka kĩndũ kĩa mbere ambe athimwo twamũthima rĩ tũmenye nĩ kĩ thĩna nĩ ũrĩkũ haya na kĩrĩa andũ agĩkinya okorwo nĩ endoscopy agĩkwo kana colonoscopy tũkĩmwĩke no andũ agĩkinya tũmenye indigestion ndĩkoneka kĩtagwo dyspepsia ndagĩtarĩ nĩ akũgwetete dyspepsia ndĩkoneka dyspepsia nĩ kuga indigestion malabsorption na intolerance ĩyo no ngĩka endoscopy colonoscopy ũthime ithimi ciothe ci thĩinĩ wa thĩ that's the function kiu nĩ kĩndũ gĩtareka tondũ tigĩthĩio ũgĩthiĩ ũrore kana kĩrathĩa thĩinĩ wa ndarĩ gĩtikoneka kiu nĩ ũrĩigua mathĩna wathimwo ndũroneka thĩna tondũ wa dyspepsia tondũ ndĩroneka na gĩthimi ucio ni habatara kũrĩa ndagĩtarĩ ũkĩna ũkĩrĩrwo akĩmenya hey mũndũ ũyũ rĩ nĩ dyspepsia nayo na nĩ very common ni more than 50% ya mathĩna ma indigestion more than 50% ya mathĩna ma twĩna manda so mathĩna mara nĩ magĩthiraga tondũ njore makũjũria hey ndagĩtarĩ tũnaga gũtema mathĩna macio nĩ mathiraga nĩ mathira H pylori no ngĩ wakorwo nĩ cokete H pylori maitema ndũkamenyue rĩngĩ ona akorwo wĩna ndũkanyue ndawa H pylori rĩngĩ menya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ĩkũgie tondũ hano no tũthime H pylori ithuothe na tukote no ithuothe na ndĩratũgia nĩ kuga atĩ mĩrĩ itũ ĩno hoti wa gwĩtiria thondekera mwĩrĩ waku capacity gakuhota gwĩtiragia kĩrĩa gĩothe warĩa na nĩkĩo ũkoraga nginya gũkũ arĩa makorwo street nĩ metaga cokora no rĩa kĩmũgate kĩa last year njambe we ũrĩrwe gatoga ndĩrĩ handũ ndũkamĩigua hard immunity na no nginya mwĩrĩ nĩkĩona tũgĩthecwo njanjo tũgerie kũ-introduce mũrimũ ũcio oba gũthecwo mũrimũ ũcio nĩgetha mwĩrĩ wanjie mwĩrĩ wanjie kũ-develop immunity ĩyo rĩu na ithuĩ nĩguo tũrenda rĩu na ithuĩ tũgerie ona mwana wona kĩrĩa takataka tia kũmũgiria mũno kanaga tũtũ nini reke tũrĩarie develop hard immunity ndagĩtarĩ nĩ njũĩ ona twatinda haha harĩwe arĩkie augĩte ũhoro no rĩu ũngĩagweta atĩrĩrĩ ũkĩrĩkagie na uge kũrĩa ũkoragwo ũhoro wa irio ici tũrerwo tũrĩ irio fermented itigũthi ningĩ kũrarakĩra mũndũ ndaire maica ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta fermented foods na kĩndũ kĩa mbere ndikanora igwa cioka gũtĩrĩ hey na mũrwaru atwarĩrwo gacũrũ kaka gatue nĩ karamagia nda gũtirĩ nda karamagia gakoragwo na nyamũ citagwo probiotics
probiotic rĩ nĩ bacteria iria njega gateithĩrĩria ku break down digestion ugathi kioro ukahota kuria makiria na ndoci mari undu tiganu haria matandikaga indo maundu maona githungu ri cucu mari andu ogĩ ũtarĩ wona makwĩra atĩ gacũrũ kaka gatio ũheo nĩgetha ũhote kũrĩa rĩu nĩguo twarĩra ingirici rĩu thaa ici ũguo maugaga nĩguo twarĩra ingirici nĩguo twarĩra ũguo maugaga ũguo tũrauga no twaura gĩthũngũ rĩu thaa ici tondũ mũthũngũ nĩ atwĩrire cenjia mũtugo ũcio waku tũrĩa cenji gũtirĩ andũ marĩ ũgĩ cũcũ iria rĩa kũgagatia ndangĩatherũkirie akamaga agacunga ũguo rĩtibatiĩ gũcamũrwo ekĩra gĩtete rĩtibatiĩ gũcamũrwo warĩcamũra rĩ ti iria rĩu thaa icio mũrimũ ũnaguo iria brucellosis kũrĩ atĩrĩrĩ lining itũ ya nda rĩ ĩna wĩigĩrĩrĩki na ũhoti mũnene mũno wa gwĩtiria mathĩna maya mothe twĩ namo kĩrĩa twĩkĩte rĩ nĩ ithuĩ tũmocete ũhoro wa gũkorwo na gut health ĩna integrity ĩna wĩigĩrĩrĩki twĩna nda citũ citirĩ na wĩigĩrĩrĩki kĩrĩa gĩatũma tũhote tũmĩrimũ tũtũ tuothe nĩ maũndũ maingĩ tũtangĩrĩa ũhoro wa nda tũtingĩrĩkia na gũtirĩ ũndũ mũnene gũkĩra ũhoro wa nda nĩ ndona nĩ tũrĩtwo kiumia gĩũku rĩ nĩ tũkarora nĩ atĩa tũngĩtonya tũtingĩrĩkia so wa mbere gũcokia ngatho nĩ kanya kau na njuge Inoro nĩ rũĩ Inoro nĩ okay niĩ no nyende ministry ya health ĩrĩciria atĩrĩrĩ ku incorporate Inoro thĩinĩ wa ministry health department wĩra ũrĩa mũrutaga rĩ mũruta mũnene ũkĩra thibitarĩ tondũ thibitarĩ no kũrigita inyuĩ mũgeragia kũhe andũ kũrigĩrĩria na nĩkuo kwĩragwo nĩ kwega gũkĩra kũhonia so korwo kĩũndũ gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ũndũ wakinya ta hĩndĩ ĩyo gũkinya handũ atĩ ĩno nĩ department ya ministry atĩ rĩo rĩhaga gĩbirita gĩkĩ gĩgatuĩka aired tondũ mũrutaga wĩra wa bata mũno niĩ thiaga gĩcagi ngerwo nĩ ũrĩa gwitũ wanjũ ngerwo hey ndagĩtarĩ tũigua kiuga ka H pylori kwaigua cũrũ nginya akĩgweta H pylori gakena ngaigua ndĩ very proud akĩgweta H pylori maũndũ matangĩgũkire tene so ngamũcokeria ngatho mũno tondũ wĩra ũcio mũraruta mwega na management yanyu mũthiĩ na mbere na gũkĩigua nĩ mwathĩ na mũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na inyuĩ mũtikanakĩgĩa ka H pylori kau tũtigakagĩa kanyamũ gakware gwete gũgetaga nĩ maita ndagĩtarĩ Ngeshwa Wambui kana ndagĩtarĩ wa arĩa ndacio mũragwo na clinic cia Better Health na tũrĩ branches nyingĩ headquarters ya Kayole tũrĩ Gĩthũrai tũrĩ Gĩthĩka na rĩu ũcio ngatinda kũrutwo kũndũ gwĩtagwo kũrĩa kwa Patron kwa Mũrĩthi Kĩrĩnyaga nĩ clinic kĩrũgũ ya town nyũmba ĩtagwo Anka Plaza kũrĩa ngatinda mũthenya wa rũciũ ĩtagwo Anka Plaza second floor thutha wa Family Bank nĩ kuona Dr. Ngeshwa Wambui na namba yako ya thimũ mũragera kũnyita nĩ 0718 10 10 10 0718 10 iyo nĩ namba yako ya thimũ na kũndũ gwĩtagwo TikTok Dr. Ngeshwa wa arĩa ndacio thomithia ivyo mũndũ wa Mbui uga ũhoro ũgĩtwĩraga one nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka na ku appreciate nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩa Wambui gũkorwo nĩ mwatũnyitithania na twakorwo tũgĩcira na twataũkwo nĩ ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ na mostly ũhoro wa gut health kana digestion system na nĩ wega tũkorwo tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ mathĩna ma nda nĩ series kuga series nĩ kuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ũngĩambia movie gatagatĩ ndũngĩambia gũtiriti mathĩna ma nda gatagatĩ ũguo no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo patience na nĩ wega tũkiuga ũhoro wa patient ugakorwo ũkĩunderstand atĩ mwambiri na ndagĩtarĩ waku ha agũtwarire process ĩrĩkũ mwarĩkĩria ha tondũ challenge nene ya mathĩna ma nda kana marĩa twĩtaga gut health nĩ patient gũkorwo matarĩ patient yani arwaru gũkorwo matarĩ na wetereri ngwĩciria no kĩhũthe nĩkĩ tondũ nĩ ũkorwo mũrwaru nĩ agĩa thĩna wa H pylori nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ athondekwo nĩ auma hau nĩ athiĩ agũra kiti we mwenyewe nĩ ethondeka nĩ auma hau nĩ atwarĩra ndagĩtarĩ ũngĩ nĩ auga ona ndagathimwo arenda aheo ndawa cia H pylori ingĩ so ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na capacity ya kuga tracing yake ambiri thĩna ũrĩkũ recording yake na history yake ũguo yo nĩ koragwo challenge ĩmwe secondary nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa wakorwo na thĩna wa nda no ũgĩe symptoms nyingĩ no ũgĩe thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe no ũrĩo na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo kũganda kũimba nda kũhũhita kũmĩrwo nĩ kĩoro na mathĩna macio mangĩ nĩ wega ũkorwo ũgĩtaũkwo na ũkorwo ũgĩthiĩ kahora nĩguo ũkorwo ũgĩtaũkwo atĩ mathĩna maya mothe rĩ nĩ atĩ ũngĩteithĩka tondũ aim
ya mũrwaru na ndagĩtarĩ iko ĩmwe tu we kũhona. Ũguo nĩ wega tũkorwo tũgĩtaũkwo mathĩna mau mothe na tũkorwo tũkĩmenya atĩ nĩ marĩ kĩhonia. Challenges nyingĩ ya mathĩna maya rĩ nĩ kũ bypass. Nĩ kĩndoga kũ bypass. Tarũ ngĩrora thĩna wa hemorrhoids. Thĩna ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno. Ka hemorrhoid nĩ nguruthi ciko thĩna wa thutha wa kĩoro kana iria cikoraga on opening kana ha thutha wa kĩoro. Constipation nĩ contribution, diarrhea, constipation nĩ kũmerwo nĩ kĩoro nĩ cũngagĩrĩria kĩoro gũkorwo gĩ kĩhũthũ nĩ cicũngagĩrĩria kuoya mĩrigo mĩritũ nĩ cũngagĩrĩria. Ũguo no ũkore mũndũ ũcio rĩ athĩnjĩtwo makĩria ma maita matatũ, nĩ arathĩnjwo kanyama kau karakũra. Renal rupture rĩ yũkaga nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩroka reno-inĩ maso ciaku nĩguo. Ũngĩrora thĩna tũkwa hiatus hernia rĩ nĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo na challenge ya operation. Ndauga mathĩna marĩa mũndũ erwo option no operation ekagia stress. Nĩ thĩna wa hiatus hernia. Thĩna ũcio ũkaga nĩ thĩna wa indigestion kana kwa gũthĩka kwa irio kana thĩna twĩta dyspepsia kana kwa gũthĩka kwa irio. Ũguo nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo mathĩna maya mothe rĩ nĩ wega ũgakorwo ũkĩnyita atĩ marehirwo nĩkĩ before wothondekete symptoms. Na tũkiuga hau rĩ tondũ mathĩna maya nĩ maingĩ na no tũgũkĩona nafasi ingĩ tũkĩmarĩrĩrie rĩ no ndĩmere njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa HealthLink na nĩ tũkorwo na branch nyingĩ. Main branch kwa gũkũ Nairobi, nĩ tũkorwo na branch mwena wa Naikuru, Keno, Gĩtengera, Naivasha na Nyahururu na Naikuru. Na mũndũ ũngĩkĩenda gũtwarĩria no atũhũrĩre 0721 500 900 0721 500 900 kana ũcere website inĩ www.drchris.co.ke na nĩ gũkorwo gĩtaũkwo ũhoro wa mathĩna ma nda na makĩria. Thengi muno mundu aitha nĩ mũnyitire ũgeni reke nani ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kuona mahinda macio gũka gũthomithia ũgĩ ũcio mwĩnaguo tondũ mũndũ gwĩtwo Ngecũ auga gũkũ nĩ university no tũtirarĩhia na ti atĩ ndĩngĩrĩhwo na nĩ tũkwaria na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũkamera atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mangĩenda gwĩka rĩ tarĩu rĩrĩa kwĩna na nĩ mekaga ti atĩ matiĩkaga nĩ wega kwaragia ũhoro wa mwa tondũ rĩrĩa mena njanjo kambeni ya njanjo ta ya polio nĩ mokaga gũkũ rĩrĩa twarĩ na ũhoro wĩgiĩ maine na covid nĩ mokire mũno ũguo nĩ tũkũmera metĩkire gũtũhũthĩra nĩ tondũ twĩna kamero kenenanene na andũ aitũ nĩ mekũigua. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthomithia na kĩndũ kĩa mbere tugaga mũndũ ndakae kwĩrigita athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ aranĩrie nawe nĩgetha ahote gũtaũkwo nĩgetha nawe ũmũrigite tondũ nĩkĩo wathire thukuru nĩ tũtige kũhoro wa kwĩrigita. Ningĩ tũtingĩgĩcoka tũgaikare ngurunga atĩ tondũ nĩ gwaikaragwo nĩ aguka nĩ tũkwenda kũrigitwo arĩa matũrigitaga na hĩndĩ ĩyo matirĩ ho tũkwenda tũke kũrĩ we ndagĩtarĩ Ngecũ tũkwenda tũke tũrĩ we ndagĩtarĩ Wambui nĩgetha mĩrimũ ĩyo yage gũtũthĩnia mwĩrĩ itũ. Ũguo nĩ ngatho mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Tũrokire gũkũ ira rĩu tũkuma mũthenya wa ũmũthĩ mathaa maya nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũcio mũno aikaire hau wĩtagwo Njohi wa Ithapeli. Ũka niĩ ndĩ chonja ndiĩ na kaũru waigua rĩu andũ arĩa tũrutaga wĩra ũtukũ nĩ ithuĩ sawa twauma haha kĩndũ by thaa 11 nĩ kũrĩa rĩu sawa no rĩu thĩna rĩrĩ we ndũkarĩe no ũkome nĩ atarĩria wega auga atĩrĩrĩ rĩu nona warĩra hau ũkome ndũkarĩe muthenya wothe ndiri gũkoma ta kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa gĩtathira tiga kwenda gũkoma tondũ nĩ ũgũkoma gũkoma ndũrendwo ũkome ũrendwo ũrĩe ũcoke ũikare mathaa merĩ matatũ ũguo utakomete ndarĩa ndigakome kana tigo mũndũ wa gĩtarĩ boy no ti thaa kenda cia rũcinĩ cia hwainĩ ile tuge atĩrĩrĩ aumĩra wĩra thaa 11 cia rũcinĩ nĩ athiĩ nĩ arĩa no arĩe na akome kana mathaa matatũ 3 to 4 hours 3 to 4 hours kosi athĩka ũguo rwaiciria kĩrĩa handũ hau nĩ haritũ ona niĩ ndaigua ta hatĩka tondũ tarĩ ũguo rĩ ndaigua ta ndahũta na aranjĩra ndikari ndũgĩre ũtukũ nginya mboga cabbage kana matunda ndũgĩre ũtukũ ndũbati kũrĩa onakĩ
kuri tuko okay iyo ni bad manners atiriri Kĩrĩa gĩtũma njũriũ nĩ ni mahinda na uria tureka teru twina mundu wa ira turauma thaa ici mafuga nĩ magũteithia kuria guotherwo na cukuru kucimatha mako 12 iyo matha makuria ndugiria wakiria ndugiria atiriri Andashu mafuga ndukuria mafuga na titi healthy kuria mafuga ugikoma maki ndurafata you see iyo ni mindset actually irio tutirabatara wika tukiriaga you eat once ona ugia kuhutwa kuria muthenya ucio timahitia utindi uguo unorare unogia kuria utie thina ihaũ so onongeria rimwe no ri starch itina thina ni gukoya ba cia cinwo once a day gitikire nyinuke ndaigwa tatu thana igwa na tondu ni ndwahuta muno no de maji maigirire mambike uthuthuria meke uthuthuria kana kuria no rita rimwe leke tutikire kumagara ngai witu mwike mundu wa ithira ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo ati kumo riria ukire watindo haho na gutiko na ningukite kabere gaku ni undu wa andu metagwo CIC ndirona mai haho go maigitwo ni Gordon haha nigetha matuike kaundu gaka kari kega uguo ni ngatho muno onawe ngai witu arogwika maundu mega mawira-ini maku onawe taguo na ithuĩ twĩtĩkĩre gũtigĩra cohi rĩu nĩgetha nake atindĩke hau hangĩ tweka atĩ nĩ ngatho mũno nawe mũthikĩrĩria amũkĩre ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwamũraga radio nĩ nyingĩ no ũkamũra Inooro FM ũkona nĩ wega rĩrĩa tweta ndagĩtarĩ ũgaikara na karamu na karatathi nĩgetha ũgatuĩka wa gũthoma nĩ ngatho mũno mũthenya wa ũmũthĩ ndigĩkwĩra atĩ ũkome wega tondũ no ũngĩcũnga wekoma ũtĩtekũrũmĩrĩra mũbango wĩho gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Benjamin Wangari ngĩgũcokeria ngatho na tuma na mũthuri na niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Ithera. Have a good night. Oh yes, thank you so much. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Haleluya nĩkũina kĩgoco. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ. Mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ. Agacoka kawoya kawoigia njehanamu. Takĩmakio
makagio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*2H2#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Sitaki wengine, mapenzi haya mapya yananipa furaha. Moyo wangu wako tumeandikwa hatima, tushike mikono tuanze safari yetu. Valentine yetu tuandike hadithi pia, moyo wangu wako na utabaki milele. Kwamũkĩra rwĩmbo moyo wangu rwa kansũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*500#. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Queen, it's when I get here, so don't get to get what I eat, you'll see how
acio bani nekyo bani mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini tuenda yakeri rukavyo digevie mogoda na digevie roe mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini tuenda digeirwa iturengene na kia moranga digeri gashania mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini tuenda karore mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini turenda nande mwetere ngero mero kyana mero digehika mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini turenda wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini turenda emware omobi mare na gekoyo mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini turenda nandere tuna metugo ya gekoyo ne baba na maito mwagora asiake wendaga aseni gaote yake sokie ndoro wanyeno kwini turenda Oh yes, no aigua ria turaingira umesikia vile tunaingia uguo niguo turaingira riu ni rwega rwitagwo ndorogonye ni rwa mundu gwitwo mutigaire Queen Jane rwimbo ruthaka muno very nice. Asante sana gogo tikoge ni kwa inoro ni muci wotu ginotana ngagikena na ngakunyita ugeni ni njitagwo Generali Shohi wa the Faith ni twaingira thiini wa tabarira wendete ni twaingira thiini wa Rashuria Feel Good Friday. Sasa ndio tumeingia na hatiri ritagaja gucokeria ngatho muno thank you muno ni undu wa gwitikira gukoke nyitanira nani njitagwo General Shohi wa the Faith thank you muno ni undu wa gwitikira gukorwo gitwarithania na ithu asante sana twambe tucokerie mundu gwitwo Benjamin Wangare na Jeff Muga ngatho of course na madagitari acueri ni undu wa gututereva wega andu acio ni matutwarithia wega na nitoigwa wega muno karibu sana riu ndiakihoka ati maundu maku ni mega uguo niguo nie ndirehoka na ndirehoka maundu maku ni mega view na ndirehoka kiria giothe ureka Jehova ni aguteithĩtie na ni athiĩte agikuheaga hinya ona agagĩgwĩka wega karibu sana ndagĩkũnyita ũgeni ndakĩhoka wĩ thayũ ndakĩhoka maũndũ mothe nĩ mega good morning yes ũratũthikĩrĩria ũrĩ mwena ũrĩkũ ũratwamũkĩra wĩha mũndũ wa Ngai ndakena thank you very much nigucagura inoro thank you niguikara mitambo-ini na thank you muno nigukorwo wi shabiki na bemwe itikirai unjaririe haria ha 22989 22989 unginjaririe hau niguigua wega
ona nĩ ngũkena mũno mũno mũno, nĩ ngũigua very nice, nĩ ngũigua njiganĩire wega nĩ tondũ waku kũnjarĩria, ona ndakuona hau niĩ nĩ ngũigua wega na nĩ ngũigua ndaiganĩra. Thank you very much. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wotugi no tana na maũndũ mothe makoragwo me mega. Nĩ ndagĩkũnyita ũgeni rĩu-rĩ, twambanĩrĩria nawe thaa ici tũgũtwarithania nawe ũguo nginya rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Waigua team thererũka nĩ aingĩra gĩikaro gĩkĩ ũmenye rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngũkorwo ngiumagara, no up to that time ni mimi na wewe. No muthi ona twina ndereti imwe thaka muno tondũ ithuĩ twambĩrĩria Friday. Nyĩmbo nĩ iria ũiguaga njerũ njerũ njerũ. Rũrũ nĩ rwa kanda ya kũrĩa Kĩnangobu ĩtagwo Jose Muigai. Rwĩmbo nĩ rwerũ biũ, very new, brand new, rwĩmbo rũthaka rwĩtagwo Ngai Mũhotani. Good morning 22-989. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ bũrũri-inĩ wa gũkombo Misiri, akĩmahotanĩra maume moko-inĩ ma Firaũni nĩguo amatware bũrũri-inĩ ũrĩa amerĩire. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ahotanĩire Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, agĩtuma mĩrũthi tũnua ndamũrĩire. Meshaki na Abedinego maikio thĩinĩ wa mwaki, wamahotanĩire gũtirĩ ona ũmwe wahĩire. Ngai nĩ mũhotaga, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Maũndũ make nĩ mahotanie. Mĩtũrĩre yarĩa mamwĩtĩkĩtie gũtirĩ ona ũmwe ũngĩtorio. Rĩu okanio na mĩanangĩko na iremi iria cia thĩ ĩno, amakuaga kĩndaya gathi igũrũ wacio. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Warĩ na Daudi akĩũraga njamba ya ita, Goliathũ na kĩgũtha na kahiga o kamwe. Nĩwe ningĩ ũkũneana maũndũ marĩa maremete, amaneane moko-inĩ makuwe mũhotani. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Mĩrimũ nĩahonagia, nĩahotaga mothe. Gũtirĩ ũndũ ũngĩmagiria mahotane tondũ igũrũ rĩao nĩ rĩathanĩte. Mabuku mao nĩ mandĩkĩtwo atĩ nĩo ahotani, Ngai mũhotani nĩwe ũtũmaga gũtuĩke ũguo. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene. Ngai nĩ mũhotani, Ngai nĩ mũhotaga, ndahotaga ira ũmũthĩ ũcio nginya tene.
nĩ maingĩ marĩa marĩkoraga andũ tũririkane nĩ harĩ Ngai tũngĩgiritia ithuĩ maũndũ macio magĩe hinya atũhotanĩre Oh yes, nĩ njũĩ kũrĩa kuothe ũhotanĩirwo nawe no nginya ũgĩkorwo kiuga Ngai nĩ mũhotani. Nĩ njũĩ gwĩ kũrĩa ũgereire, nĩ njũĩ gwĩ kũrĩa ũgereire mwaka ũyũ ũrarĩ na maũndũ maingĩ, kana wĩ na maũndũ maingĩ tondũ kĩrĩ ũrathira, na nĩ njũĩ wega biũ nĩ njũĩ wega nĩ tondũ we angĩkorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ macio mothe, angĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, Ngai no nginya ũngĩkorwo ũkĩmũkũrana na ũkauga nĩma ũyũ nĩ mũhotani, nĩ atuĩkĩte wega na thengio mũno gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Good morning, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithafethi. Kũrathiĩ atĩa kwanyu? Wewe uko namna gani? Wewe uko vipi wewe? Mimi niko chonjo kabisa na ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Thank you wewe wĩtĩkĩrĩte kũingĩra mĩtambo-inĩ. SMS nĩ ndĩramĩona, SMS yaku ndĩramĩikia ritho mũndũ wa Ngai. Ndathiĩ ngĩkĩmĩonaga oro wega kũrĩa gwa 22989. Yes, nĩ ũkaingĩra hau ũkanyandĩkĩra ũkanjĩra tũthikĩrĩria wĩ mwena gani, nigetha ona niĩ ngagĩkena na ngakĩigua ũhoro ũcio wĩ mwega. Ũngĩnyandĩkĩra ũnjĩre tu ũratũthikĩrĩria wĩkũ, niĩ nĩ ngũkena. Ndona mũndũ ũranjĩra we Generali kwerwo atĩa, njĩtagwo Gĩthĩnji wa Kaumbuthu, nasikiza nikiwa Meru Mariri juu ya mlima ya Nyambene, nipe mwago witũ ya Njoroge wa Muigai. Good, nĩtũgũcaria. Jambo Generali Murera Ndaraca twĩkuo mũno, ũcio nĩ Mwaũra wa Marebe aranjĩra twĩ hamwe, ona Kamau KJ wa Ngere Tea Factory, thank you mũno ndakuona. Njĩtagwo Kim, thakĩra hĩa cia kĩgongona-inĩ, niko hapa Job Embakasi na nakusikiza vizuri sana. Morning show hii, mimi niko fiti, niko mitamboni na wewe kabisa. Hai, njĩtagwo Wakaba kuma kũrĩa Mahianyo Nyahururu. Tom wa Safari arajira ona kekuwe thĩinĩ mũno. Martin kabisa, show iko fiti kabisa kũrĩa Gakoe Gĩthũngũri, ndĩrerwo watu wa Kondani Gĩthũngũri sub county. Cena mũndũ gwĩtwo George Botanekuo mũno. Mose wake Amwagire onake ndamuona njĩra mĩtambo-inĩ. Happy Fulahi Day kwa mbogi yangu yote, asante sana. Show tũrĩ hamwe mũno. Njĩtagwo Michael Ndegwa aka Waru, thank you. Baba Chris wa kuma Makomboki arajira we ni ũmũthĩ ndĩ mĩtambo-inĩ mũno. Manjĩtaga Tony wa Marebe wa Rũirũ Mũrera, geithia mbarĩ ya Kameso, nĩ makĩgeithĩke mbarĩ ĩyo ya Kameso. Big up Shohi all man you, all Mau Base, akina Topsha moja ya G Isaac Maina wa Ngara kuma Gĩtuiga, thengio mũno. Ona Ndegwa wa Nyandarũa wa Nyamatamu Products nĩndamuona. Good, asante sana, thank you very much. Nĩgũcagũra Inooro 22989 na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ chonjo, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ fiti kabisa. Thengio mũno. Heka ndaitagwo Tony KE aranjĩra na kusikiza kama kawa mkuu de gong akira rumo rwa Demethio. Aya, sawa tutaicheki bana, lazima tuiangalie. Nĩndona mũndũ gwĩtwo nĩndona kairĩtu gegwĩtwo Purity Sam Topaz kĩa mĩtambo-inĩ mũno karatũthikĩrĩria geko gũkũ Nyairobi, geithĩka mũno Purity, asante, nimekucheki, thank you very much. Mũthuri ũgwĩtwo Jose Muigai arĩ kũrĩa Jabi-inĩ ndamuona anjĩra no kaheo karamũtindĩka, kamũtindĩkĩte mũno, no ndagakĩmake, maũndũ nĩ megũkorwo me chonjo kabisa. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Rũnja wa Nyama kũrĩa Karatina aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria, thank you very much. Gũcagũra Inooro na kũingĩra hau, ũndũ ũcio nĩ wabata. 22989 ingia ndani. Jessica nĩ ndakuona, Jessica thengio mũno. Jessica aragerera kũrĩa, etagwo Jessica Wairimo, aragerera kũrĩa Facebook
kau nä kuo aranyandäkä akanjä ra tuko ndani tuko sawa tuko ndani. Ona må thuri å gwä two Engineer Simon Muigai ndamuona. Engineer Simon Muigai geitheka onawe må thuri ndagå ikia ritho må nene na ngakuona wega biå nä tå twarithanie wega tå korwo tå gä twarithania nawe wega na njä ra ä mwe thaka å gä kene naniä ngene nä getha ndä twä korwo i sawa sawa. 22989 22989 karibu sana goko tikoge ni kwa Inoro ni muci wa tugina otana we ni wejetereire ndenda kuigwa uria Friday yaku yambiriria ndenda kuigwa Friday yaku yambiriria namna gani kama iko fiti wacha ikuwe sawa ikana atia akiri Friday roro nero aruvio ra mundu gwitwo Joshua Kamuthamaki rwimbo rwa Joshua Kamuthamaki rwitagwo oya makara. Sikia gitaa bana, unasikia gitaa? Ene gutumana amunda tumana mwirana gateni urimo nikimwethaga ene ndekumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya ndarugamia isera ria gwakwa urage mutumi iromo ihana kirima na ndorereria inyejere ndeto kiroti nivyo gukite kuhura makara oi kiwe makara mwawinuke na pia siaku nindaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kabro ninjenda gwakwa mutumi uyu no kioda hikiria wambu itwake mucie nayo getioka mukinyoro ngarigo kana wendaga ndi mutengo ikie akagatuka engeka ingura ndairaga nirigekeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie nisevu mucio wakwa chura nona inegene oi kiwe makara mawinuke na pia ciaku nindaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero sikenothia ngeitheria toni wa padastika ona karaja wadungu Knoxville kirwara ora nyendute ni godobole urura murigo kadua go biribiri natumafuri tokuhuruko niko tumunyati riteji dathondekaga nenyo atakwa yokikaigaduka dukana kirendo tuteja mahurukage nituthukitie mawira maingi nitwitariro cia tumia mate micie oi kiwe makara umawinuke na bia ciaku nindaigania oi kiwe makara ningigakwa na guku ngui ciakwa ni ciaga gitoero ngikigatire handu ndagwikira ithabu kuma ndamenya ikoma no handu nindatuire itwa nindihuthagira akiri nenyo atakwa imuka kuhura tigaga imiario mingi na nyina wa ciana uyu no tume yote makamburu ndugire magundi kabwere ndungimurega oi kiwe makara umawinuke na bia ciaku nindaigania oi kiwe makara ningigakwa
ingĩgakwana gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Jerry Wanjiriri Jeffrey Gaitheria Jemna Mazeras Wakanea Kawes Mambo White Fashion Sticker Lukuni ya Buku Siro itagwo kioe makara we duwe makara werekere kioe makara ikioe makara rwimbo no nie ndiraigua rwĩroga kana mũraigua kaũndũ Mawino kena pia ciaku nĩ ndaigania oi kioe makara nĩngĩgakwana gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Njũgũna wathĩka wa maitũ Dongo Karaja Kabro Nĩnyendagwo kwa mũtumia ũyũ na no kĩo ndahikirie Wambui twake mũciĩ nayo gĩtuĩka mũkinyia ũhoro ngarigwo kana wendaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩngĩkahingũra ndairaga nĩ gĩkeno ndĩrare mũciĩ rĩmwe nyonaga ndĩkahinganie nĩcebu mũciĩ wakwa njũrano na inegene oi kioe makara mawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kioe makara nĩngĩgakwana gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Ate kioe makara no thie mbia ciaku nĩ ndaigania no ingĩgagĩkuona gũkũ rĩngĩ ma oi mwathani ingĩgakuona gũkũ rĩngĩ ngui ciakwa nĩ ciagĩa na gĩtoero. Rwĩmbo rũu nĩ rwega andũ a Ngai nĩ rũthaka rũrũ Morage mũtumia iromo ihana kĩrĩma na ndorĩrĩria nyenjere ndeto kĩroti nĩwe ũgũkĩte kũhũra makara oi kioe makara mawĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kioe makara nĩngĩgakwana gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero. Njũgũna wathĩka wa maitũ Dongo Karaja rũrũ nĩ rwagĩra ndiramenya nĩ atĩa rũragĩũka ũguo wega ũguo nĩ tondũ nĩ Friday kana nĩ atĩa no kaĩ rũreke ndĩmwĩre nĩ rũroka rwagĩkenia nginya mũthuri ũgwĩtwo wa Nyoike makanika Nyoike makanika onake anauga ai kioe makara umĩre we hoya makara ũthiĩ kwa nini ai kengũĩre oi reke ngũtarĩrie ona kĩgoco kĩrĩ o area Kuma kora matiko ima, emera
wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ewangai yeninogete nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo wĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Gatosh salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia tũira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Wajiko sunset Nũthĩithie ũyũ Niendire mũru Ndũgetigĩre Ewa kanitha na nĩnyinaga kwaya Ingĩenda kwĩhia Ngai arakare Caria mũthenya ũkengunie wendo Caria mũthenya ũkengunie wendo gĩũkegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkengunie wendo caria mũthenya ũkengunie wendo Saria mũthenya Saria mũthenya Gĩũka gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Over Studio 56 Madebe Saria mũthenya
ociatagwo wa Ngai no uyu ukimurora wega ni ukurigo ai biyo no wa Ngai muthuri uyu na maheni anakombaini maheni maria mothe by the way mahuthagirwo misamiati ni guku ati na njiko ya mbao imagine mundu agikwira uke sande agakuonia njiko ya mbao thitima ciake ni ciara gaka njitikiria itu tuthake o ringi ninogete igweterera na ngoja humiza matumbo kwendo ni muhiu akagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo gatwash salimiana chaka yene ngwendete na ndwitikagia toira ngwiraga na ngakwania na cieko senjia mesiria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajikoa sunset ndutheithi uyu yendire mburu ndugetigire ewa kanitha na nenyina gakwaya ingenda kwiria Ngai arakare saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya saria muthenya gaka nä kega ga gå caria andå oi gaka gakiri kega gakiri ga Friday gwätä o rwä mbo rä u nä må irä tu gwä two Purity kå rä a Ngoigwa nä wokå njä rä te ndä må nengererie rwä mbo rä u Purity wa kå rä a Ngoigwa å ngeithärie må ndå gwä two Mark Adams inyaga wa gä covi salimia yeye sana umsalimie very nice umwire onake rwimbo rũu no arũhũthĩre o ũrĩa kwenda o ũrĩa kuona tu rũngĩmũteithia na njĩra o ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ anyway rĩu nĩ thaa mũgwanja na ĩna ndagĩka ithathatũ no amenya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kĩ tathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kaũndũ na ndĩrenda twarie kaũndũ kegiĩ rĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the black ships in our families. Ndikana ni uri wamenya
thini wa mĩciĩ mĩingĩ-rĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ harĩ ciana 5 iria maciarĩtwo kũu mũciĩ ũcio-rĩ, rĩngĩ ciana 4-rĩ nĩ ciathire onako citimĩkĩte in life, onako itikanyanĩirie maũndũ marĩa mothe ũngiuga magĩrĩire gũkorwo hihi mũndũ agĩkinyanĩria mega, rĩngĩ makũrũgamia family gwĩka atĩ, nĩ hakoragwo na thumbũra o ĩyo, thumbũra ĩmwe tu. Thumbũra ĩno wĩra wayo-rĩ nĩ kũgia arĩa angĩ. Thumbũra ĩno kaingĩ na kaingĩ-rĩ, by the way aya angĩ magĩthiĩ gũcaria na kũu kaiguaga ũyũ Naikuru, ũyũ Mombatha, ũyũ Nairobi, ũyũ Eko, ĩno nĩyo ĩtigaraga gĩcagi. Yani thumbũra ĩno nĩyo ĩtũraga ĩgiaga mũciari, thumbũra ĩno nĩyo ĩnyuaga itũra, yani kwanyu nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ kanda ĩrĩa mani, kanda ĩyo nĩyo ĩgiaga aciari kũrĩa gĩcagi. The black ships iria ikoragwo ciĩ kũrĩa bamĩrĩ-inĩ citũ. Ndacemania na kanda ĩmwe ranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ yo nĩyo ĩtagwo the black ship kũrĩa kwao mũciĩ, nĩ anahaga Gatũndũ, atĩ no nĩ andũ ao matamĩ-understandaga, nĩ andũ ao matamĩ-understandaga. Rĩu ndakĩenda mũno kũmenya iwe nĩkĩ wekire, kaĩ gwathire atĩ ranjĩra baba atanakua-rĩ, baba nĩ atigire agaya mũgũnda, na niĩ ta ndarĩ o wĩthĩ-inĩ wakwa-rĩ wakwa ngĩendia, niĩ wakwa ndendirie, coka ndamũria atĩrĩrĩ family watwarire mbia kũ, wendagia nĩgetha wĩkete kũnyua, tenyuire ciothe. Gĩcoka akĩnjĩra rĩu ngĩmũria rĩu ikaraga kũ, akiuga niĩ njikaraga kwa mũkũrũ o kanyũmba ke hau ũguo, o kwa mũkũrũ oro hau ũguo. Ndamũria ndũgianaga na mũkũrũ, mũkũrũ ndendaga kũnyona, mũkũrũ ekaga. Ndamũria na vivyo nduonaga togia mũkũrũ waku, jamani nĩo matani understandaga mani. Niĩ nĩ hakiri ciakwa mani ikorwo ci hakiri njega mũno, nĩ andũ matani understandaga. Nĩ nginya mabrasĩrĩ makwa ndamũria brother yake, aranjĩria brother yake marĩtie rĩa mũico 2 years ago family gathering-inĩ. Brother ciake ona nĩ ciĩtanaga mũcemanio ikamũtiga, itigũtinda ikĩrana, cemanagia gũkũ Nairobi, itigũtinda nginya ikiuga nĩ kĩ kana kĩ. Ndaikara handũ ndeyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũmenwo andũ aya makoo mamenetwo-ĩ, kana nĩ wenyewe makoo memenete. No mũthĩ no nyende kũigua angĩkorwo we nĩ ũĩ kwanyu we nĩ wokoragwo wĩ the black sheep, kwanyu we mũciĩ nĩ ũĩ nĩ wokoragwo wĩ kamũndũ karĩa thumbũra, we kwanyu nĩ ũĩ we yani nĩwe sumbua, kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgiaga andũ tiga we, kwanyu angĩkorwo nĩ ũgiaga andũ, angĩkorwo kwanyu nĩ wogiaga andũ tafadhali ndenda tuigua mũthĩ, nataka kusikia leo, ndenda kuigua kane, yes, ndenda kuigua kane ku understand. Good, thimũ ĩyo nĩ thimũ ĩchonjo, rĩu ona ndamĩakia gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa, nĩ ku understand ũta understandagwo ĩ, kana aciari magũkuaga wana, kana atĩa. We angĩkorwo nĩwe gathumbũra karĩa gakoo kwanyu-rĩ, gathumbũra karĩa gakoo itũra, yani o mũciĩ ũgakora ciana ici ciothe nĩ njega, gũkũ kwĩna professor, kwĩna wakiri, kwĩna ndagĩtarĩ, he mũjeci, agakĩ, andũ acio othe. No nĩ harĩ kamwe kanyuaga itũra rĩu ma gathogothaga mũkũrũ, nginya ng'ombe ya mũkũrũ nĩ kerĩga kũnyitwo kendetie. Nĩ ku understand o mũta understandaga o kana nĩ gũkuo mũkuaga andũ ana. Nĩ kĩgithiaga na mbere by the way, the black ships arĩa metagwo andũ arĩa magiaga family, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ agia mũciĩ ũcio biũ, mara nĩ kwanja rĩu gũthiaga ũru aciari mangĩtuĩka nĩ mehera, tondũ mũndũ ũyũ rĩu ambagĩrĩria gũtuĩka mũrigo harĩ brother na sister ciake, ũgakoraga andũ maramũgia. Na hĩndĩ ya kwĩna family gathering kaingĩ nĩko gatindaga gagĩtũmwo, nĩko gokĩraga gũthĩnja, nĩko the black sheep in that family. We wĩ black sheep, we kwanyu-rĩ, we nĩwe thumbũra, reke njarie na Gĩkũyũ, we nĩwe thumbũra kwanyu, we-rĩ nĩ wogiaga andũ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere, ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa nĩgetha ũtuĩke mũndũ mwega, nĩkĩ gĩathire na mbere. Twarĩrie 22 0722 200 720 ndona thimũ ĩyo ĩyo nĩ
0722 200 720 hurira neyo ona no uhure neno ege ya 0735 989 0735 989 wenu ethumbura ya kwanyu ta twaririo muthi to understand na tumenye nikigithia na mbere. Osia Jesu wa mama Moriokia wa mahede momu magatora mukinyaneria na muthode kimaudu mugarorane na musetia warogano ugaruraga mukobi yako banagere irana yoti wadare arewera duteirwo nĩ Ngai monyedi na mũteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia ciana ciake mundu ona ngikona wegaka ririkana gutindira kurarira ku nyaririka ni ngathe na ndukimiruga kigacira irana yotigwo ndari hari wira nduteirwo ni Ngai monyedi na muteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia andũ aya kuona thutha waku kambatĩra timitwe yao matahũtha gira wega ndũkeyugĩre ngemiwona ndwakĩmethe kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwambata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai monyedi na mũteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia merutire gukira na maundu angi ngoro cio itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai monyedi na mũteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩra ta itumbĩ twĩka iburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara rĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai monyedi na mũteithia ndeaga ngahona ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia
Kirihega hawetagwo Joyce wa mama rwimbo rwitagwo Muriukia. Very nice. Rugitukinyiria riu thaa ici thaa mugwanja na ndagika 17. Good morning, good morning, good morning. Ogo tukoge ni kwa Inoro. Thengio muno asante. Thengio ni gucagura Inoro. Ndirenda twari uhoro wigie wa aria metagwo thumbura cia micii na o mucii ndwagaga. O mucii ona ungiciara ringi kamwe ukoraga kau kamwe niko karathie gageka ati urathie ugakora wega kau kamwe kau urauga kau kamwe kau ukoraga riu kau niko karagia andu. Sawa ndenda tukorwo tukiaraniria nawe 0722200720 dagia kia thimo. Hello Inoro. Hello kweru atia karibu sana boro wa Ting'ang'a, karibu sana. We nĩ ũgiaga andũ kwanyu? Rĩu magiagĩra kĩ mũndũ wa Ngai? Nĩkĩ rĩu magiagĩra kĩ? Tondũ maũndũ marĩa gũtirĩ othe wĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga rĩu ngothe nĩ marakaraga. Na mũrĩ aigana kwanyu nĩgetha ũmagie? Tũrĩ ana, tũciarĩtwo tũrĩ ana. Mwana ithatũ na mũirĩtu ũmwe. No rĩu no mea rĩu niĩ kanĩndĩ wa gũka ũtukũ, anga nĩ ndĩamĩra. Rĩu anga makarakara. Rĩu we nawe nĩ mĩra ũrĩaga rĩu andũ makarakara? Makarakara othe tondũ gũtikĩrĩ ũkĩrĩ ya gwitũ. Rĩu no wagĩkora rĩu maũndũ mau mothe makatũhĩtania ũgatuĩka nĩ niĩ thumbũra. No we nduonaga to mathumbũraga? Rĩu niĩ ndigagwo ndamathumbũra nake tondũ rĩrĩ niĩ nuona ndarĩa tũmĩra twakwa. He kĩndũ ũrĩ weka makarakara kana ũrĩ weka hihi kwĩna family gathering kana kĩndũ ta kĩu? No kũiya mabati. Waiyĩte mabati mao mũnene? Mamũthega kũnja ngendia cirembo. Ngai. Nĩkĩ gĩathiĩte na mbere? Nĩ cia mũgũka ciagĩte? Nĩ mũthuri. Ngai. Ngai wikaraga hakuhĩ na mũthee? Tũriganĩtie nake nyũmba. Haya, na nĩ ũrĩ andũ, nĩ ũrĩ family? Na mũtumia na ciana igĩrĩ. Mũtumia ugaga atĩ ũhoro ũcio? Onake no mũnegenia negenaga o mũthenya. Koguo wacagũrire ta nĩwe anegenagĩra kana anegenaga kĩ? Rĩu ndakĩnegenaga akĩnjĩraga atĩ nĩ ndĩrahĩtĩria aciari nake no ndĩrakĩmũhĩtĩria tondũ ndĩragĩũka ũtukũ. No rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gatũmire tũiguithanie nake nĩ atĩ ndamwĩrire ũgĩũka gũkũ ũrangorire ngĩrĩa mĩraa ngĩinũka ũtukũ. Rĩu ona ti ũndũ mũgeni gũkora. Ndũrĩ wakinya handũ ũgeciria nĩ ngũtiga kũgia andũ aya mani? Rĩu nakĩ ngũtiga kũmagia na kĩo ta kĩmũndũ ndĩragia? Nginya angĩkorwo mabati ma mũthee nĩ ũkuoya ũgathiĩ namo rĩ? Wakĩrĩ o mũthenya ũmwe. No nĩ wacokire ũgĩcokia? Gĩcokirie tondũ rĩ ndiakĩrĩ na mbeca ici cia gũgĩcokia. Mũthee ndatigire kĩrumi mwana wene? Ndatigire kĩrumi no kũnegena akĩnegenire. No nĩ ngiuga rĩrĩa gakĩona kĩndũ gĩakwa no gakĩmũcokerie nĩgetha ndanakĩhurũke atige ũhoro mũũru. Ndaigua we nĩ ndaigua biũ we nĩ ũgiĩte andũ, we ti atĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Nakĩrĩu ningĩ ndaigua biũ we ti atĩ nĩ kũigĩrĩrwo. Rĩu he mũndũ wa kũigĩrĩrwo, he mũndũ ũrona biũ nĩ kũnyanyacwo, we hatirĩ kũigĩrĩrwo. Na arĩa angĩ magĩthomithio hihi we nĩ wathomithirio?
Ndio wathomithagio ithuĩ twagĩthomaga rĩ. Ndio matiakĩrĩ na hinya wa gũtũthomithia ithuothe. Ũguo niĩ ndiathomire wega. Aya angĩ nĩ mathomire wega. No erĩ mathomire mũirĩtu na kĩmwana kĩrĩa kĩnini tondũ nĩkĩo gĩgĩtigirwo gĩkĩrĩ cukuru. Okay. Reke ndige gũkũria ka wĩna mũbango wa gũgacenjia tondũ nĩ ndona to taretĩkĩra nĩ wĩkĩte atĩ Mekate mahĩtia. Ndiona ta ũretĩkĩra mahĩtia we. Na njĩra atĩ Irabethi. Mahĩtia hau marokĩra hau. Rake admit we wĩthumbũra kwanyu. Nĩ wĩra maugaga matuaga ndĩthumbũra. No we ngoro-inĩ yaku ndũrĩ thumbũra. Tondũ ndikĩrĩ mũndũ ndĩrakĩgia. Niĩ ndikuga ũndũ nguga o ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno nĩtwakena nĩ kwaria nawe mũthuri. Ngeithĩria tondũ ating'ang'a no kĩgeithie mathĩ na baba. Ndũkĩmageithie no mere pole mageithie by the way metagwo nyina na ithe wao. Ithe etagwo Wanjũgũrĩ na ũcio ũngĩ etagwo Mũthoni. Mathĩ etagwo Mũthoni. Kana nyina Acirũ. Nyina Acirũ. Good. Na mageithĩke. Nĩ ndakena. Good. Thank you. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Kwerwo atĩa mũndũ gwĩtwo Cohi? Niĩ ndĩ chonjo ndiĩ na kaũru mũnene. We ũhana atĩa? Hello. Ecio nĩ ora. Hello Inoro. Hello Inoro. Cohi. Kwerwo atĩa? Ũtirĩ na kaupa niĩ ndikĩrĩ wa gavana. Karibu sana ndani. Ndaigua Sumbua. We wĩ Sumbua kwanyu? Niĩ ndĩ Sumbua na ithuĩ gwitũ tũrĩ atatũ. Ũgiaga andũ nĩkĩ ndani? Niĩ njĩkaga atĩrĩrĩ. Ingĩkwĩra nginya thaa ici nĩ manjĩkĩrire blacklist na makĩhana. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ. Ndani ndakĩũrire maitho ndahũrwo nĩ baruti. Kũra maitho ti ũhoro ĩ. No gũkĩmaanisha nĩ toko nĩ ũkĩmagiaga mũno. Nĩ ndamagiaga nĩ ũndũ wa gũtinda ngĩmahoya na ndenda kaũndũ ngeta mũndũ. Gũgĩthianga ũguo makĩnyitĩrĩra ta mĩaka 2-3. O mũndũ akĩnyongoa. Rĩu no ti atĩ ndarĩ Sumbua kuma hau mbere-inĩ. No hĩndĩ ĩyo tu rĩu ta thaa ici rĩu ũguo. Ta thaa ici rĩu wĩ Sumbua? Thaa ici niĩ ndirĩ Sumbua tondũ rĩu ona nĩ mekĩrire blacklist. Rĩu niĩ thaa ici ndicumbuaga andũ ta Cohi wa Irabethi ũguo. Rĩu aya ona ithuĩ no ũtũgiaga? Ĩni. Ũtũgiaga atĩa? Nĩgetha ta rĩu nĩgetha nyone kamũtu ithe to mwaka ngĩkwĩra Irabethi ĩka ũguo. Ndirĩ na kamũtu ngũrĩra kamũtu. No na rĩu ndakoya thikũ 2-3 thabarĩ 3. Koguo thaa ici nĩ wĩ Sumbua nĩ ũgiaga andũ? Nĩ ngiaga andũ nĩ ũndũ wa kũmaya tondũ ndikĩrĩ wĩra mwana witũ. Sawa. Thengiũ mũno ndani. Asanti. Ona wewe na ũndũmĩre kamũtu ũmũthĩ. Niĩ ndikũgio. Ciĩtagwo Dani. Tũringanaga itherũ gĩthemba kĩu gĩtagwo Dani wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gavana. Gavana nĩ kũrĩa I think nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Nyandarua Nakuru County na hau gwĩtagwo Dani wa Gavana. Thank you. No tũrathiĩ we wĩ Sumbua we wĩ Sumbua we wĩ Sumbua kwanyu toko nĩ wogiaga andũ kwanyu. Hello Inoro. Hello Cohi. Yes, kwerwo atĩa Beni? Wega mũno. Karibu sana. We wĩ Sumbua? Kinya turi moro. Ndirarega ndoria we wĩ thumbũra? Niĩ ndĩ Sumbua. Nĩwe Sumbua ya kwanyu? Ndirĩ na apology nĩ ũndũ wa gũtuĩka Sumbua. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Tondũ niĩ kĩrĩtũma nduĩke Sumbua na kũrĩa ndanatuĩka Sumbua kwanza mũciĩ witũ rĩ. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa.
Wĩtĩkio waku karĩ mũrũrũ atĩ ũyũ. Ũndũ wa mbere ndiũĩ kana nĩ weakness kana nĩ strength ngoragwo ndĩ nayo rĩ. Nĩ twaragwo nĩ tũmaga nduĩke ndĩcumbua ndanatuĩke nginya cumbua kũrĩ andũ aitũ rĩ. Nĩ kuona Batimayo ngoguo nĩ ũrathoma kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ. Ta tũtarĩrie kũhana Batimayo nĩ kuga atĩa? Mũndũ etagwo Batimayo hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩ arahĩtũka rĩ. Agĩtua gwĩta Jesũ andũ makĩmwĩra atue kwanĩrĩra. No andũ a gũkira nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire makĩria. Tondũ niĩ cohi no njũkĩre thaa mũgwanja cia ũtukũ. Nyanjĩrĩrie kũhoya. Na ndiĩ kũhoya kahora. Hoyaga nginya andũ itũra rĩtagwo Ndenderũ andũ makaigua ngĩhoya. Koguo we ũcumbua waku nĩ kũgia andũ na kwanĩrĩra. Nginya kwende ndeteirwo nyũmba 10. Atĩ nyũmba 10 mangirie ndiĩ kũhoya. Atĩ nĩ ndĩramagia atĩ nĩ ndĩragia itũra ĩ. Ngĩmera rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Na kaĩ Ngai ũcio waku ũngĩhoya ũtekwanĩrĩra ataiguaga? Ndiũ nyona ataiguaga. Kaĩ mũhũthagia atĩa? Kaĩ ũmũhũthagia atĩa angĩkorwo ndakĩigu akorwo ndaiguaga? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoya nyanĩrĩire biũ rĩ. Nĩguo njiguaga taranjigua. Kũu ti kũmũgũthũkĩra. No nyine nyĩmbo ta twendi hamwe kana thate. Ũtukũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ gatagatĩ. Ũcio rĩu nĩ rĩrĩ. No neo rĩu ũcio ũndũ ũcio rĩ. Kĩu ti kĩgoco ũcio kũu nĩ kũgia andũ. Na ndanatuĩka cumbua ĩ. Ndanatuĩka cumbua nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ĩ. No rĩu ndirĩ na apology. Rĩu kũu nĩ kũgia andũ rĩu kũu. Kũu ona ndũkanere andũ atĩ anga nĩ kũgoca ũgocaga. Tondũ ndatua kũhoya niĩ ndiũĩ kũhoya kahora. Kũu rĩu nĩ kũgia andũ. Ndanahoya ngahoya. Igua ona ndiĩ na full stop ngaigua tu gũthiĩ na mbere. Na no kũnegena wanegena. Thaa ici thaa nginya thaa mũgwanja. Nginya thaa inyanya nginya thaa kenda hau gatagatĩ-inĩ. Hau nĩho njiguaga rĩu breakthrough ya mahoya gĩũka wega. Na nduonaga tarĩ gathĩna? Aca andũ nĩ mauga kwanza andũ arĩa manguhĩrĩirie manauga atĩ ndĩna gathĩna no niĩ hakwa ndirĩ ndaigua hena gathĩna njiguaga ndĩ sawa. Nĩwona mũndũ mũrwaru nĩ aiguaga kidogo sawa rĩu nĩ ũgũbatara ũthiĩ thibitarĩ. Aca ngĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa atĩ ũhoro wa injiri wonekanaga kũrĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Rĩu nginya gũkĩria andũ arĩa angĩ ũtukũ ũkĩhoya rĩ we ndweciria ũcio nĩ biũ ti ũndũ mũũgĩ. Ũcio nĩguo manatuĩka offended mũno andũ aitũ a mũciĩ. No we ndũrona ĩ offensive, we ndũrona ĩ kĩndũ problematic. Mwana ĩ offensive nĩ thutha-inĩ nyonaga macio makĩrehe matokeo. Ona ndirarega matokeo no mahoe no makiumĩre. Kĩũria nĩ rĩrĩ. We ndũrona hau hena gathĩna biũ. Aca ndona hena gathĩna. Nĩ sawa we gĩthiĩ na mbere na kũhoya. Tondũ Batimayo wakĩrĩ handũ hakĩrĩ nĩ gwĩta etire Jesũ makĩria. Na Jesũ nĩ gũkĩhĩtũka hĩtũkaga. Jesũ Ngai ũyũ ũrakĩhoya na akĩrĩ o matu-inĩ rĩ. Andũ arĩa mamũkiragia rĩ. No macokire kũmwĩra wĩ hinya Jesũ nĩ aragwĩta. Ĩni. Ndakĩmaka. Tũmoya mũciĩ ndanona nginya makĩruta wĩra gũkũ itũũra nginya mũtũrĩre-inĩ wakwa gũkũ itũũra kwĩndĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Ũkĩmahoera wanĩrĩire magĩthira? Nĩ ta rĩu gũtirĩ kũndũ gwĩ thayũ mũingĩ ta gũkũ itũũra rĩrĩ ritũ.
niyo na ndakĩmaka nĩ gũkĩigua Ngai ũcio waku ndakĩigua mũndũ angĩhoya ahoreire. Nyona tata njigua ngĩmũhoya na mĩhemũ. Wonaga ta kaĩ hihi atakĩrĩ matũ mega hihi? Nĩguo tata njigua. Nĩguo na volume yakwa yothe rĩ. Wĩigua ta araigua. Ndio nĩguo njigua ta aranjigua rĩu. Hau nĩ hakĩrĩ hega, kĩu no kĩega, ndigũkũruta gĩthomo-inĩ gĩaku no ningĩ rĩ. Hau hena gathĩna. Anyway, thengiũ mũno mũno Beni, Reke no nani ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Ũrĩa wairie mirima mitatũ kũrĩa mũrĩmo wa gatatũ ĩ. Athikĩrĩria othe Inooro mageithĩke manake mũgakĩmũria mũkorwo nĩ Beni gĩthukuma tũrimoro. Asante Ben, thank you. Ben ucio rĩu nĩguo twĩtaga rĩrĩ. Ai, onakorwo Ngai agĩthikagĩrĩria, Ngai ona ũtamũhoete nĩyo, ĩtiwe wakũmbire, akĩũĩ. Ona ũngĩkira ũguo mwĩre atĩrĩrĩ, Jehova, ũkirĩte ngoro yaku nĩwe ĩraria. Ũmwĩre Jehova nĩ ndaigua ngũthaitha tu ngũria ũguo no. Agĩtĩkĩra. Ũrĩa aigua kiũĩ. Ũrakĩmwani, ũkai. Hello. Hello Inooro. Inooro. Kwerwo atĩa wĩ mwega? Ati kũrĩ mũndũ witũ. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa we mũnene wakwa? Njĩtagwo Kamau Asikĩrebu ndĩgĩtarĩ. Karibu sana Kamau. Asante. Rĩu Kamau rĩ, tokorwo we nĩ wogiaga andũ kwanyu? Aca gwitũ niĩ ndigiaga ĩ. No rĩu nĩ ndagĩthamire wa Mũini. Atĩ nĩ wekire atĩa? Nyuma wa Mũini. Gĩcoka Kĩũngani. Kũu macio nĩ matũũra? Ndarĩ Sumbua ĩ. No rĩu Ngai nĩ andeithirie ngiuma Sumbua-inĩ. Wamagiaga atĩa? Ndamagia na rĩrĩ. Ndathiaga nganyua njohi ningĩ ngamathĩnia. Haiya, tiga itherũ. Rĩu nĩ ndaumire Sumbua-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ wĩ mwanake kana? Rĩu ndĩ mũthuri. Hĩndĩ ĩyo wamagiaga warĩ mwanake? Hĩndĩ ĩyo narĩ mwanake. Wamagiagĩra kĩ, nĩkĩ exactly wendaga? Ndekaga atĩrĩ. Ndaiyaga tũmatumbĩ twa mathĩ ngathi kũnyua njohi namo. Kai, wendagia matumbĩ ũkaringa ikombe namo? Ĩni ngathi kũnyua gĩkombe. No rĩu nĩ ndaumire mwena ũcio. Ĩni. Kai, we nĩ wakĩgia, nĩ wathire, nĩ werire, nĩ wakinyire handũ ũkĩona kamweke ga kwĩra mathĩ pole? Na ndathire na ngĩmwĩra pole, ona thikũ ici nĩ tũiguanaga. Thikũ ici nĩ mũiguanaga o wega i? Na makona hĩndĩ ĩyo rĩ. Mũrũ wa maitũ wĩtagwo Gideon rĩ. Ndĩmũthĩnĩtie mũno rĩ. Anũmire gũtũ. Ngai, nĩ ũrĩa ũmũgi. Nĩ ũrĩa ndĩmũgiire. Rĩu ona nginya gũtũ gwakwa kĩrĩ kĩnuthu. Ngai, wagiaga Gideon na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu ndiramenya ũrĩa ndĩreka. Ĩni. Nĩ waiguĩka nawe? Nĩ wahonokire? Ndirĩ ndahonoka ĩ. Wetereire kĩ? Njetereire o Ngai wakwa ũkĩahonokie. Koguo no ũhutagia kanini? Aca ndihutagia. Nĩ watigire kũnyua? Nĩ ndatigire. Wathire atĩa ũkiuga nĩ igana? Ndekire ũguo ĩ. Ndathiĩ handũ ngĩkomba mbeca ciene. Na ngĩneana driving license yakwa. Ngĩkomba 2,000. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ona wĩra ndithiaga. Rĩu niĩ no Masikĩrebu ngũraga. Ĩni. Ndiendaga gũcoka handũ hau rĩngĩ. Ĩni. Ndaigua ũhoro ũcio. Ngai mwega wa Icabeth. Thengiũ mũno, ndaigua ũhoro. Ndĩgĩtarĩ handũ hetagwo Kĩũngani. Kĩũngani? Kĩũngani handũ hetagwo Makĩndũ. Kũu nĩ kĩ mwĩkaga, nĩ kũrĩma mũrĩmaga kana nĩ atĩa? Gũkũ no kũrĩma tũrĩmaga. Mbembe nĩ ngũrũ?
Bebe nĩ ngũrũ no ngĩenda no ngũtũmĩre mbembe igĩrĩ ũhĩhie. Hihi nĩ ciũke. Thank you mũno. Njĩtagwo John Kamau. Thank you John Kamau. Thank you mũno. Kana ithe wa Kũng'ũ. Ĩni. Good. Thank you mũno ndakena ithe wa Kũng'ũ. Ngai akũrathime. Asante sana. Ngora ũthikĩrĩirie Inooro 24 hours. Asante. Ngai mwega. Thank you. Hello Inooro. Hello. Yes, wewe mwega baba itu. Ndi mwega soyi. Karibu sana, witagwo atia? Njitagwo Waithaka. Waithaka, karibu sana. We mwena ũrĩkũ Waithaka? Ndi Rũndiani handũ hetagwo Kahũrũra. Good. Rĩu rĩ. Niĩ ndamũrĩte kũmathumbũra. Kai, we nĩwe wagia family yanyu piũ? No ndirakĩhorerire. To ti tene. To ndambire kũmathumbũra ta 2020. Thutha wao kũndirika, no njuge nĩ kũndirika. Tondũ mũthee witũ nĩ ahurũkire 98. Hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kĩrathi gĩa kana. No tũgĩikarĩte mũthee witũ nĩ atikire mbeca cia o mũndũ gũthoma kana gũthiĩ kothi ĩrĩa arenda. No nĩ hagĩkinyire rita rĩakwa niĩ ndakĩhetũkire KCPE. No rĩu mũndũ ũyũ witũ firstborn nĩ mwarimũ kũrĩa Eldoret nĩ aregire kũndwara form 1. Na arĩa angĩ othe nĩ matwarĩtwo. Akĩmwĩra kĩndware kothi. Nayo akĩrega gũkĩndwara. Nĩguo ndokire ningĩ ndakinya haha Irua-rĩ. Nĩ nderuithirie na yangĩ nĩ kũrũgamĩrwo marũgamagĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ. Aya, we wacaririe cia gũthiĩ kũrĩa gũtengenezwo maũndũ? Ndĩ thukuru ndĩ class 8 ndathiaga gũtema mbembe kũndũ na imwana iria twakĩrua nacio tũgateithania makĩndeithia na mũkũrũ ndamenyaga tondũ mugĩte ndikũkĩrua mwaka ũcio-rĩ. Rĩu tũkĩhang'a tukaiga mbia ngĩgũra mĩtu ngĩgũra kila kĩndũ. Rĩu mũthenya ona mami amakire mũno kũmwĩra ndĩrathiĩ ũmũthĩ. Rĩu thutha wa kũigua rĩu nĩ ndĩragimarire ndĩna thikũ ithatũ nyũmba nĩguo rĩu maigua thoni magatũma kĩndũ. Ona rĩu niĩ ndaikarire ngĩrigwo andũ aya Ngai niĩ nĩ gũciarwo ndaciarĩtwo na nja nĩ mũthee ngĩrehwo kũrerwo gũkũ kana nĩ gani. Rĩu nĩ ndamũrire nani rĩu nĩ ngũmathumbũra. Ndathire Mombasa. Ikara kuo from 2009. Najiri rĩu kũmathumbũra tondũ mbeca ici ndiĩ ndarĩa ciao cia mũthee matirĩ mahe na nĩo nĩ macihũthĩrĩte. Rĩu nĩ ndaikara ũguo ngauga nĩ ndanyitwo. Aya, nĩ wanyitwo nĩ borithi? Nĩ ndanyitwo na ngamera ndĩ thĩiniĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu hau nĩ makũhang'a mũno nĩ ũkũigua mũndũ nĩ atũma tondũ ndarenda mwana wao thĩiniĩ. Yani mateithagia mũndũ rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ. Rĩu nĩ tũtwaranĩte na ũguo no rĩu ndĩrakinyire mũico ndĩrona rĩu mĩaka rĩu nĩ ĩthiangĩte rĩu horere. Kana ũrona biũ nĩ warĩa njiganu cia mũthee? Rĩu nĩ iria maregete kũnengera cia mũthee thaa ici nĩ ndĩcirĩte rĩu. Nĩ ũcirĩte o wega? Rĩu nĩ ndĩcirĩte o wega. Rĩu ndĩrakĩamũra rĩu reke rĩu hurũke rĩu kũgĩe thayũ. Nao nĩ makenaga mũno tondũ ona matindaga makĩhũra makĩũria Waithaka arĩ o kũu. Ikĩreka makerwo no ciĩbaro araruta gũkũ. Rĩu ngakiuga Ngai no mwega arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩu no ndĩ gũkũ Rũndiani. Na nĩ ndaigua nĩ thengio mũno nĩ gũkĩaria. Niĩ ndiĩ ndaria gũkũ Inooro-inĩ no gũthikĩrĩria ngũthikagĩrĩria. Thengio mũno, niĩ ona ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa watũhe rũgano rũu. Ona niĩ nĩ ndakena nĩ kwaria nawe na
ndaigua ngoro yake na muno. Asante sana, thank you muno muthuri. Thengio nawe muno. Nĩ twakena tũgeithanĩrie kũu watwĩra nĩkũ? Nĩ Rũndia nĩ Kĩrico handũ hetagwo Kahũrũra. Ĩĩ tũgeithanĩrie Kahũrũra mũno nĩ twakena. Thengio muno. Asante sana. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello, kwerwo atia? Waiga wethi. Wĩ mwega. Hello. Tũtingĩigua no ũhingũrĩire thimũ yaku. No nginya twaranĩrie ũhoretie thimũ. Twanyita. Ũngĩhoria thimũ nĩ tũgwĩka atĩa? Twanyita. Horia thimũ twaranĩrie. Hello Inoro. Horia. Hello. Kwerwo atia we wĩ mwega? Ndĩ mwega. Karibu sana, wĩtagwo atia baba witũ? Nĩ Njoroge ndĩ haha Mũrũnyũ. Njoroge wa Mũrũnyũ, karibu sana. Kũrathiĩ atia? We nĩwe wagiaga andũ anyu? Aca andũ makĩhũra thimũ makamba makahoria karendio nĩguo nderetie gagĩthiĩ wega. Na noguo tũgwĩka, noguo tũkũgeria. No nĩ kũrĩ andũ marahũra ũkaigua rendio nĩ ĩrarita. Rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ iria thĩna ũcio ndaumaga rĩrĩ. Mũndũ arĩkia cukuru he mahĩtia manene twĩkaga ma gũikara gĩcagi. Rĩu rĩrĩa waikara gĩcagi, warĩkia cukuru wauga atĩ ũkwamba gũikara hau gĩcagi, hau nĩho harehaga thĩna tondũ ona hatirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tondũ ndiĩ kana no ũririkane hĩndĩ kweragwo atĩ warĩkia cukuru okorwo rĩngĩ nĩ okorwo ndũkwenderea na kũu igũrũ ũkagũrĩrwo njogoo. Rĩu hau nĩho nyona mũndũ ateagĩra karĩko, ũkambĩrĩria kũgiana na aciari, okorwo mũciari aciari hau gabere matirendaga mũndũ athiĩ gĩbarũa, mwambĩrĩria kũgiana ũgakora rĩu ndaigua mũndũ ũrauga ũhoro hau wa tũmabati nĩ iyĩte tũmabati twa ithe akarĩa kamũgũka kidogo. Rĩu tũmaũndũ ta tũu tũkambĩrĩria, no rĩu handũ ha gũkinya hau wehere ũmatige ume gĩcagi. Mau nĩmo mahĩtia marĩa manene mokaga o hau, no rĩu nginya rĩu maũndũ ma njohi mokaga ũgakora nginya rĩu gĩthaa gĩa kũhikania nĩ gĩa kũhũra ithaa. Tũmaũndũ ta tũu ũguo. Sawa, thengiũ mũno niĩ ndakena. Rũciũ wambĩrĩre rwĩmbo rwakwa tondũ ngwĩtagio mũthenya. Ũrenda rũgwete oro rĩu, tiga atĩ kũgerera kũraihu, rwĩtagwo atĩa oro thaa ici? Mũirĩtu wa Gabete. No ruo rũgũgũkenia? Aya, rwa tene kana rwa Salimu? Rwa JB. Good. JB Maina. Aya, sawa. Thengiũ mũno. Thank you. Good. Mwana Chelsea. Asante. Thank you. Mũthuri ũcio rĩ arauga atĩ thĩna ũkoragwo arĩ gũikara kũrĩa ground. Woni waku nĩ ũrĩkũ? 0722200720. Mono mũirĩtu wa Kabete nĩkũwende tinjũke na njokire, ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno tondeka mũthenya ũngĩ nĩngoka, nĩngageria mũno na ndigatĩra, nĩngoka inje kĩrĩkanĩro,
igete njoke kangemie nderie mutumia nĩngumagara neumba igoti nake akĩgĩa na njikaĩ ondo iganyumia kare ng'ano ondo iganyume ngerwo tambauke ũgĩtuka matata igethie ciothe ũgĩtuka matata igethie ciothe Mongwera pore uroigando kumioya ni kumulika Najira korwo nĩyongekire atĩ mutumia ingĩte nyũmba na gĩtĩ nangekĩrĩrwo kabiũ ndikoimenya nangerwo ndaima kũu ndigacoke nangerwo ndaima kũu ndigacoke muno mũirĩtu akangemie kũigua andũ akomire mũthenya ũcio ona tawa gwaku waraia ũgĩakana ũnjetereire ũĩ no nguka ongaria ruru mokarũthĩrĩria na matumbĩ warugĩte maingĩ na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya na nyũmba yothe ũkagemia na itambaya wone ndigatira mutumia ngamuhe nyandathinyiri tumaneirwo nĩ cũcũ ngamugeithie na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku mutumia ngamuhe nyandathinyiri tumaneirwo nĩ cũcũ ngamugeithie na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku ngarĩa gwaku ona gacai no kuonganyua mutumia ngamuhe nyandathinyiri tumaneirwo nĩ cũcũ ngamugeithie na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku na mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku rĩrĩ nĩ gwĩtio nĩ mwanake ũcio akiuga ndirĩ ndamũthakĩra rwĩmbo rwake na nĩguo agũgĩtĩtie na rĩua rwĩmbo rwĩtagwo mũirĩtu wa kabete nĩ rwa JB Maina. Thank you very much. Ndakuona mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe. Thank you very much Tom Kang'ethe, ndakuona. Thank you very much. Wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Atlanta Georgia. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Yes, tokorwo we kwanyu nĩwogiaga andũ, tokorwo kwanyu we nĩwotuire ũgiĩte bamĩrĩ yanyu yothe, mami wanyu, baba wanyu, brother, gutire mundu utagiaga we ha toko ni wotuire ugiite andu anyu othe we kumagia umuthi turakweka mweke we explain niki giathire na mbere. Hello oiga wewe kwerwo atia baba witu we mwega? Ndi mwega muno aida wewe. Karibu sana. Riu ri we witagwo atia? Ate wauga witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Maina.
Maina karibu sana. Maina ri? Eh. We nĩ wogiaga andũ kwanyu? Niĩ rĩ. Ndĩgũkũithanga ngũthikĩrĩirie na ngũthikagĩrĩria oro mũthenya. Thengio mũno tũgakena. Waigua? Na nĩgenagio nĩ ipindi ciaku mũno. Asante sana, thank you. Ona tarĩu ũkũmĩoete wacoka wanjĩra horie redio. Noguo ngũkwĩrĩte nĩ tondũ tũtingĩkĩiguanire. Tondũ tũtingĩiguanire. Rĩu rĩ? Atĩ gwathire atĩa? Gũthiaga atĩrĩrĩ. Nĩwaigua ũrerwo nĩ acio mũraria nao. Ũkaigua mũndũ akĩitũra ũrĩa ekaga. Nĩ ũngenagia mũno tondũ mataro mau tũtaraga nĩ mega mũno. Tondũ tũthomaga mũno. Ndĩroria atĩrĩrĩ, we mwenyewe nĩ ũrĩ watuĩka subua kana nĩ ũrĩ wagio nĩ mwana? Niĩ ndanagio nĩ mwana. Ona tarĩu harĩ oro mwana thaa ici ũragamba takwa. Nĩkĩ? Ndoti wakwa nĩ wa mũrũ wa maitũ. Arakĩgamba nĩkĩ? Ndũe athia nyua macoi na kũu rĩ. Anyua macoi na kũu rĩ, oka akaruma nyina na ithe. Aigua? Nĩ ndaigua. Amoragia kĩ? O mĩgambĩre yake tu yanyua macoi na kũu. Aigua? Rĩu tũkenaga mũno nĩ gũgũthikĩrĩria. Thengio mũno ndakena. Aigua? Tondũ nĩ ũtaraga andũ. Asante sana, ndĩkĩrĩ mũkenu ona niĩ. Ona ndagĩkena nĩ kwaria nayo Ithabethi. Thengio mũno. Gũthikagĩrĩria mũno o mũthenya. Thengio baba witũ, asante. Na ndakena nĩ kũnjohera thimũ. Asante sana, na wĩkaribu sana. Maũndũ mau ũraigua tũgĩkwĩra nĩmo makoragwo kuo, nawe no ũmoĩ. Na nĩ ũngenagia mũno hĩndĩ. Thengio mũno niĩ ndĩ mũkenu. Na ndakena mũno hĩndĩ. Asante sana. Thengio mũno. Thank you. Weri, no ko biũ we nĩwe ũgianaga. No ko kwanyu we nĩwe ũgianaga. Oko we nĩwe ũgianaga. No ko kwanyu no korwo biũ kwanyu we nĩwe sumbũra. We nĩwe weire sumbua baya. Aciari makũiguaga wĩ kũu makauga mũtingĩre ngũkũ icio na no korwo ũyũ egũka haha. No korwo egũka haha ambĩrĩrie gũciia. No korwo nĩwe kwanyu. Gwathire atĩa? Nĩ kũmenwo menetwo ĩ? Nĩ gũthoma ũtathomithirio ĩ? Nĩ atĩa gwathire? Hello Inoro. Kwerwo atĩa mũnene? Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wa Maburu. Mkararo Daiga. Heka message ndako ndikenda atiriri. Ona mutungi kwa muthakatia. Ana wa mufau kana muthithida kana mutu watu roba ndwagaga mathire. Mundu subua no githire fu. Mundu subua no githire fu kwao. Na githire fu dikeuke wira muno. Agiaga. Bawiria ona ciake no hari hatari kana handu githire fu. Ona nyumba ithakate ndori ko handu githire fu. Uguo ni nditamaya muno. Now. Nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ class ũrĩa ũtarĩ na mbia no hoti nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ family ũrĩa rĩngĩ maciarĩtwo kũrĩa mwena ũyũ akorwo nĩ mwena ũyũ nĩ aingĩ kũrĩ mwena ũyũ ona ya kwa mwena wakwa mũthenya ningĩ ũkĩra kwa mwena wa mali ningĩ arĩa aingĩ makagĩa kũmena tũĩ wa mwena ũyũ gũthiaga ũguo gĩ family nyĩmbo ciakwa ndĩgũgwĩtia nyingĩ mũno. Ũgwĩtie irĩkũ? Kamande wa Kioi. Rũrĩkũ rwa Kamande? Ona akorwo nĩ ĩro nĩ na wendo. Haya, sawa ndona ihinda
Thank you. Ndiganaga nawe Wanjiro Ingira. Asante sana. Nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you. Haya. 0722200720. 0722200720. Thaa inyanya ĩtigĩtie ndagĩka 3. Thaa inyanya kasoro dakika 3. Ndagĩka 3 ndigaru. Thaa inyanya ĩkorwo ĩkĩhanda. Ndenda kwaranĩria niĩ nawe, ndenda kũigua nĩkĩ gĩtũmaga ũgie andũ. Andũ a bamĩrĩ yanyu magiagĩra kĩ? Hello. Hello, kwĩra atĩa Sohi? Nĩ kwega biũ mama Ese. Ndiakĩigua arĩa aithe witũ tita maroka. Hey, no amenya by the way ndiĩ ndona mũtumia Subua, ndũkanjĩre nĩwe wa mbere. Niĩ ti nĩ Subua. No twarĩ nayo gwitũ. Na njĩtĩkie ta mũthuri ũcio waigua ũhoro wa mbaũ. Matondũ arĩ Subua ma. Nĩ amũgiaga wega ta wega? No makĩrĩ na wega mũingĩ. Tondũ niĩ ndageragia kũmũrakarĩra ngaremwo. Tondũ reke ngwĩre kaba Subua ĩ mũndũrũme, tondũ mũndũ wanja arĩ Subua rĩ. Haya, nĩ kũrĩ ahiki Subua? Biũ. Nĩwe ta rĩu ko nĩ brother yaku oka gwaku ndakũhungurucũka nyũmba yaku. No sister yaku akũingĩra tũrumu tuothe. Rĩngĩ ũgakora kĩrinda kĩrĩa ũragũrĩte ũgĩciria ũrĩa ũkendunga ũgĩthiĩ handũ hana rĩ. Nĩekĩrire? Nĩekĩrire. Ngai. Athiĩ ũguo ũgakora rĩngĩ nĩ macuka morĩrĩ nĩakuire. Athiĩ namo kwao? Ni ona rĩngĩ ti akahũthĩra nĩakendie. Karatũ gaku kega nĩakuire. No rĩu ũcio witũ ũrĩa onetie kanyoni wa ng'ethe. Nĩ mami tondũ bica Ngai mwekaga, niĩ nderwo handũ ha kũrakara ndathekaga. Nĩ ũrĩa ciarĩ bani? Ta hĩndĩ mwa gwĩka ũguo ĩ. Nĩwona gũkũ gwitũ Mũrang'a kwĩ njũĩ nene. Rũĩ ta rwa Mathioya na rũĩ rwa Maragwa. Akamenya nĩegũcomoka na ng'ombe ya mũkũrũ. Na kũmĩtwara ng'ongo 3 awĩ. Na rĩu wona amegeria bara. Bai gũcomoka ũramanica nĩekũiya? Ni. Kai. Na nĩamĩetheire thoko matũra ta mana awĩ. Na nĩekũbatara kũringa njũĩ ici. Igĩrĩ nene na njũĩ icio ndĩrakwĩra ũkĩringa maĩ no nginya magũkinya igũrũ wa njohero. Na agera bara rĩ nĩgũgũkĩra njĩra. Agĩethire o mĩitũ take. Nĩwamenya ng'ombe yathire ĩkĩingĩrio mũtitũ. Nĩ rĩu mũtitũ thĩinĩ nĩ ta shortcut. Yageririo mũtitũ. Yakĩendia. Rĩu niĩ nderwo ndameraga manie no anumengire tondũ rĩrĩ. Mũtitũ na kwĩ nyamũ ndetigĩraga. Rĩu niona ngagĩtheka. Kĩũndũ kĩngĩ ningĩ ekire ng'ombe icio cia mũkũrũ rĩ. Yagĩa gacaũ akĩona aca hihi gaka nĩ kega biũ. No kũrĩa arenda rĩu gũkendia gatingĩka atĩ gatingĩhota gũthiĩ magũrũ. Atĩ akohire tango agĩkua na ng'ong'o. Tiga itherũ. Rĩu ũndũ ta ũcio werwo nĩwona nĩ ũgũtheka. No rĩu nĩ aticĩte mami mũno tondũ mami angĩoimagarire. Ecirie nĩ oima bengi. Arĩithanagia nake. Kũmũbuata hana harĩa. Kinya rĩtigamenya kũrĩa aiga mbeca. Mara mami nĩ acienjeire mũthanga-inĩ. Aya, mathĩ nginya abocagwo gũcitha na gũcienjera. Ni mara nĩ aciĩkĩrire makara-inĩ. No arĩciona. Halafu rĩu ũndũ ũrĩa rĩu watũmaga rĩu akorwo arĩ black sheep biũ rĩ. Ithuĩ yangĩ wona mwahĩtania na mũthee waku amenya. Nĩ ũcio agetua ndoya goka gwaku. Rĩu akonana na mũthee na tondũ athuri arĩa matũhikĩtie most of them nĩ manyuaga rĩ. Makeĩkĩra mbaa makanyua ĩ. Niĩ tani akiugaga atĩ angĩkorwo ndanyotokire njohi ĩrĩa anagũrĩrwo nĩ mũthuri wakwa ndakanyotoka njohi.
Ni manyuaga na muthuri waku? To wakwa. Ona thuria sister ingĩ ciakwa ithatũ mananyua nao. Na matigũcoka mekore maũndũ-inĩ mangĩ? Makwaga gwĩkora atĩa? Tiga itherũ. Ona atarakĩona tarĩ ũndũ. Rĩu aya angĩ nĩ marakaraga sister ciakwa na rĩngĩ magakĩrũa. Ina haro ta hĩndĩ ĩmwe yaitanĩtwo thakame. No niĩ ta makaniĩ ndonaga tarĩ mũthako wa ngerekano. Nĩwe kũrĩ ũndũ mũndũ angĩka bituko na wone anga nĩ ta kũndũ arekagia handũ. We ndwatindanagĩrĩra we? Hapana, ona nderagwo ũndũ ũmwe wa mũtũrĩkirie tondũ rĩngĩ angĩakĩnyitirwo ikio thĩinĩ nĩ niĩ ndathiaga kũmũruta. Koguo na atumia nĩ kũrĩ black sheep na kaba arũme. Kaba black sheep ya arũme gũkĩra ya mũtumia? Tondũ ũcio ndiacerire gwaku nĩ ũmenye ko nĩ bedroom ũhinge. Tondũ no kũrĩ ũra kĩndũ. Ngai. Black sheep atumia nĩ hatari kwa rango. Niĩ nĩ ndamaka. Ũkũmaka ũcoke ũmakũke narĩ ko wakina dada nĩ magũka magũkonfamire nĩguo kũrĩ. Niĩ ndainaina tondũ rĩu nginya mũndũ ũragĩthaka na athuri a sister ciake rĩ. Tonaga tarĩ ũndũ. Muoyo arĩ okuo? Kĩahurũkire. Ndarigagwo kana nĩ thamiri yake yakuire kana nĩ kĩ. Agĩũka kũhurũka nĩ arĩ na family? No kana. No menye black sheep icio tarĩ ũguo atuĩka pregnant rĩ. Akoragwo na shughuli. Aca. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩ ona nĩ arekera nguo nyitu mũno mũkagũra maternity dress. Ihinda rĩakinya rĩa kũgĩa mwana nĩ inyuĩ mũkũmenya gũthiĩ kũgĩra mwana kũ. Mwana agĩo mũtirenda gĩcambio gĩa atĩ mwana wa your sister nĩ aikaire ũru. Kinya at one time mami akiugire nguo iria ciĩkĩragwo nĩ mwana ũcio cikĩrĩte ciana iria ikoragwo na maithe. Tondũ ũyũ nĩ agũtwara ũyũ agatwara ũyũ agatwara. Na rĩu nĩ gũthoma atathomete wega kana nĩ atĩa gwathiĩte? Arĩ mũthomu biũ na arĩ na iheo nyingĩ. Na wega wake wa mũndũ arĩ mũingĩ tondũ ta ciana citũ aciendete biũ. Ona hurũka ciana ciakwa ciakĩririkanaga atĩ nĩwe wamaceririe Nairobi akamatwaraga kuona nyamũ game park akamatwara Uhuru Park magathambĩra na boat. Arĩ na wega mũingĩ mũno. Ũguo tũrwo nĩ mũthuri ũcio uma hau mbere yakwa. Black sheep nĩ tao kĩrĩa mathirebu. Ngai, nĩ ndaigua. Na matiagĩrĩire kũmenwo mũno nĩ andũ aya angĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ, no pati ya bamĩrĩ. Mathũkaga hihi nĩ kwaga kuonio wendo kana nĩkĩ tondũ we nĩ ndaigua nĩ ũndirĩte nao. Niĩ nyonaga mũndũ rĩngĩ tarĩ kũrwara akiri. Tondũ tocio witũ twanaria na akanjĩra nĩ sori na ndagacokera na ndangĩnina mĩeri 3 atekĩte kĩcanga. Nĩ ta kũrwara. Ndũkĩgĩa nacio njega hau ĩtigarĩte. Thengiũ mũno mũno wa maeci. Na acio angĩ magĩũke ndĩo haha no thikĩrĩirie na nĩ ndateithĩka ũhoro wa igoko. Thengiũ reke tũigue arĩa angĩ tũigue. Na reko wana dada nĩ magũka. Reke twehoke nĩ megũka wana dada. Asante sana. Asante mama Esi. We niwe kwanyu warĩ black sheep kana hihi kwanyu we toko we niwe we mũciari hau na rĩngĩ mwana ũyũ akũgire kinya ũrarigwo rĩu ũyũ ingĩcoka ndĩmũrorie naku ti gũthoma nĩ thomithĩti ti gwĩka atĩa. Hello. Yes, we mwega? Mwega. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Ndagwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Ukiuga ũhoro wa black sheep toguo mũtumia ũcio aria rĩ. Hello, nĩ ndakũigua. Black sheep kaingĩ icituĩkaga black sheep tondũ ciaciarĩtwo ci black sheep. Nĩ gwĩkora.
nĩ gwĩkora atĩa hihi ta tũtarĩrie kidogo. Ũgakorwo hihi nĩ warĩ mwega hau kabere na nĩ wendetwo, wacoka rĩrĩa tũindo twagĩthira wanjia kũmenwo rĩu nawe tũgathũka biũ ũkanji gũthumbũra andũ. Na ikĩthiaga ũguo. We wanekora hau kana nĩ ũĩ mũndũ wĩkorete hau kwanyu? Ndanekora. Tiga itherũ gwathire atĩa? Gwathiĩte atĩa? Ngakorwo ndikarĩte wega ngateithia andũ. No rĩu gwagĩthiĩ ũguo. Ye yake nĩ yagĩthira na nĩ ngwenda kũigua rũgano rũu. Nĩ ngĩenda mũno kũigua rũgano rũu. Atĩ ũgakorwo warĩ na indo ũgateithia andũ, ũgacoka tũindo twaku twathira-rĩ, tũindo twaku twathiĩ ũguo twathira ũkamenwo, ũgatuĩka the black sheep of the family. Hello Inoro. Yes, wĩ mwega? Nĩ kwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa baba witũ? Duncan from our summit. Karibu sana. Mauthi miti nĩ kwega? Muno. Karibu sana. We wana kanyuĩrĩra gaka tũraria ũhoro wako? Ai muno. Karĩ we kwanyu, karĩ we thumbũra? Muno. Ngai, rĩu ũmagiagĩra kĩbaba witũ? Thumbũra nĩ nyingĩ nĩ ũthire kũrĩithi. Nĩ mũcemanio na mũrata waku. O hĩndĩ mwarĩithi agakwĩra mbeca nĩ kwa ũingĩ. Agakwĩra mũnyite gabũri kamwe mũrage. Aya, tiga itherũ. Ũthi mwendi nyama. Mũthee twakĩũragire ndũrũme ĩmwe. Ya mũthee? Ya mũthee tũthi kũrĩithia. Twĩ na mũrata. O hĩndĩ twarĩ kũraga-rĩ. Tũkĩigua ta makĩaria. Tũkĩkehera tũkĩinũka nginya mũciĩ tũkĩmĩtiga kũu. Tũgĩũka rĩu hwaĩ-inĩ. Gũka hwaĩ-inĩ tũgĩkora na andũ angĩ nĩ gũthĩnja maramĩthĩnja. Aya. Ni na angĩ nĩ gũthĩnja. Yani moĩkire onao mamĩiya? Nao mamĩiya. No nĩ kwambĩrĩria kũra na ithe nĩ kũra. Ũndũ ũrĩa nake wokĩte gũthĩnja nĩ my brother, nake nĩo ethaga. Amĩona nake ndekwaria, nake akĩkua nyama agĩthiĩ akĩendia. Rĩu nĩwona. Yani we nĩ ũgiĩte mũthee waku kũigana? Ũmũgia nĩ kũingĩ, nĩ maũndũ maingĩ, nginya wĩ cukuru ũgathiĩ ũgekomborera nyũmba. Tiga itherũ. Ũkora kwa mũthee ũgathiĩ gwĩkomborera nyũmba? Nĩ mũkamenana. Nĩ ũndũ na wĩ cukuru ũrĩu ũgathiĩ ũgakomba kanyũmba, we ũkaroka cukuru no hatirĩ andũ mũrona nake. Na ĩti mũthee ũrakĩrĩha bithi kana no? Mũthee ti kana nowe ũrerĩhĩra bithi? Nginya cukuru ĩrĩa ndathoma ndiamenyekanĩte. Tiga itherũ. Akĩagĩte kũmenyekana atĩa? Andũ makĩingatwo rĩu na ndirakĩhitha ngacoka cukuru. Maingatwo rũciinĩ ngamba ngainũka thaa 5 thaa 4, mwarimũ witũ ndegũgĩcoka kĩrathi gwĩtana rĩngĩ ngacoka cukuru. Rĩu nona andũ mekũnyona cukuru mathiĩ morio kana nĩthoma makauga ndũraga cukuru. Niĩ nĩthiĩte mĩeri 3 itarĩ ndakinyanga mũciĩ ngekomborera kanyũmba gakwa. Hĩndĩ ĩyo mwahĩtanĩtie na mũthee nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ wekĩte mũthee nĩgetha ũre gwaku? Nĩ ng'ombe ndagũthire, ng'ombe ĩkĩgwa thĩ ndĩokĩrire rĩngĩ. Ngai, waria ng'ombe kĩ serious? Ndonire nĩ yarũga mũgũnda nĩ njurĩirwo. Ndaumĩra ũru. Ngĩoya mũtĩ ngĩmĩgũtha mũtwe ndĩokĩrire rĩngĩ. Ĩgĩkua? Ĩkĩgwa hau thĩ na ĩgĩkua. We ndĩrakwĩra rĩu we mũthee rĩu nake akiuga rĩu we nawe ũgũkua tayo? Ona ndietereire angore mũcinie. Tondũ nĩwamenyaga no akũrage. Nĩekũnina. Rĩu nĩkĩ gĩatũmire ningĩ ũcoke kwanyu, tondũ nĩ njũĩ hihi nĩwagĩcokire ũgĩcoka waikara? Ndakĩndũmanĩire agĩũka nginya cukuru. Akĩamba akĩhene agĩtũma andũ aingĩ, ambĩte gũtũma andũ. Akamera ũcoke ndegũkũria, ndarĩ na thĩna? Ndarĩ na ũru naniĩ. Rĩu nĩ abuatĩrĩire akĩmenya nginya harĩa njikaraga.
Agĩũka ũtukũ. No ũtukũ ndũkũmenya ũkua nĩ mũrata. Akĩngora. Akĩnjarĩria rĩu tũkĩiguana. Mũthee no atũire arĩ o muoyo? Mũthee waku? Ona nĩ athomithagia. Ate? Ona nĩ athomithagia arĩ o kuo. Arĩ o kuo? Ĩndĩ college. Wĩ college? Yo kage indo ciaku rĩ? Kamba woe kĩndũ kĩega wambe ũtwarĩre mũthee ũkĩmũnengere ng'ombe yake. No nginya. Nĩ tondũ reke ngwĩre we nĩ waiguĩka warĩ mũndũ mũnanu we. Nĩ maingĩ mũno. We ti atĩ nĩ kũigĩrĩrwo we ona tondũ kũrerwo rĩ. To icio nĩ maũndũ maingĩ mũno. Niĩ nĩ ndĩkomboreire ndĩ cukuru. Maũndũ maingĩ mũno. Rĩu thaa ici wĩ college mwena ũrĩkũ? Naikuru. Naikuru ha? Naikuru Technical College. Nakuru Technical. Oma na hinya ũreka kĩ? Certificate in electrical installation. Good. We thoma biũ Ngai nake akũrathime nĩguo? Amen. Asante sana. Ntwakena mũno mũno. Na niĩ ndũrangũhũragĩra ndũkanariganĩrwo ũkageithia mũgũre mũno. Ũrĩa wa mathako twĩ nake actually okay. Ũkamũgeithia. No nginya ngamũgeithia. Nĩ tũthikagĩrĩria no ndũtũheaga chance ya kũmũgeithia Saturday. Saturday no nginya ngeka atĩ nĩgetha rĩrĩ. Getha ũhũre ũmũgeithie nĩguo? Ĩtihega hau. Nĩ mũno. Good. Ngamwĩra no rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine mũno wega no. Ũĩkana atĩa rĩu? Rĩrĩa ũngĩenda kũgwetanio narĩo andũ nginya gĩcagi mamenye harĩa ũrĩ. Njĩtagwo Duncan Borokive. Duncan Borokive. He mũndũ wagũtũmĩire message. Ũyũ ũranjũria college. Akũragia journalist. Ya journalism. Wĩ college no ũthome journalist kana university. No ũthome. No wambĩrĩrie certificate. No wambĩrĩrie certificate ũthiĩ ũguo woe ũingĩre diploma. Wambate ũguo wĩingĩre nginya kĩndũ gĩgwĩtwo higher diploma ona no wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo. No ũthiĩ nginya masters kana o kũrĩa ũngĩenda. Ũguo college no ũthome. Nĩ ũgũgĩthoma rĩu ta hau rĩ ndoigua rĩu tawe kothi ĩrĩa ũreka ya kĩndũ gĩgwĩtwo certificate. Certificate. Wambĩrĩria certificate o ũguo no ũguo rĩu ũngĩambĩrĩria media. Thomete nginya arts. Rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ. O ũguo ona media ũngĩthiĩ wĩingĩre woe ĩyo ya certificate rĩ. Na njĩra hũthũ rĩ. Agire D- cukuru no thomere journalist. Yes, no ũthomere. Yũru. Aca. Weta nona college icio ciĩ kũu Naikuru? Nĩ university mũndũ athiaga eika. Aca. Nĩ nyingĩ mũno. In fact ona ũngĩambĩrĩria kũu thĩ rĩ. Ũkoragwo wĩ mũno tondũ ũgĩkorwo na experience ĩkĩrĩ nene. Koguo wetindĩka na ĩko kĩu nĩkĩo kĩroto gĩaku mũnene rĩ. Ndeta journalist mũno. Rĩu we gĩbuate. Nĩwanyita? Agĩbuate. Na ndeithio my dad Mau Summit. Etagwo ithe wao? Etagwo John Kibeboro. John Kibeboro. Ithe wa Daniel mũkũrũ. My sister ciakwa nĩ ithano. Na my brother erĩ. Good. Nĩ makĩgeithĩke mũno Asante. Ndake na Kife? Karibu. Nimefurahia. Good. Ngenaga hĩndĩ ndaigua mwanake ta ũcio ngenaga rĩrĩa ndaigua rĩrĩ mwanake ta ũcio agĩtuĩka ona gũkorwo biũ wĩna passion ĩyo rĩ. It's a nice thing na kũria ti kũru. Kũria nĩ kwega mũno. So ni vizuri kuuliza. No ni wega tucoke ndereti-inĩ itũ. We nĩ wogiaga andũ kwanyu. Hello Inoro. 0722 200 720 0722 200 720. Tokowe nĩ wonyamaragia andũ kwanyu we. Ũkorwo tũrago magiaga andũ matikagĩa thayũ. Andũ matikaigaga kũkũ gakinyanĩre nĩ ũkaire nĩ ũthire weka ũũ no. Hello. Yes, wĩ mwega? Safi wa Isabeli. Karibu sana, tũraria nao.
Muraria na Mase kuma Limuru. Mase wa Limuru, karibu sana. Eni. Riu ri. Guku kuracoka gwaikara atia? Riu guku ri. Guku gutire na uru. We niwe kwanyuagiaga andu? Aca ndiagiaga andu None tole my sister watolete agiete aciari muno. Kai akimagiaga atia? My sister kuma nini wake ri. Ari o mwaganu. Ni ambia nginya agatobora kabatia kaiya matumbi. Ucio ni athuka. Agathi akendia na wenda kire munyui. Njohi ukakunyua gimara. Na mikunda wega biu. Agucia nginya thigara. Na nginya na guthoma ndathomire ahikire class 7. Atoka yani ahikire 7. 7. Athire uguo thukuru ndacokire. Ndathomire. Kuma hau my sister nginya ni aya kenduri. Abaito angiokire tahende mo babaito amuririe we wire matumbe niki. Akimuririe kana niwe ukureketie. Ngai ucio ari munoma. Ngai ucio ari hatari. Ari moru. Ateoririe mutheka no kureketie tondu kana ekureketie. No nake no ni akihuragwo kuga kuigana. Agithire uguo agigithie uguo hindi mo akiuria mami tondu ahuragwo nginya na cukuru cikauneka na ndaiguaga. Ni muthe. Nginya ni mami. No ni agicokire agikinya handu akira mami tundamutumeire marua muciare. Haya. Agigithie uguo riu riri ahikire ri. Agikara miaka na atari agia mwana. Akinogio ni kihigo kiu agicoka mucii. Acoka mucii kumbe ni oke muritu. Aikigia mwana wake hau kahora. Kimurera. Agithie ni uguo ni agikiongeire twana tungi. Agicoka kihe kiu giake kito nikio kiari gikuru ri. Ende mwe mahikihitania twana kio kiari kiremitaki. Agikioria nyina kana ni agitumeire ni amutumeire marua amuciare. Kai ori oritie nyina. Ori oritie mami. Riu my sister akirira agicoka agithie akioria akira mami uria kihe kia mwira. Ami tuno gutheka thekire akimuririkania handu haria. Agiconoka agikira. Riu ni agithire uguo akikinyua njohi ciake. Kamuthia ni acokire akihuruka. Tondu nake hi ni akinyuaga ni ekaga ati ni anyua hi muno ni anyuaga muno riu agigithuka noguo akihuruka. Nawe ari mwega muno by the way. Tondu ari muruti wira. No nake ona kungiageire handu maombolezo athia kamera nie ndire ciringi ona imwe nguruta. No ni ahothaga muno oko ni wira kuu akaruta wira agakenia andu muno. Na riu kijana yake no ituire? Kijana yake nake ni atuire no ni acokire nake ni athukire muno tondu ona agioka mucio na riu kwa cucu wao kagatiga ia ringi meko. Ngai akaiya cucu mbeca ciake haria igite. Na baba by the way ari inspector munene muno thirikari-ini. Aigua kihe kiu giake nikianyitwo. Agathia akahura thimu gikarekererio. Ona hindi imwe kiendete gucinwo ni mob justice. Riu thaa ici ni ona ndiu gikoragwo ku. Yani ona mutioi kuria aturaga mwana. Tutioi tondu riu nona ruoka mucie aiya akora. Riu ona gutire tutiendaga nginya ona amenye tani ndiendaga ona amenye kuria njikaraga tondu ana njia. Yari ajia indo agoka gathambia nyumba wega gatigwo kiberi. Ngai okite gugucerera tata wao. Ona ikunjerera nie ndari wira. Nacio ciana ciakwa ciathiete gwacuwe kugicera weekend. Nie ndio yamenyire ati agiuka akihingura murango na ndio tutiamenyaga ahingurire naki. Akituthambia o wega. We ucio ni hatari ucio nginya agithuka gukira nyina. Ni athuka gukira nyina.
Hey, no ni rĩu mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo na mwana ũmwe ũkoragwo different. Tondũ ũcio witũ my sister nowe warĩ different. Nowe arĩ mwega na mũkĩari arĩ mwega biũ. Ona wĩra nĩ ekũruta. No nake nĩegũkĩmũgia. Hey, nĩ ndaigua. Nĩ ndaigua horo. No nĩ akĩhurũkire ngoro yake ngĩrwo mama kwega kuraga. Noguo tũkuga ona ithuĩ. Thank you mũno ndakena. Nĩ ndakena mũno. Ngoragwo ndĩ silent listener ona ndikomaga ũtarĩ ũrarĩkia. Yambagĩrĩria kipindi kũrĩa matangatho ma mũthuri wa Mũirũ tũgoka na Waihũra tarua mũthĩ nĩ Benjamin uma kuo. Goka ũguo gatonya. Thank you mũno. Tũgagĩtwara noguo nginya rĩu rĩrĩa airĩtu my sister arĩa a Wanjirũ wa ũrĩa marĩ gĩtonya. Nĩguo. Nĩ ndĩmũthikagĩria nĩ nyendete Inooro. Thank you mũno. Tũgacokia ngatho Ngai akũrathime. Ameni ona inyuĩ rathimo wĩra mwega mwĩkaga. Asante. Ona hĩndĩ ĩyo mũturi wa Mũirũ araomborocaga no ndĩramũhoyagĩra ngamũnyitĩrĩra na mahoya. Thank you mũno. Na ndĩrakĩigua nĩ aragĩcokire wĩra. Nĩ ekuo ndungata nĩ acokete rĩu. Ndĩmũthikagĩrĩria nake mahunjio-inĩ. Nĩguo. Rĩu Ngai tũgakiuga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na athiĩ na mbere kũmahe hinya. Nĩguo nĩma. Ona arĩa othe maraomboreca Ngai witũ amaririkanage. Thank you very much. Twagĩcokia ngatho mam. Asante sana. Ũtukũ mwega. Nawe taguo mwana itũ rathimwo. Thank you. Haya. Koguo to anake niĩ ngwĩciragia atĩ no athuri na anake makoragwo mecumbua. Tuge ona airĩtu nĩ magiaga aciari. Yũkai niĩ ndiraugaga atĩ niĩ ndiũĩ ũhoro wa airĩtu ndiramenyete. Hello. Ndi mwega mũno Njoroge. Nĩ njakĩirwo ndũrĩa kũragĩthia Ngai. Reke niĩ ndige kwamba kwaria. Tondũ gwakwa nĩ manene ngaria rũciũ. Nĩ wega mũno. Sawa. Thank you. We nĩ wenjetereire thimũ yaku. No amenya thaa ici nĩ thaa 8:23. Thaa 8:23. Thaa 8:23. Twambe tũigue rũrũ. Tucoke uke uhe experience kulikuwa aje niki gĩatũmaga ũgie aciari aku warĩ thumbũra niki mũndũ wa Ngai why mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha ndainamire ngoro ndarora ndigithũ ĩkagĩrwo mũtu ĩtarĩ kĩndũ ndĩrorera mami atarĩ noti mwĩhoko wake wothe wĩ kũrĩ we akĩingĩrie maithori agĩtũhĩmbĩria agĩtwĩra tũhoe na tũnyue tũmaĩ tũthiĩ tũgakome twĩna mwĩhoko rũciinĩ gũathera nĩ ũgũtuonio nĩyo ĩno ũranyona baba thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha nĩyo ĩno
muthenya ni urakia ukandiha mathekire muno ndamera cioneki ciakwa namo moimirira no maithori ndehingagira nyumba ngarira njetereire itua ria Ngai tondu ndacenjagia ndoyoya na gairomo otahana ngarara itari toro ngitara miitiriro maitu atuire na ihoya ahoyagira ndina mwihoko kuna ati ni ukujigwa yoenda uranyona acatio irinde ngoro igithithina nĩnguraro maithori maitĩka baba mao ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa nĩguo ũndĩhe ũkandĩha yoina ũranyona ũidio irinde ngoro igithithina ngoro yakwa nĩnguraro maithori maitĩka Mũrungu mwega ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha thogora wa gweterera nĩ ũrĩ ruo mũndũ ageragĩra werũ arĩ o wiki akahihinywo nĩ maica o ta thahabu ĩrĩa ĩgeragio na mwaki ĩkinyanĩre ĩkĩgeranĩinĩ tũrĩ twĩhe hinya gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe tũgũtheremero kũu na twambarare tuhande ona kuri weru na tugeze yoina uranyona irinde ngoro igithithina nĩnguraro maithori maitĩka Mũrungu mwega ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa nĩguo ũndĩhe yoina uranyona acatio irinde ngoro igithithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha rwĩmbo rũu nĩ rwega andũ a Ngai rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rwa mũndũ gwĩtwo Jiani Ndung'u rwĩtagwo Mĩtheko ta thikĩrĩria gĩbungo kĩ haha kĩa mbere o gĩbungo gĩkĩ kĩa mbere tu mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo mĩtheko ya Sara ũkũrũ-inĩ wake nĩ kĩonereria atĩ Ngai arĩ o kuo gũikarĩrio mũno ngwĩre ti kuo kũimwo araramia hema ciaku nĩ ũririkanĩtwo yoĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa ũkandĩha yoĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩnguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakĩa Ngai ũkandĩha Ngai na mĩrengo rũu rwĩmbo niĩ nĩ ndahĩtũkia ona nĩ rwahĩtũkia na mũthuri ũgwĩtwo Tito wa Cai arĩ Marigiti Tito wa Cai arĩ Marigiti onake aranjĩra nĩ ahĩtũkia very nice thank you mũno rwĩtagwo Mĩtheko nĩ rwa Sara Mĩtheko ya Sara rwa Jiani Ndung'u rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ thank you very much asante sana niwe wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩtwarithania na ithuĩ thank you mũno ngakena na ngacokia ngatho kũrĩ wewe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria nĩ njĩtagwo General Cohi wa Ithe Fethi ndĩoria atĩrĩrĩ toko kwanyu we nĩwe wagiaga aciari na andũ anyu toko we nĩwe thumbũra ya kwanyu mũciĩ toko we nĩwe subua ile baya kwanyu gũtikarĩkaga wĩ kũu kwanyu gũtikarĩkaga wĩ kũu
wira waku no kure thina ndenda kuigua kuma kuri we toko ni wogiaga ndo. Hello Inoro. Yes, kwerwo atia wi mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana. Witagwo atia? Witagwo Purity, I'm silent listener. Karibu sana Purity. Wi mwena uriko? Mwena Dadora. Karibu sana. Ye rogana rwe ndimuhere. Ndio tutiarwe kani kwenda ni madina tena my brother. Eta mu second. Ithuĩ kĩrĩa gwathire rĩ aciari aitũ nĩ mahurũkire tũrĩ anini mũno mũno. Rĩu tũtionire mũndũ wa gũtwoya atĩ atũrere, no nĩ twakĩrĩ na sister citũ cia kĩrĩngĩrĩ, no nĩ wakĩona tene maica marĩ maritũ. Nĩguo rĩu ithuĩ nĩ twathiaga no tareco na ithuĩ tũrathomai, no rĩu tũgokĩte ũndũ tondũ ciana cia ndigwa cukuru ndiarĩhagwo. Rĩu twathiaga kana he hĩndĩ twahũtaga tũgathiĩ tũkaiya marenge ma cũcũ. Twaiya rĩ tũgathiĩ tũkaigua ruo rwa ngoro, cũcũ okaga na ithano akahũrahũra. No twathiĩ twamũhoya ndagũtũhe, no harĩa cohi hatheketie mũno rĩ ndĩkaigĩte ngũkũ ya neighbor. Kai twarĩa gũtucie cohi twaiya rĩ mũkamenya ithuĩ tũtikũrarĩra. Na ona idahĩtia nĩ kwĩgweta marĩtwa no rĩu ndũĩ nĩ maũndũ mathigire. Nĩ mekĩkire gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩka rĩu thaa ici. Nginya mbũri no ti wendi cohi. Nginya mbũri nĩ mwahĩtũkĩte nayo? Ithuĩ twarĩa nginya tũcoka na brother akwa nyũmba tũgatheka tũgatinio rwere tũkaruga. Aya, hĩndĩ ĩyo nĩ mũhĩtũkire na indo ciene? Rĩu hĩndĩ ya ngũkũ rĩ acio nĩ indo nĩ ta meciragĩria nĩ ithuĩ. Kĩero gitũ kĩarĩ kĩa irima. Magoka makamũrĩkana tondũ no nĩ kĩriku nĩwona matikuona. No cohi tũreka mau mothe ti wendi. Nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu. No nĩ twarĩ nake my brother ũngĩ no nĩ akĩhurũkire. Ũcio nake rĩu nĩwe watuonetie. Ũcio rĩu nĩwe warĩ mũũru rĩu biũ cohi. Ũcio nĩwe warĩ master? Master rĩu wa mĩtugo. Rĩu he brother itomire rĩu na irio cio kaikara na ithuĩ gĩcai rĩu agĩtũrorera ngeri. Ũyũ agathiĩ akanyua. No ye hĩndĩ nginya igĩrĩirwo riko rĩ. Na makatoĩ na mũtirĩ mũtungi akaima na kũu agoka amũtuĩrĩire gĩkorore mũrĩu. Ngai, brother ĩyo yanyu? Cohi. Agoka atuĩrĩire kĩrĩa gĩkorora. Rĩu nĩ mwende harĩa atuĩra gĩkorora mũrute mũrĩe. Kai mũru athiĩ akanyua rĩ agoka akamegena. Rĩu ona brother no yatũreraga akĩremwo nĩ kũũmĩrĩria akĩendia ng'ombe ciake agĩka atĩ agĩthiĩ. No harĩa mũnini tarĩu nĩ twehithaga ndathi tũgatĩra cukuru cohi. Twatĩra cukuru twathiĩ rĩ harĩa tũkwĩhitha na brother ĩyo yakwa rĩ agetia mwarimũ. Cohi tũkũhũrwo na brother ĩyo yakwa ĩtagwo Mũtete. Tũkũhũrwo tũkĩoragia nĩkĩ tũtanathiĩ cukuru no nake ndanathiĩ. Koguo cohi nĩ maingĩ ithuĩ twekĩte no tũtiakĩmekaga nĩ kwenda. Nĩguo. No rĩu nĩ ngenaga mũno nĩ ndĩmũthikagĩrĩria ndĩ bani wa Inoro mũno no mũthĩ nĩrĩo thimũ ndehurumũko ndathikĩrĩria nderetio ũrĩa mũrakĩaria. Na rĩu Ngai nĩ amwĩkire wega? Rĩu rĩu kĩrĩa tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ no twagĩthiĩ tondũ tani nĩ ndĩikaragia nĩ ndĩ mwana brother akwa nako gakuagĩra ngara. Ũcio ũngĩ nĩ akĩhurũkire. Ũcio watuagĩra gĩkorora? Ũcio watuagĩra gĩkorora tiga toguo cohi nĩ ũrona mũndũ akua family mũkorania arĩ kĩgio. Nĩ ũraigua kĩgio cohi? Ndanyita. Kĩgio rĩu nginya heba rĩu cohi mũndũ kuma na kũu nauma njohi-inĩ wĩyo kana njohi ciake gakima karĩa mũraruga gatuĩra gĩkorora rĩ. No nĩ tũgĩkenagĩra Ngai cohi tondũ no tũgĩikarire wega. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga mũciĩ rĩu noguo wagĩikarire ũguo. Ngai amwĩke wega hatirĩ ũndũ ingiuga tiga njugire Ngai tu amwĩkage wega nĩgetha ũndũ ũgereire mathĩna ta macio ndũkanagerie kũmwĩka ũru. Cohi niĩ harĩa hakwa cohi ndehi kũrĩa tu ndĩyarie niĩ cohi mai mamu andigire ndĩna mĩaka 6.
Daddy de Kratiko. Na no ngĩtindĩtie brother itũ igĩrĩ. Nĩ ndĩo ĩno ya mĩcuki kwarĩ na maũndũ ma kĩrĩa kwĩrwo atĩ nĩ mĩngĩtĩkĩte. Ĩngeraire kaũndũ karitũ nakuo kwĩ mweri wa kanana 2021. Ngĩthiĩ kũrutĩrwo kana gakwa ka mbere kĩrĩa ngurũndi kĩrĩa Mbagathi. Rĩu nĩ ũrĩa arĩ Mbagathi ũrĩa wathambagia kũu thiĩtarĩ. Akĩnjĩra mwana wakwa uma na student mwana wakwa agĩkuo wa mĩaka ĩna cukuru. Pole. Nĩcio njuge Ngai nĩatũhete hinya tondũ na imwe tũcokagia twĩ bamĩrĩ. So tukauga nĩ Ngai. Maũndũ mageragĩrwo nĩ andũ. Nĩguo. Nĩ na ndakena mũno nĩ ndimũ kũingĩra. Na ona ithuĩ nĩ twakena mũno. No kĩngeithĩrie Kanjũĩ ka Macharia mũno no kere nĩ ndĩkendete mũno. Noguo ngwĩka. Na ndĩmũthikĩrĩria mũno mũturi wa mũirũ nĩ aheaga hinya. Tondũ twanyu twagerera maũndũ mau ũcoke ũkũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai rĩ. Nĩguo. Twahiũ na andũ makwĩre twarĩ na meci atĩ andũ ngĩiganĩra no Ngai nĩwe ũhonagia ngoro. Nĩma nĩguo. No nĩ njũĩ mũthenya no akaririkana bamĩrĩ itũ na tũikare ũrĩa tũkĩendaga tondũ nĩwe ũkĩrathimanaga. Nĩguo nĩma nĩguo. Ndĩ silent listener no ndĩgũcoka kũgeria yaingĩra. Nĩguo. Wakĩaria mũndũ akagĩa tondũ mũndũ aitũrũa nĩ ahonaga. Nĩma. Nĩ narĩ mwendikagĩria maũndũ kũu ona ũkona nawe tio towe wika. Nĩ ndagĩkena mũno nĩ cohi kũingĩra nĩ wagĩte mũteithĩti wakwa twĩna kũhagĩtagwo Joy. Thengio mũno geithia Kanjũĩ mũno. Nĩngũkageithia mũno. Ngai akũrathime cohi nĩ ũtũmaga ngoro nyingĩ tũmĩrĩrie na tũkaigua rĩrĩa tũrainama nĩ twacoka kĩrĩa. Asante sana. Thank you very much. Thank you. We Ikai kuri maũndũ maingĩ atĩ. Nĩ ndaigua. We toko nĩ we kwanyu arĩ thumbũra. Wa magiaga nĩkĩ? Hello. Yes, kwero atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega nĩ ndacoka. Karibu sana. Nĩ ndagĩtarĩ? Karibu sana. Rĩu nĩ wakĩigua ũrĩa gũthiaga? Atĩ we warĩ na tũindo. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ gũkĩaga gũikara wega. Rĩu wagĩcoka mũciĩ rĩ. Rĩu ũkoneka we nĩwe mũru. Kĩndũ ũkoneka ũikarage hingo ciothe ta mwĩkũĩrwo. Rĩu we ta rĩu rĩ warĩ wĩra arabu nĩ ũgĩthiĩ ũguo rĩngĩ wĩra ũgĩthira. Wĩra ũgĩthira na hĩndĩ ĩyo wĩra nĩ wateithagia andũ warĩ na mbia. Nĩ wathĩnĩka nĩ wacoka mũciĩ. Rĩu wacoka kũrĩ aciari? Rĩu aciari na andũ anyu mambĩrĩirie gũkuonia matharaũ kana? Nĩ rĩu ũkoneka we wĩ mũru. Haiya. Na rĩu woneka wĩ mũru ũkona niĩ ndĩ mwega na marona ndĩ mũru rĩu ũgathũka. Ũkareke thũke nĩgetha ndige kũigua nĩ ndĩraigĩrĩrwo. Rĩu we wathũkire na njĩra ĩrĩkũ? Ũgatuĩka tu mũremi ũguo. Rĩu we ũremi waku for example, ta rĩu we for example ũremi waku watari atĩa nĩkĩ weka nĩ kũnyua ona ti kũnyua. Atu ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ona werwo nĩ ũndũ ndũgwĩka. Ũgakorwo wĩ mũremi biũ. Na nĩ wamagia biũ we? Ndingiuga ndikũmagia nĩ ngũmagia biũ. Ũkaria ũru. Aya nginya aciari nĩ ũkwarĩria ũru? Ngai, arabu gũgũcoka gũikare atĩa? Kamera rĩu mũramena rĩu to ndirĩ na kĩndũ rĩrĩa ndarĩ na indo rĩrĩ ndarĩ mwega. Ũgakorwo wĩ rebellious. Ũkĩandĩkwo hihi ndaumĩte mũciĩ ndwahikĩte? Aca. Nĩ ũgakorwo nginya ona ndũrĩ na ciana no rwĩ na mbia. Nona rĩu mbia ũrakĩhũthĩra ona andũ anyu. Ciacoka ciathira rĩu agĩcoka mũciĩ makona tita ndũrĩ hakiri we nawe rĩu ũkamonia ũguo mũrona ndirĩ hakiri rĩu nĩ kũmũgia mũmenye ndirĩ hakiri icio mũrauga ndirĩ hakiri. Nĩ mũkũmenya ndicirĩ kĩama. Mũkũmenya ndicirĩ ũgatuĩka kĩndũ kĩũru biũ. We wamagia ihinda rĩigana atĩa? Mĩaka 3. Mĩaka 3? Nĩ wacokire rĩu ningĩ ũgĩcoka ũkĩona rĩu ũtigane na ndeto ĩno? Rĩu hakinyaga handũ rĩu
ukona riu wiyarie nao makaera makona na kweli anga tungĩmuonia wendo no acenjie riu anjie kwendwo ugacenjia no na riu hĩndĩ ĩyo riu ũroneka wĩ kĩndũ kĩũru njona kĩndũ kĩaga ũkoneka tarĩ we wũiyire kĩndũ kĩaga ũkoneka we nĩwe wũiyire ũkamenya mama anjigĩrĩra gatini na harĩa ngũcemania nakĩo no ngũhĩtũka nakĩo kĩrĩa ngũcemania nakĩo gĩkĩ no ndĩhĩtũka nakĩo matikũnjĩtĩkia tondũ mũranjigĩrĩire na kini rĩu nĩ ũreĩra na kũu thĩinĩ nĩ maraigĩrĩire atĩ nĩ ndendia mbembe no ngũiya rĩu no ngũiya na nyendie nĩgetha rĩu ndige kũigua ruo rũu rwa kũigĩrĩrwo ũgekora nĩ ũthũkire biũ acoka Ngai agakũiguĩra tha koguo we nginya kũiya nĩ waiyaga we ndaigua rĩu ndanjia kũigĩrĩrwo na nĩ ndĩramenya biũ ndiĩte rĩu ngamenya rĩu tondũ nĩ mũranjigĩrĩra rĩu nĩ ngwanjia kũiya mũgĩtigae kũnjigĩrĩra nĩ wacokire ũgĩtiga rĩu no ũkĩhorera rĩu nĩ ũcokaga ũkeĩta kamũcemanio ũkanjia kũreflect ũkona ũrĩa weka ti wega ũkona rĩu ũyũ anga nĩ wananĩngire andũ aya mũno rĩu nĩ wananĩngire no nĩ intentional ũreka ũkĩmenyaga kamenya nĩ niĩ mũreka ũũ na niĩ mũkũnyona ugacoka ũgakĩĩta kamũcemanio ũkona ti wega nĩguo rĩu ngĩra mami nĩmũrona niĩ nĩ mũtũmaga ngorwo ndĩ mũremi nĩ ũndũ wa ũũ no mũgakĩiguana na ũgatuĩka mũndũ mwega no ndaririkana kaũndũ kau anga nĩ karurumũkaga cica yakwa nĩ anjĩraga ndarĩ mũremi mũno ndĩ mũnini kinya nĩ ndarũaga na ndĩrahũra kinya nduma itangĩhota kũhũra rĩu no ngona kaũndũ karĩa ndarĩ o mũcogothi kuma tene ndarĩ o mũremi angati atĩ nĩ hĩndĩ kambĩrĩria we warĩ o mũremi nĩtuge tondũ nĩ njiguaga nĩ ndarũaga mũno